Amen, amen, amen. Tuguthi na mbere na kumuthathaia Ngai, tukimucokagiria ngatho tukimwiraga ni wega. Tukumugoca na rwimbo rwitagwo Ngai wa Ibrahimu. Ngai wa thingu wa Ibrahimu ithe witu, tondu wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire,
Cokeria Ngai ngatho mwene nĩ agĩrĩire Mwathani nĩ ũndũ wa gũkũrahũra nĩ ũndũ wa gũgũkinyĩria mathaa maya mwene nĩ thengio thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai thiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ kwĩna aingĩ makwendete gũkĩra matinarahũka mũthenya ũmũthĩ mwene nĩ asanti mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe mĩhũmũ ya muoyo asanti Baba twagũcokeria ngatho Ngai tũgatia rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire Mwathani ũgatũmenyera na ũgatũgitĩra Mwathani twekunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo Mwathani twaneana kĩgongona gĩaku na kũrĩ we Mwathani gwĩkumbĩra itu rĩa thakame ya Jesu Kristo Mwathani twaneana ndungata yaku Reverend Rachel Wangari Bishop John Gĩthi na kũrĩ we twamagitĩrithia na twamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo twahoya ũgitĩri Mwathani ũrĩa ũgitagĩra ndungata ciaku naguo nĩ twagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Mwathani
nä thengio Ngai nä tondå nä å tå gitä rä te na å gatå menyerera Mwathani, nä tågagå tä a na tå gakå goca Mwathani, tå tingäga å ndå wa kuga nä gå wega Mwathani, nä tondå nä å twarahå rire Mwathani, nä twagå cokeria ngatho tå gagå tä a tå gagå kumia Mwathani, nä thengio Ngai nä gå tå gitä rä na gå tå menyerera Mwathani, hatirä na å ndå å ngä tå kuga na å gå cokeria ngatho na tå gatä a rä twa rä aku Mwathani, tå kå hoyaga tondå nä tå kå ä Mwathani na nä tondå nä å tå iguaga, nä twagå cokeria ngatho Ngai twagå tä a na tå gatä a rä twa rä aku Mwathani, twaneana kä gongona gä kä gä aku na kå rwo Mwathani, gä kunä na itu rä thakame ya Jesu Kristo, kä rigicä rie na mwaki wa Roho Må Theru, twetia araika arangäri Mwathani, twetia araika arä a magitä raga Mwathani, makä gitä ra na makä menyerere Mwathani, thä-inä wa rä twa rä a Ngai Ithe, Ngai Må riå na Ngai Roho Må Theru, nä twagå tä a tå gacokeria ngatho Mwathani, ipeleke mbele za Bwana, mwambie ni asanti. Thank you Ngai utwire muiguani Mwathani, ni utugitirite na watumenyerera Mwathani, thazo na ciothe na ugoci ni ciaku Mwathani, ngumo na riri ni ciaku. Thank you Ngai, asante Bwana. Makire twagucokeria ngatho twagutia ni twakunenehia muno makire ithe wa Mwathani witũ Jesu, wo tuonete ni twagereire tuke kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, nigetha tukugoce na tukwambararia muthamaki wĩ riri, twagutia twakunenehia muno makiria, tukiambararia rĩtwa rĩaku muthamaki, tukiuga wĩ Ngai makiria muthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, Ngai twĩtaga na akaigua, ni twakwambararia tũrĩ athuri Ngai, ni twakwambararia tũrĩ atumia, ni twakwambararia tũrĩ anake na airĩtu muthamaki ona tukenge, tukiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario na kũnenehio, rĩtwa rĩaku muthamaki rĩagwetwo nĩ rĩkaga manene, ũraigire kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, ũguo nĩguo twetereire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Baba, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku muthamaki Baba, gĩkĩ kĩhunjagio ũtatũ mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twakwambararia na twagũtĩĩa, tukiuga muthamaki tũiguĩre tha ririkana ona bũrũri witũ muthamaki Ngai, ririkana ona ciana citũ muthamaki wĩ riri, kona inya ciumaga huo muthamaki twarie ũnene waku Jesu, thamaka muthamaki wĩ riri, thamaka bũrũri-inĩ witũ muthamaki Ngai, twathikĩrĩria muthamaki ng'ambo na mwena wa muthamaki, maũndũ maingĩ nĩ magũtũtuenda muthamaki Baba, tũkwenda kũhandwo kiugo-inĩ gĩaku muthamaki, nĩ tũkwenda kũhandwo rũthiĩ-inĩ waku muthamaki wĩ riri, nĩ tondũ twĩ kiugo-inĩ gĩaku muthamaki nĩ ũrĩtũrĩithagia na nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra, nĩ twagũcokeria ngatho muthamaki Ngai, nĩ tondũ maũndũ marĩa mekĩkĩte ti kĩriga thĩinĩ witũ Baba, nĩ ũtũmĩte mũnabii wa ihinda rĩrĩ muthamaki arahũke na atũmenyithie tũtigakome toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, nĩ wega muthamaki tondũ nĩ tũrũgamĩte ithenya, nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia mũno makĩria, thiĩ na mbere na gũtwĩta wega muthamaki Ngai, thiĩ na mbere na gũtũririkana muthamaki, thiĩ na mbere na gũtũrĩithia, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega muthamaki wĩ riri, na weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai, nĩ twagũtia twakwambararia, tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you muthamaki, nĩ twakwambararia, twagũtia twakũgoca muthamaki. Ikĩrĩrio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra, nĩũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, tuiguĩre tha Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ rĩ mũigua tha, atongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene
Amen. Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 89 o hau mũraini wake wa 20. Ahora tũthomere 89 mũraini wa 20. Maino wa 20. Nĩndĩoneire Daudi ndungata yakwa ngamũitĩrĩria maguta marĩa makwa mamũre. Nĩ Thaburi 89 kamũri ka 20. Nĩndĩoneire Daudi ndungata yakwa ngamũitĩrĩria maguta marĩa makwa mamũre. Niwe guoko gwakwa kurikaraga hari we kumurumagie ini gicoka giakwa gikimwikagire hinya thugutire ikamwika nae mwana wa ugenyuri gutire ukamunyarira aria memuku nake nindithiaga ngimathengera ngaga magagithenga mbere yake kuhura ngakihuraga acio mamuthuire nake ri wihokeku wakwa ona utugi wakwa nire ikaraga hari we na tondu wa ritwa riakwa ruhia rwake no ruture rwambaraire. Amen. Ni ndungata ya Ngai yetagwo Daudi iria itiririo maguta. Kiugo giatwira Ngai ni akuheria thu iria ikoragwo ci nake. Kiugo kiu nĩ kĩheaga hinya na ngatĩĩa Ngai. Icio nĩcio ciugo iria ngũmũtiga nacio. Mũthiĩ na mbere. Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cuthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cuthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo ndĩkenagĩra muoyo wayo ndĩkenagĩra muoyo wayo tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo ndĩkenagĩra muoyo wayo ndĩkenagĩra muoyo wayo tondũ gũkũ ndũragana werũ-inĩ njĩra ciakwa ithukĩno iratũ na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya na niĩ njugĩte
no gukinya Tondũ kũndũraga ona thũ ciakwa njĩra ciakwa ithuke no iratwo na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya Haleluya nĩguo tũkamũgocaga na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio Haleluya nĩguo tũkamũgocaga Yesu na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio mũthenya wa kũhurũka kwarĩa atheru ũcio nĩguo njikaraga njetereire tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani Haleluya nĩguo tũkamũgocaga Yesu na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma Gũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku ikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa ikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ njĩra ciayo kĩ hamwe na thũ ciayo ĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo ĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo Haleluya nĩguo tũkamũgocaga Yesu na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio mũthenya wa kũhurũka kwarĩa atheru Yesu ũcio nĩguo njikaraga njetereire tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani Haleluya nĩguo tũkamũgocaga Yesu na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio Haleluya nĩguo tũkamũgocaga Yesu na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda Haleluya nĩguo tũkamũgocaga Yesu na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio Ngai tũcokie ngatho Ngai mwega Ngai mũtugi twathenga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa twakũnenehia mũno makĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku mũthamaki wĩ riri ũratwĩra haleluya nĩguo tũgakũgocaga tũkĩrĩanĩra gĩtĩ kĩmwe metha-inĩ yaku hamwe na Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakwambara ritho wa Mwathani witũ Jesũ nĩ tondũ nĩ tũrokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Baba twakwambararia twagũtĩĩa na twakũgoca ihinda rĩrĩ mũthamaki Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku mũthamaki wĩ riri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ ũgatũhe wendo mũthamaki Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai ũgacoka ũgekĩra mũraika wa thayũ na wendo mũthamaki wĩ riri
nikio turokire nyumba-ini yaku kiroko gucokeria ngatho na gugutia. Nĩ ihinda rĩega mũthamaki tuthiĩte kũigua kiugo gĩaku Baba, nĩ tũkwenda ũtherie nyũmba yothe ya tene mũthamaki wĩ riri, na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩraiga ndũngĩtũũra mũciĩ ũtũũrĩtwo nĩ nduĩra Ngai, tharia nyũmba ĩno ya tene nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ mũthamaki wĩ riri. Twagũcokeria ngatho, twagũtia, twakũnenehia mũno makĩria, ona nĩ tondũ wa platform ĩno nĩanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Gwĩ kũngĩ andũ manacaria kamweke ga kũrũgama mũthamaki, angĩ manahingĩrĩrio kĩrĩa marĩ nakĩo mũthamaki wĩ riri. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we ndũroraga gĩthithi, ona kana ũkarora maũthĩ ma mũndũ mũthamaki Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, we wonete ngoro ici mũthamaki Ngai, we woneire Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ mũthamaki, nĩwe tũkwambararia mũno makĩria. Nĩ kuona wonete athuri marĩ na kĩndũ mũthamaki wĩ riri, nĩ kuona wonete atumia marĩ na kĩndũ thĩinĩ wao Baba, ona nĩ kuona wonete anake marĩ na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro ciao Ngai, ona ciana nini nĩ kuona wonete nĩ marĩ kĩndũ mũthamaki Ngai, mangĩruta mahe ciana ciaku ituĩke ũteithio Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũheana kamweke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki wĩ riri, ithuĩ tũhete kamweke mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambararie na tũkũgoce. Twakũgoca tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki Ngai, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ Baba, nĩ tondũ rĩo tũtugĩte no ũtugi waku wa magegania, ũgatũrathima na ũgatuonekanĩra mũno makĩria mawĩra-inĩ maitũ mũthamaki, ona biacara-inĩ citũ mũthamaki Ngai, na mĩciĩ itũ mũthamaki nĩ ũtuĩkĩte mũrori Ngai. Twakwambararia, twagũtia na twakũgoca mũthamaki, tũrĩ kĩitha-inĩ rĩa kĩroko mũthamaki rĩa gũgũthathaia na gũkwambararia. Twagũthathaia mũthamaki, wĩtĩkĩre gũthathaĩka Baba, twagwĩta na ũrimũ ũgatwĩtĩka na ũgĩ mũthamaki wĩ riri. Ũratwĩrire twĩra wa moko maku mũthamaki Baba, watua gũtũtuĩra ũgatũtuĩra ũihũirwo nĩ tha mũthamaki Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtia na twakwambararia, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku mũthamaki Ngai. Rathima ndungata ciaku mũthamaki Bishop John Githire mũthamaki Ngai, mũthamaki ona Reverend Rachel mũrathime na mwĩke wega mũthamaki wĩ riri. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ ũtuĩte Musa wa ithaa rĩrĩ mũthamaki na ihinda rĩrĩ, tũngĩaga kũmaigua mũthamaki tũngiuga tũtiraigua kiugo gĩaku Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtia na twakwambararia, ona nĩ tondũ wa mapastor othe arĩa wĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ, mambĩrĩirio na Pastor Lucy mũthamaki, meke wega no marathime mũthamaki, ona Pastor Irũngũ othe marathime mũthamaki wĩ riri. Nĩo mũthamaki ũnengereirie mũthĩgi matũrĩithie Baba, na ithuĩ twetie wathĩki twĩta ng'ondu mũthamaki wĩ riri. Ngai wakwa na mwathani wakwa, kũrĩ wathĩki nĩ wathagia kĩrathimo, kũrĩa mũthamaki kũrĩ na wathĩki nĩ wathaga gĩkeno Baba, ona ningĩ kũrĩa kũrĩ na wathĩki mũthamaki nĩ wathaga kĩrathimo. Ũguo nĩguo twetereire mũthamaki, nĩ tondũ nĩ twĩkĩte ũguo. Thiĩ na mbere na gũtũhe hinya mũthamaki, nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ Baba. Twagũcokeria ngatho, twagũtia na twakũnenehia, tũkĩmenya wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Twagwĩta nĩ ũtũiguaga, ona twakũhoya nĩ ũtũheaga. Thiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũrathima, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Mwĩna thayũ ndungata cia Ngai. Wa mbere ndĩna thayũ, ona ngoro tiri ndĩraheana kiugo, nĩ ngũheana kiugo kĩnini nĩgetha twarike mũheani wa kiugo. Ngwĩrĩtwo ndũgame nĩ hanini nĩgetha njoke twarike mũheani wa kiugo, na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmenyerera na kũngitĩra wiki ĩcokete na thutha. Nĩ ndĩmuonete arĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, akandeithia na akamenyerera hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ngamũcokeria ngatho na ngamũtĩa, na ngaigua kũgoca Ngai ndamuona mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna riri wa Ngai. Ngamenya nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Nĩ tondũ korwo nĩ mũndũ ũroragio, tokorwo mwe tũtingĩkorwo hamwe na inyuĩ. Korwo nĩ mũndũ ũroragio, tũngĩrĩ na maũndũ mangĩ, no nĩ tondũ ndoragio kĩũria, ekaga ũrĩa ekwenda na ekũrathima ũrĩa ekwendera, nĩkĩo tũramũcokeria ngatho na tũgatia rĩtwa rĩake itheru. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church njatha-inĩ, tũgĩtungata mũthenya wa athuri, tũkĩambararia Ngai na tũkĩgoca Ngai, nĩ tondũ athuri nĩ mambararagia Ngai na makamwĩta na agatuĩka wa gwĩtĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda tũthiĩ kiugo kĩ Habakuku 3. Habakuku 3 nĩ 10:81. Ndĩrenda tũthome kamũhari o kamũhari ka mbere na ga kerĩ. Tũtikie Habakuku nĩgetha twarike mũheani wa kiugo, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. 10:81. Sawa, Kariuki, karibu.
Habakuku 3 10:81 kwanjia kamuharike mweginya kaigiri. Kei tuthome Habakuku 3 kwanjĩrĩria hau ĩmwe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa Habakuku ũrĩa mũnabii rĩrĩa kũinwo ta thaburi, rĩrĩa gũkũinwo ta thaburi. Atĩrĩrĩ Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ Jehova, rurumũkia wĩra waku, na matukũ maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira. Ũmenyithanie ũhoro waguo ica ikuhĩ, mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũ-yarĩ, menya ũkariganĩrwo nĩ kũiguanĩra tha. Amen. Thank you. Mwathani agoco. Nĩ ndungata ya Ngai mũnaciri wetagwo Habakuku akĩririkania ndungata cia Ngai kana akĩra Ngai amũririkanie amũrurumũkĩrie wĩra wake matukũ matanathira. Sadi nĩ twathomeirwo thĩinĩ wa Psalms nĩ teacher atĩ o mũndũ arĩ na kĩheo gĩake thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani agoco. O mũndũ nĩ arĩ na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete. Ũndũ ũcio nĩkĩo ndaigua tũririkanie Ngai atũririkanie arurumũkie wĩra wake matukũ-inĩ maya ihinda rĩrĩ rĩtanathira. Araiga rĩa kũinwo ta thaburi, nĩ kũina tũkũina tũkĩraga Mwathani atũririkanie kana arurumũkie wĩra witũ matukũ maya matanathira, mahinda matanathira. Nĩ tondũ ndaga kwaga gũtaũkwo ũtungata wakwa thĩinĩ wa kĩgongona, ndaga kũmenya kĩrĩa Ngai atũmĩte ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona, ndaga kwĩrigwo kana ngome toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, njage gwĩtaũkwo wĩra wakwa thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo nĩ ihinda rĩega o mũndũ emenye, etaũkwo, orie Ngai position yake thĩinĩ wa kĩgongona na thĩinĩ wa pira ĩno ya kĩgongona na thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, na nĩgetha tũhote kũhunjia Ngai ũrĩa arenda, tũhote gwĩka ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda, na tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai akũrurumũkia wĩra wake matukũ maya matanathira, nĩ ngũtuĩka wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ndiĩkorererwo nĩ maũndũ, ndiĩtuĩka wa kuona ũndũ ũkahĩnga nĩ tondũ Ngai nĩ arurumũkĩtie. Mwathani agoco. Nĩ tondũ Ngai nĩ arurumũkĩtie wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoro yakwa, ndingĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya kana wa kũigua maũndũ ngacoka na thutha. Ndamenya wĩra ũrĩa njĩtĩirwo nĩ Mwathani. Mwathani agoco. Korwo no tũmenye o mũndũ wĩra ũrĩa etĩirwo nĩ Baba, no tũkene ndungata cia Ngai. Tũtingĩkahĩngwo, tũtingĩkagĩa na kũira ngoro. Wa mbere tũrĩũkaga kũgoca Ngai nĩ tondũ Pastor Lucy aratindĩka mbere yake, na niĩ ndĩratindĩka mbere yakwa, ũcio ũngĩ agatindĩka mbere yake. Wona twatindĩka mbere ĩno, mũgũnda wa Baba ũgatuĩka wa kũrĩmĩka, naguo mũgũnda wa Baba ũgatuĩka wa kũrĩmĩka, twahanda tũgatuĩka kũgetha. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ingĩhoya Ngai atĩ ona angĩkorwo nĩ agwatĩtwo nĩ marakara, ndakanariganĩrwo nĩ kũiguĩra andũ ake tha. Mwathani agocwo. Ona angĩkorwo nĩ twĩkĩte mahĩtia kana nĩ twĩkĩte ũndũ Ngai akarakara, ũndũ ũmwe tũramũhoya marĩa twĩkĩte atĩ rĩrĩa ũtoĩ ndwatuagĩrwo. No rĩu agĩkorwo nĩ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Mwathani agocwo. Na tondũ kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ tũrathaitha Mwathani arurumũkie wĩra witũ. Wona twaheo kũmenya Ngai arurumũkia wĩra wake thĩinĩ witũ, tũtikahotwo mbara-inĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Arurumũkia wĩra wake thĩinĩ wa ngoro citũ, tũtirĩ hingo tũgatuĩka kũhoteka mbara-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ tũhetwo material ciothe cia kũmenya njemo ciothe cia mũcukani. Ngai akumio. Nĩ tondũ rĩngĩ Saitani nĩ aroka agakorera andũ a Ngai, agoka agakorera mũndũ, tondũ mũndũ aikarĩte ategwĩtaũkwo wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa ũtungata tũtuĩke athigari arũmu wĩra-inĩ ũyũ wa Baba, nĩgetha Ngai rĩrĩa ona angĩgwatwo nĩ matũkũya, acũthĩrĩria Thamweli ũtungata ũrĩa wanerutĩra gũtungata, akaringwo nĩ tha, agatũiguĩra tha.
Ngai ndake mũrathime na mwĩke wega tũkĩra mwathani arurumũkie rurumũkia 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 wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira mahinda matanathira rurumũkia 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 wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira rurumũkia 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 wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira iyo yarĩ Habakuku ũrĩa warĩ mũnaciri yahoire Ngai akiuga nĩnjiguĩte ngumo yaku nĩnjiguĩte ngumo yaku wĩra ũyũ nĩ waku Ngai nĩwe mũmire mũrũguo ambĩrĩrie wĩra mwerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku rurumũkia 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 wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira mahinda matanathira wĩra ũyũ nĩ waku Ngai nĩwatũmire mũrũguo ambĩrĩrie wĩra mwerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku rurumũkia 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 wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira mahinda matanathira tuthie na mbere na kwĩra Ngai arurumũkie o mũndũ nĩ aririkanie ere Ngai rurumũkie wĩra waku Ngai matukũ maya mahinda matanathira nĩgetha ndĩmenye na ndĩtaũkwo ndamenya na ndĩtaũkwo ndĩtuĩka wa kũhoteka mbara o mũndũ nĩ ere mwathani rurumũkia wĩra waku Baba ũrĩa Saitani ahandĩte ta kunĩkĩire wĩtĩre Ngai akũrurumũkĩrie ũrĩa ngoma atuĩkĩte ta wĩiyĩte wĩre Ngai akũrurumũkĩrie wĩra waku matukũ maya matanathira ona angĩkorwo Ngai nĩ agwatĩtwo nĩ marakara ndakanariganĩrwo nĩ gũtũiguĩra tha ĩra mwathani ririkana mũthamaki wĩra waku Ngai rĩra wĩra waku mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoro yakwa ũkorurumũkia wĩra mwega thĩinĩ wakwa Baba ngũtungatĩre mũthamaki ta ũrĩa ũkwenda Baba nĩngũkũrutĩra wĩra ta ũrĩa ngwenda mũthamaki Ngai ũrĩa ũkũnjatha mũthamaki nĩguo ngwĩka Baba nĩndagũcokeria ngatho ndagũtia ndakwambararia kĩhoya ta Habakuku ũrĩa warĩ mũnaciri ũrĩa wakinyĩrĩirie ndũmĩrĩri arĩkanĩire ndungata ciaku Ngai nĩmarurumũkia wĩra wake thĩinĩ wa ngoro cia mũthamaki na nĩgetha kĩgongona gĩtĩke kũrũgama na kwĩhanda mũthamaki Baba wona mũndũ wothe ataũkwo mũthamaki wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona nĩgĩkũrũgama na nĩgĩkũgĩa na mberi Baba twagũcokeria ngatho twagũtĩa mũthamaki andũ aya aku magĩkũhoya mũthamaki marurumũkĩrie wĩra waku Baba marurumũkĩrie wĩra waku mũthamaki matukũ-inĩ maya Baba ona mahinda matanathira mũthamaki wĩrire rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa gũcokeria ngatho na gũkwambararia rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũrurumũkia wĩra waku Baba nĩ tondũ nĩ matukũ maithirĩro mũthamaki wĩriri rĩrĩ Saitani ehĩtĩire mũthamaki andũ aku Ngai rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa ngoro citũ Baba twemenya na twĩtaũkwo mũthamaki Ngai tũtiĩtuĩka kũhobanĩrio nĩ maũndũ mũthamaki wĩriri rurumũkia ngoro cia athuri a mũthamaki Ngai rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa atumia a Baba rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa anake a Ngai rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa ciana ici Baba na weka ũguo mũthamaki ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai nĩ twagũtĩa twakwambararia twakũnenehia tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega nĩ twakũgoca na twakwambararia rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambara mũthamaki Ngai
utumite muthamaki tuigue ni tondu ina gitumi gia tuigue utumite twarerio ni mugambo ucio muthamaki ni tondu uri na bata na ithui rekio muthamaki tuturitie ndu cia mwiri na cia ngoro Ngai tugikuria ururumukia wira waku mahinda matanathira Ngai matuko maya matanathira muthamaki ni tondu ni maithiriro etekira gutwarahura turi athuri muthamaki etekira gutwarahura muthamaki baba watwarahura muthamaki Ngai ni tugucokia ngatho na tutiaritwa riaku uria gutwatha muthamaki niguo tugwika Ngai kuria gututuma niguo tuguthie muthamaki Ngai kuria gutuhuthira muthamaki niguo tugwika ni tondu turi indo ciaku cia wira muthamaki wiriri arahura muthamaki maria maundu maria makomete Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndagucokeria ngatho ndagutia ndakwambararia ndakunenehia na ndagucokeria ngatho waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio mũrũ wa ithe witũ gũkiuga atĩa tondu Jesu araiga no ĩcĩko ciaku akaiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũ kana ũhore thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ mwarĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa tondũ Jesu araiga no ĩcĩko ciaku akaiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũ kana ũhore thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro
mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkwenda rĩrĩa ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ ndĩkwenda ya ngoro-inĩ ũhonokio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ ndĩkwenda ya ngoro-inĩ ũhonokio waku. Mwaria thayũ tũkĩigua kiugo gĩaku mũthamaki, twagũcokeria ngatho twagũtia na twakũnenehia mũno makĩria nĩ tondũ nĩ twamenya na twetaũkwo mũthamaki wĩriri wĩra ũrĩa ũtwĩtĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku baba, wĩra ũrĩa wĩtĩire thĩinĩ wa ũtungata waku mũthamaki baba, twakĩũria thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki wĩriri nĩ tondũ twanagia igweta atĩ twĩ muoyo mũthamaki baba, twanakorwo nĩ tũkuĩte mũthamaki nĩkĩo ũratwarĩria na kiugo gĩaku Ngai nĩgetha twarahũke tũriũkie maũndũ marĩa marenda gũkua. Twagũcokeria ngatho tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, tũkĩenda kũigua thayũ waku na ũnene waku mũthamaki baba. Mũheani wa kiugo mũthamaki twagũiga guoko-inĩ gwaku Ngai agĩtũhe atũhe kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩa mũthamaki wĩriri. Nĩ twatũmithia o mũndũ wothe ũngĩgĩta gũthamaka na kuonekana Ngai, twenda bendera yaku ĩtuĩke ya gũthamaka mũthamaki Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho twagũtia na twakwambararia mũthamaki wĩriri, tũkĩhoya thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twaria thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩguo tworia thayũ wa ũtungata mũthamaki wĩriri, thayũ wa gũthathaiya mũthamaki nĩguo twetia, ona thayũ wa kũgoca nĩguo twaria mũthamaki wĩriri. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega baba, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Pastor karibu, mũheani wa kiugo Pastor Samueli. Karibu. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũke umbĩte ũthiku ta nguo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩikamemendwo na iga, rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakena nĩ ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwa na irĩkanĩro, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩikamemendwo na iga, rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakana geta kĩmũrĩ, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩikamemendwo na iga, rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhoto oe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩaritio wa ma ta njũgũma ya ũthamaki, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩikamemendwo na iga, rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ithikũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩhana kĩnyarirĩko kũu nĩ kũiga cemania, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩikamemendwo na iga, rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa ũigĩte nokĩo
Rogae muoyo na kiare wathie kwa ngoma nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Twahoya tu ũtherie ngoro citũ, ũtherie meciria maitũ Mwathani, theria ngoro yakwa, theria meciria makwa Mwathani, mĩĩrĩ itũ mĩtherie Ngai, tondũ we wĩ hinya. Tũhotanĩre Ngai Jehova, nĩgetha ũthamakĩre ngoro citũ, ũthamakĩre meciria maitũ, tondũ we wĩ Ngai. Jehova Ngai, nĩ twereteire kũigua kumana kũrĩ we Ngai, twereteire kũigua mũgambo kumana kũrĩ we Jehova. Tũhe Roho waku mũtheru Ngai atũtongorie, tũhe Roho waku mũtheru Mwathani Ngai atũhotanĩre, ũtũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, ũtũtigithũkanie na matũkũya mothe, na rũmena ruothe, na rũthũũro ruothe Ngai wa matu-inĩ, maroho mothe magũtũmwo makũrehwo, tũtigithũkanie namo Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Ũtũthererie kĩgongona, ũtũthererie kĩgongona kĩa mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ, nĩgetha twamũkĩre Ngai mũgambo waku, tũigue kumana na kũrĩ Mwathani. Tũtigithũkanie na ũmũndũ witũ, tũtigithũkanie na ũkawaida witũ, tũtigithũkanie na marĩa Mwathani Ngai tũgũtũtĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova. Jehova Ngai, ũtũhe kiugo gĩaku Ngai, Jehova Ngai, tũthamakĩre na kiugo gĩaku Mwathani, ũtũhotanĩre na ũtwĩke wega, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya na tũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ageithio nĩ Samueli. Jehova nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũnene, nĩ ahonoketie na akanjĩka wega, na nĩ ndĩraigua kũmũcokeria ngatho na kũmũtĩĩa mũno, tondũ nĩ Ngai mwega. Umbũria na niĩ 1 Corinthians chapter 9, 1 Corinthians chapter 9, tũkwambĩrĩria hau 19, tondũ nĩ nene, no tũkwambĩrĩria hau 19. 1 Corinthians chapter 9, namba cia gũtara nĩ 13:01. 1 Corinthians chapter 9, namba cia gũtara nĩ 13:01. Na andũ arĩa mataima kuo, nĩ tũthomeirwo kiugo thĩinĩ wa Psalms 57, ũhoro wa gũkinyĩrio wega nĩ Ngai. Tũgacoka twathomerwo kiugo thĩinĩ wa Zaburi 89 mũhari wa 20, ũrĩa Daudi aitĩrĩirio maguta na ũrĩa Ngai arutire ũira wa Daudi. Ũguo Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtheru. Twacoka twathomerwo Habakuku 3, Ngai atũkinyĩrie, aririkane mawĩra ma moko maitũ, aririkane thĩinĩ witũ, tungata ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha atũhotane, nĩgetha tũtorie. Ũguo ndĩrenda tũthome 1 Corinthians chapter 9 mũhari wa 19, namba cia gũtara nĩ 13:01. Akorwo nĩ muonete muge amen. Kei tũthome. Amũrĩ, ona itarĩ ngombo ya mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ndĩretuire ngombo ya andũ othe, nĩgetha nyone aingĩ makĩria magarũrũkĩte. Mwathani agocwo. Tũtuĩte ngombo cia Kristo, tũtituĩkĩte ngombo no ũndũ ũngĩ, no tũtuĩkĩte ngombo nĩgetha andũ aingĩ magarũrũke. Mwathani agocwo. Ũguo kũrĩa guothe ũtindaga, wĩtue ngombo nĩ ũndũ wa Kristo, nĩgetha tu ũhunjie kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tu mũndũ ũcio ũtarĩ mũgarũrũku agarũrũke. Ũguo nĩ tũiguage ruo tũkĩona andũ arĩa matagarũrũkĩte, tũkamahoera, tũgatuĩka ngombo ya kũmũhoera, ũgatuĩka ngombo ya kũmwĩtanĩra, ũgatuĩka ngombo ya kũmũthaithanĩrĩra. No ũndũ tu ũratuĩka ngombo nĩ ũndũ wa Kristo, tondũ nĩ agũtũmĩte wĩra na nĩ akũhete wĩra, ogetha tu andũ magarũrũke. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ ũhoro wa ũhonokio. Kũgarũrũka nĩ ũhoro wa ũhonokio. Mwathani agocwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ na mũthingi wa ũhoro wa ũhonokio, salvation. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgongona gĩkĩ tũrehetwo nĩ ũndũ wa salvation. Mwathani agocwo. Kĩhandĩtwo na mũthingi wa salvation, mũthingi wa andũ mone ihonokero. Mwathani agocwo. Ũguo tũtuĩkĩte ngombo, kana tũgatuĩka ngombo ya kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha tũhunjie Ngai, nĩgetha andũ magarũrũke. Mwathani agocwo. Kũrĩ Ayahudi ngĩgĩikara ta ndĩ Mũyahudi,
nigetha nyone Ayahudi magarũkĩte. Mwathani agocwo. Ayahudi mũthenya wa mũthĩ nĩ maregire kiugo kĩa Ngai kũrĩa Isiraeli. Marega kiugo kĩa Ngai rĩ, na ithuĩ tũkĩamũkĩra ũhonokio ũcio maregire. Mwathani agocwo. Marega Jesu Kristo, maciarĩtwo hamwe nake, monete nginya ũrĩa ekaga ciĩko, monete nginya ũrĩa ahonokanagia, moneke ũrĩa nginya ahonagia andũ ao, makĩrega kũgarũrũka, makĩaga gwĩtĩkia. Mwathani agocwo. Gũkĩaga faith thĩinĩ wao, waliraka faith thĩinĩ wao, makĩaga faith, makĩaga gwĩtĩkia. Ona monete Jesu Kristo akĩmeka maũndũ manene, ona monete Jesu Kristo akĩmahonokia na akĩmeka maũndũ manene, makĩrega kũmũigua. Mwathani agocwo. Ũguo mũthĩ tũtuĩkĩte Ayahudi, mũthenya wa mũthĩ, nigetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere, tondũ gĩtiatigithĩirio gũthiĩ na mbere. Ndĩraririkana Pastor Lucy agĩtwĩra atĩ Ayahudi kana andũ marega kũigua Ngai, marega kũigua Mwathani, makĩrega gũcokerera Ngai. Jesu ndarĩkĩirie wĩra hau. Mwathani agocwo. Jesu atigĩire atũmwo wĩra. Mwathani agocwo. Atũmwo mao magĩũka makĩruta wĩra wa Ngai, matiawĩrĩkirie hihi hau. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ atũmwo mathiĩ, nĩ ithuĩ tũtigĩtwo rĩu. Mwathani agocwo. Tũgoka kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai athurĩte, na mũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nigetha Ayahudi magarũrũke, itũũra rĩrĩ rĩgarũrũke, andũ othe a bũrũri magarũrũke, nigetha matuĩke ngombo cia Kristo, nigetha magarũrũkĩre Mwathani. Ũguo tũkũgarũrũka ngoro-inĩ citũ, nigetha tũhote kũgarũra andũ acio angĩ. Mwathani agocwo. Ũkũhota kũgarũrũka we, na niĩ hote kũgarũrũka, nigetha tũhote kũgarũra andũ acio angĩ. Mwathani agocwo. Jesu witũ anenehe. Ũguo twĩtue ahonoki kũna, tũtuĩke ahonoki kũna, nigetha tũtuĩke a gũtũma ũhonokio ũthiĩ na mbere, nigetha tũhote gũtuĩka marũa mega ma gũthomeka. Ũguo Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho, ngũgĩikara ta ndĩ wa gũtongorio nĩ watho ũcio, ona ndatuĩka atĩ niĩ mwene ndiarĩ wa gũtongorio nĩguo. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtiga gũtongorio nĩ watho, tũrĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo ũraigua rwĩmbo rũkiuma, rũkaima nĩ ũndũ wa Mwathani, rũkaima nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, rũgatwĩra ona ũtekũhunjĩirio, ũgakorwo wĩ mũhunjĩirie na rwĩmbo. Mwathani agocwo. Atĩ andũ arĩa no ngorwo nĩ kũhiũha, hiũha biũ, no ngorwo nĩ kũrara, rara biũ, no ndũgakorwo ũtaganĩirie. Mwathani agocwo. Tũtigataganĩirie kiugo kĩa Ngai, tũtigataganĩirie ũthamaki wa Ngai, nigetha tũtirĩ gwathwo nĩ watho, tũtirĩ agũtongoragio nĩ maũndũ ma ndũrĩrĩ, tũtirĩ agũtongoragio nĩ ũrĩa andũ maraiga, tũrĩ agũtongoragio. Ngoro yaku ĩtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai, ngoro yaku ĩtongoragio nĩ ũthingu, ũtongoragio nĩ ũthingu, ũtongoragio nĩ ũtheru, nigetha ũtige gũcoka gwathwo nĩ watho. Waigua nĩ kũhoya ũkahoya, waigua nĩ gũtugana ũgatugana. Mwathani agocwo. Ndũrĩ wa gũtongorio nĩ watho. Waigua nĩ ũkũrutĩra Ngai, rutĩra indo ciaku Ngai, tiga gũtinda ũgĩeterera wĩrwo. Mwathani agocwo. Tũtiga gũtongorio nĩ watho, tũrĩ gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, Ngai witũ nĩ mwega, rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Ũguo tũtirĩ ho gwathagwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, tũtirĩ ho gwathagwo nĩ ũru wa thĩ ĩno, tũrĩ ho gũkagĩra tene, gũka gũtungatĩra Ngai. No ngoro nĩ ũigua, no ũhote gũkĩra tene, ũka, tiga gũtinda ũkĩringĩrĩrio. Ndũrĩ wa gwathwo nĩ watho, no ngoro nĩ ũigua gũtungatĩra Ngai, ũkamũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩake. Kĩgongona nĩ kĩhingũre. Ngai witũ nĩ atũhete handũ hega hagĩrĩru, na atũri handũ haha nĩ hagacĩru. Mwathani agocwo. Ũguo rũcinĩ rwega, ndũkende gũtongorio nĩ watho, ndũgatongorio nĩ maũru, ndũgatongorio nĩ maheni, ndũgatongorio
ndi umaramari tutigatongorio ni mauru tutigatongorio ni rumena tutigatongorio ni gwatura kigongona maroma magwatura kigongona maria matura kigongona makagiria kigongona kia Ngai githii na mbere tutigetikire kurumirira andu mena mwiri na thaka turumire Jesu Kristo ariwe muru wa Ngai ro iguru muno ariwe ugutuhonokia na niwe ugutuhotanira Ngai witu ni mwagiriru gutikae kugia andu mekuga ati nie ndi wa Apolo nie ndi wa Paulo akiuga gutire ona akiruta wira ati ndai mundu abatithirie thiini wa mundu abatithirie andu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo Jesu Kristo no wambirwo mutharabaini Jesu Kristo no gukuira mutharabaini Jesu Kristo no tukuire mutharabaini uguo tutire gwaturania kigongona tutire haha kurumirira aria metuga na ari ithe itu na tio twiho turumirire kigo kia Ngai twiho turumirire uthamaki wa Ngai twiho turumirire roho mutheru wa Ngai nigetha tutongoragie Ngai tu amurathime na mwike wega ritwa ria Jesu rirogocwo tutire gutongoragio ona na tikwaga tukinyete ha twenduana na kuri andu aria matongoragio ni watho ucio geikana ni itare na wa gutongorio niguo na tikwaga gwathikira Ngai no ni guikara de mwatho wa Kristo hindi ureka wega ona andu matoi umenyage ni Kristo uratungatira hindi urathii ukaria na mundu akagaruruka umenye ni Kristo uratungatira we thiini waku ni uwi nduwathikagira Ngai thiini waku ni uwi ona haria uri nduwathikagira Ngai ona ukiaria na aria uraria nao ona ungikorwo ukiariria andu aria matoneka kama toi Ngai na ringi mundu agukorere hau o eciria na meciria make mundu ucio ri na ni muhonokire nikiareka kuri andu aria ehia Jesu Kristo okire kuri andu aria ehia uguo ri thiini waku nuramenya kana thiini waku ndiramenya ndi muhonoku thiini waku ndiramenya ndi na wathiki wa Ngai uguo thiini waku umenyage nwathikagira Ngai na hindi wathikira Ngai ti mundu urathikira uguo we ni ureruta nini ndireruta uria gwathikira Ngai na ngoro-ini na meciria uguo ngithii na njira kana ngikore wothe ndireka menyage ni Ngai ndirathikira kuri guothe turatinda kuri guothe turaikara kuri guothe turi ona kigongo-ini kia Ngai tumenyage ni Ngai turathikira mwathani agocwo Ngai witu ni mwega ngigika uguo nigetha nyonage andu acio matongoragio ni watho magarukite uguo ona guthii gongona iria cia ndini nigetha ukahunjie kigo kia Ngai umenye urathii kuhunjia kigo kia Ngai andu aria matagarukite andu aria meka maundu oro uguo andu aria manyititwo ni maundu ma guku thi andu aria manyititwo ni maundu na iundu cia guku thi tumikishwa ni magaruruka tumikishwa ni twamariria kigo kia Ngai tumikishwa ni magaruruka ni matigana na udini magarukire roho wa Ngai mekage maundu kuringana tondu Jehova ni aragira kanitha Kristo ni aragira kanitha na mahinda ni mathiru mwathani agocwo kuri andu aria manyitite hinya manyihitie hinya ngoro yakwa gigiikara taitari na hinya onani nigetha nyonage acio manyihitie hinya magarukite kwa gukorwo kwi mundu guku tari na hinya ndiokire kigongona-ini ndarahota nginya kurugama ndarahota nginya kuhoya no wajia kumunyarara nindajia kumumena wituita mundu ucio wituita ndungata iyo tondu winyihie nigetha mundu ucio ekirwo hinya ni Ngai hoera ngoro iyo ithinikanite kwa gukorwo mundu ucio araire atarite kwa gukorwo mundu ucio araire atarite winyihie ndukae kumena mundu ucio ndukae kumena mundu ucio kwa gukorwo nginya ndanona nginya gathabuni ga kuhura nguo ciake ndanona nginya kaburaci ga kuhura iratu winyihie witue take ndukae kumunyarara nigetha kigongona kia Ngai kione presence ya Ngai nigetha presence ya Ngai yarukire kigongona nigetha Ngai
arathime mundu ucio nigetha Ngai akurathime onani akurathime Ngai twamurathime na mwike wega ritwa ria Ngai rogocwo uguo twinyihagie kuri andu othe twinyihagie kuri atumia twinyihagie kuri athuri twinyihagie gwi ciana citu twinyihagie nigetha andu acio makorwo matai na hinya mongerwo hinya mwathani agocwo uguo tuherie roho wa rumena roho wa kuyambararia roho wa gwitugeria tutigane naguo twitigithukanie naguo maroho maya makoragwo me thiini witu makoragwo me thiini witu maroho maya no ni gwitigithukania twitigithukanagia namo no igue kongerwa no ni undu wa Kristo thiini waku ndukarwe no ni undu wa Kristo thiini wakwa ndibati kurwa ndibati kurumana no hote kurumana no rumeno wako no hote kwaria ciugo itagirire no thiini wakwa njethakagira Ngai thiini wakwa kwina watheki thiini wakwa kwina kwinyihia thiini wakwa kwina uhoro wa Ngai uguo Ngai twamwike wega na muhotanire tondu ni mwihokeku tukinyete ha Redithiri no guthii na mbere na gututhomera Basairongo tathii na mbere gututhomera ndimonia haria ndenda gukinya Mwathani agocwo uguo tugie na ngoro cia kwinyihia tugie na ngoro cia wathiki Amen. Amen. Ruciinĩ rwega tũrathoma thĩinĩ wa Akorintho wa mbere chapter 9 twambĩrĩria harĩa verse 19 na rĩu tũrathoma verse 23 page number nĩ 1301 na maũndũ macio mothe ndĩmekaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha nduĩke ũmwe wa kugwatanira uguni wao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The gospel of peace kuhujia kiugo kia Ngai gia thayu nigetha ugwatanire na uguni wa kiugo kiu wa the gospel of the peace wahujia kiugo kia Ngai ndirakwira muthuri na mutumia na mwanake na muiretu twahujia kiugo kia Ngai nitukugia na uguni thiini witu nitukurathimo kigogona iki ndimwirire muthingi wa keri ni ku preach the gospel of peace ku preach the gospel of peace nigetha ugie na uguni no gwatanire na uguni ucio tuthii na mbere verse number 24 kai mutekumenya ati andu aria mahitahitanaga kiharo-ini mateng'eraga othe na no umwe uheagwo kiheo kiria gikuhitahitanirwo. Amen. Inyuĩ-rĩ gĩteng'ereni na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Amen. Verse 25 na rĩrĩ mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragie kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwĩhata maũndũ-inĩ mothe guteng'era nigetha uhutie karurigi Mwathani agocwo kiugo gia kwĩhata kiranjĩkire ngoro mũno kwĩhata nigetha tuhote kuhunjia injiri tuhote kuhunjia kiugo kia Ngai no nginya twĩhate maũndũ-inĩ mothe. Mwathani agocwo athuri mehate kuri atumia aingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Athuri matigane na atumia aingĩ. Athuri matigane na umaraya. Atumia matigane na athuri aingĩ na mibango ya kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Kwĩhata njuku-inĩ. Tutigane na njuku. Tutigane na rumena. Tutigane na gukanĩrĩra. Tutigane na maũndũ marĩa mangigiria tuhitahitane kihitahitano maũndũ marĩa mangigiria tuhutie karurigi. Mwathani agocwo maũndũ marĩa mangigiria tukona igũrũ twĩhate thĩinĩ wamo tutigane namo. Kwĩhata nĩ kwĩuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩuma kwĩhata nĩ gutigana. Ukihita mũcemanio ũgĩthiaga na njĩra niĩ ndikurumana
Niĩ ndikwariria ikanga ũru, ndikwariria ndereba ũru, ona mahũtũkia stage. Ndikumanĩria ũru. Kwĩhata, rũrĩmĩ rwaku rwĩhate, kũrumana, rũrĩmĩ rwaku rwĩhate, gũcambania, matũ maku mehate, kũigua nyĩmbo itagĩrĩire, magũrũ maku mehate, gũthiaga maruga marĩa matagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩhate maũndũ-inĩ mothe, wĩhate. Hĩndĩ tweragwo nĩ Pastor Jeremia, athuri magĩũka kĩgongona-inĩ, ona nĩ mabatiĩ kwĩhata kũrĩ atumia ao nĩgetha moke mahote gũtungata Ngai. Mwathani agocwo. Kwĩhata ndũgwĩtugithũkania na maũndũ marĩa wendete mũno, gwĩtugithũkania na kĩrĩa wendete mũno nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai. Ũguo mĩĩrĩ itũ nĩ ya kwĩyamũrĩra Jehova, mĩĩrĩ itũ nĩ ya gũtungatĩra Ngai, mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ theru ya Kristo, mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ ya Mwathani. Ũguo twĩhate maũndũ-inĩ mothe nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Amen. Acio rĩ mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Verse 26. Nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga, na ngĩhũrana rĩ ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho. Verse 27. No nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa, ngĩũhatĩrĩria ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa, gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro rĩ nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Bwana Yesu asifiwe. Hau nĩ hega, ikarathi Pastor Irũnga, Ngai witũ akũrathime. Ũguo kiugo gĩkĩ kĩratwĩra atĩ twĩmenyere tũtikanaregwo matu-inĩ. Mwathani agocwo. Twĩmenyere tũtikanaregwo matu-inĩ. Tũtigaikagie ngundi ta tũrahũra rũhuho. Mwathani agocwo. Tũtigeke maũndũ tuonwo nĩ andũ, no rĩreke ituĩke maũndũ nĩ ũndũ wa Kristo. Mwathani agocwo. Ũguo thũmbĩ ĩrĩa twĩriragĩria nĩ thũmbĩ ya muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Twĩriragĩria gũkaheo thũmbĩ ya matu-inĩ, twĩriragĩria thũmbĩ ya gũkaheo muoyo wa tene na tene. Ũguo Ngai twamwĩke wega, Ngai twamũhotanĩre, no ũhoro tu wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha tukagwatanĩra, nĩgetha tukaheo ngerenwa. Mwathani agocwo. Ũguo twarĩkia kũhunjĩria andũ aingĩ ũhoro rĩ nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Ona niĩ wĩte we atĩ ndũkanaregwo ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Tũtikanaregwo tũtũũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twokire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũregwo matu-inĩ, tũregwo nĩ ũndũ wa ũremi witũ, ndegwo nĩ ũndũ wa ũremi wakwa, ndegwo nĩ ũndũ wa mĩkĩre yakwa ya maũndũ, ndegwo nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhata. Ũguo rekei Ngai witũ agatũririkana matu-inĩ, rekei Ngai witũ andĩke marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩgetha tũtikanaregwo. Ũguo twĩhate maũndũ-inĩ mothe, ũguo tũmenyere kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, tũmenyere ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, tũmenyere kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩgetha Ngai witũ agatũhotanĩra, nĩgetha Ngai witũ agatũhe ngerenwa. Jehova Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai tũcokie ngatho, twarahũke tũcokie ngatho. Rũgamai nĩgetha tũcokie ngatho. Atwendete o Ngai igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathĩnirio nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, nĩendaga mũno kuoerwo mehia, o ũrĩa werira akamuoera, na ndagĩte mũndũ mwĩtĩkĩtie, Roho wa
mũteithagie o hingo ciothe. Jesũ narĩa kũremendwo mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao. Mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Athuri tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake. Ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Tumia tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake. Na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Jesũ narĩa kũremendwo mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao. Mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Thaithanĩra ngoro yaku rũciinĩ rũrũ nĩgetha ũririkanwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũririkanĩrwo ngoro yaku, ũririkanĩrwo ngoro yaku, meciria maku. Thaithanĩra meciria maku, ngoro yaku, thaithanĩra ũhonokio waku Ngai rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ndũkanatũrege, Ngai nĩ wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra Mwathani Ngai. Jehova Ngai ndũkanatũrege Ngai witũ, Ngai nĩ waganu witũ, ndũkanatũrege Ngai nĩ ũndũ wa ũremi witũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Ndũkanarege Ngai Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũgũtungata Mwathani Ngai witũ, ndũkanaige ndũtũĩ Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rogocwo mũno Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ndũkanaige ndũtũĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai tũteithie Ngai kũrũgama wega, tũteithie Ngai Jehova Ngai gũgũtungatĩra Mwathani no thingu no theru no ũhoro wa ma Mwathani. Tũteithie Ngai rĩĩtwa wa matu-inĩ Jehova Ngai kũrũgama wega, teithia ngoro citũ Ngai ndũkanaige ndũtũĩ, teithia Jehova Ngai mwĩkĩre itũ ya maũndũ ndũkanaige ndũtũĩ. Jehova Ngai tũririkane twandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, tũririkane Jehova Ngai twandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rũciinĩ Ngai wa matu-inĩ, tondũ we wĩ Ngai. Tũkĩte kĩgongo-inĩ kĩrĩa ũtũhete Mwathani, tũkĩte gũcaria ũthiũ waku Ngai, tũkĩte gũkũhoya, tũkĩte gũgũthathaiya, tũkĩte Jehova Ngai mwatũ wa matu-inĩ nĩgetha ũgatũtanĩria na arĩa amũre Ngai, tũkĩte nĩgetha Ngai watanĩria Ngai na thuri ya 80 nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ tũkona handũ kũu macio wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova tũiguĩre tha rũciinĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra Bishop tha Ngai rũciinĩ Mwathani, Bishop Rachel wa Ngai mũiguĩre tha rũciinĩ Ngai wa matu-inĩ, matikanaregwo Ngai witũ wa matu-inĩ. Jehova Ngai ndũkanamarege Ngai ũmatungatĩte Ngai. Pastor Lucy Jehova Ngai mũiguĩre tha rũciinĩ wa matu-inĩ, Jehova Ngai ndũkanamũrege Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itũũru rĩa Jesũ Kristo. Pastor Irũngo Ngai mũririkane ndagĩka na ithaa Mwathani, Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kũhunjia kũrĩa tũkũhunjia Ngai witũ ndũkanatũrege Mwathani, Ngai witũ ndũkanatũrege
Ngai ndukaiga ndutũĩ Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Mwathani tũririkanĩre Ngai ũtungata ũrĩa ũtũhete tũririkanĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Tanji Ngai wa matu-inĩ tũririkanĩre Jehova tondũ nĩho ũtwĩtĩire Ngai ũtwĩrĩte nĩ wagacĩru mũno ũtwĩrĩte nĩ wahamũrĩte Ngai ũtwĩrĩte nĩ watheretie Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai thiĩ na mbere na gũtũtuga na ũtugu wa magegania ũhonokio witũ Jehova rĩu twĩhokeire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai ũrũĩrĩre Ngai ũgitĩre tũmenyere Ngai gĩtwa matu-inĩ mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ yaku Ngai mĩtherie Ngai no mĩamũre rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai mĩhotania nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambarara mũno Ngai tũhotanĩre no twĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa tha ciaku no ũtugi waku Ngai Jehova Ngai tũririkane Ngai tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtũre tũkũhunjagia Ngai tũtũre twaragia kiugo gĩaku Mwathani tũtũre Jehova Ngai no thingu no theru no ũhoro wa ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai tũtũre tũgũthathaya tũtũre tũkũhoyaga tũtũre nyarĩ-inĩ ciaku Mwathani Ngai Jehova Ngai ndũkanaigane tũtũĩ Mwathani ũtũririkane Ngai ũgatũhe muoyo wa tene na tene Ngai ndũkanatume muoyo wa tene na tene Ngai ndũkanatume Ngai muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai ũgatũhumba thũmbĩ Ngai ya muoyo wa tene na tene thũmbĩ Jehova Ngai ya igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ we wĩ Ngai rũciinĩ Ngai twathengerera gĩtĩ gĩaku Mwathani twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twoiga nĩ wagire Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Mwathani thiĩ na mbere na gũtwĩka wega thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra thiĩ na mbere na gũtũgitĩra tũmenyerere Ngai marĩtwa maitũ mandĩke Ngai ibuku-inĩ rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ we Ngai reke tũkũhunjie thĩinĩ yothe Ngai mabũrũri mothe Ngai kũndũ guothe Mwathani Ngai tũtegwĩtigĩra Ngai ũtũmenyagĩrĩre Ngai ũtũrie rũcinĩ Ngai nĩ ũgĩtũkinyagĩria wega waku Ngai reke wega waku ũtũigane reke ũtugi waku ũtũigane reke kĩrathimo gĩaku gĩtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ tũkinyĩrie wega waku Ngai Jehova Ngai praise and worship Mwathani ndũkanaige andũ moyo Mwathani nĩ magũtungatĩire Jehova Ngai mahotane no matonerie athuri mahotane to matonerie Ngai arĩa Mwathani Ngai makwĩhokete arĩa magũhoyaga na manaroho Ngai atumia othe Ngai wa matu-inĩ akĩgongona gĩkĩ Ngai ndamaneana kũrĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũmahotanĩre Ngai ndũkanaige andũ moyo Mwathani maririkane Ngai maririkane ũtungata ũrĩa Jehova magũtungataga naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Ngai mahoya manakũhoya mathaithana managũthaitha Ngai tũmaririkane ũndũ wa tha ciaku anake na airĩtu Ngai maririkane rũciinĩ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai maandĩke marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa muoyo ciana cia tũi na cia tũirĩtu Ngai ona ciana iria cinda cia manyina Ngai tũromaririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai Jehova Ngai tũririkane Ngai ririkana Jehova mahoya maitũ ririkana mathaithana maitũ Ngai ririkana Ngai Jehova Ngai kĩndũ kĩrĩa wĩhokeire ngoro citũ kĩrĩa wĩhokeire ngoro citũ Mwathani Ngai kĩhonokio Mwathani Jehova Ngai gĩtũre kĩrĩithagia gĩtũre ũkĩmenyagĩrĩire nĩ tondũ we mũrĩithi mwega wĩ mũtugi wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai kĩhoti amũkĩra ũgooci wothe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twacokia ngatho Ngai nĩ hau atũkinyia tũgakĩmũcokeria ngatho na kuuga rĩtwa rĩake rĩrogocwo kuona ndagĩka citata ciathira no gũtingĩaga athuri arĩa atatũ mangĩũka kũgathĩrĩria Ngai tondũ kũrĩ matanagĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũthuri wĩna ũira aũke akĩgeithanie tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũkaribishe Pastor Lucy na Ngai wa muoyo akĩmũrathime. Amen. Jesu akumio kanitha Mwathani agocwo njikauga ko ndi uranyona. Amen. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo ona ndi na thayũ wa Ngai nikio ndaigua kũrutagwo ũira ngamia ndi na ũira ngoro-inĩ yakwa tondũ ndi muoyo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ndi muoyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndi muoyo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ niĩ ndi ũmwe harĩa matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ ndi ũmwe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Haleluya. Kule matano okira no niĩ nĩ njũkĩrire rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Ona kũngĩkinyanĩra ndirĩ na ũtheru ũcio ũrĩa Ngai ũkenagia Ngai no nĩ tha ciake cikinyĩrĩire niĩ anjiguĩrĩra tha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Nĩ ũndũ ũcio ngakenera Ngai ngaigua kũmũgoca ngaigua gũtũũra gwake. Bwana apewe sifa. Kĩũrĩa twĩkaga wega atĩ nĩkĩo ithuĩ tuonekete thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa Sunday thĩinĩ wa itĩ-inĩ ici. Bwana apewe sifa. Nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩirie. Bwana apewe sifa. Nĩ tha cia Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya.
ithuĩ tũhũranaga mbara nĩguo kinya kũndũ tũkahotwo. Bwana apewe sifa. No Ngai ndĩrĩa areka tũhotekere piũ. Mwathani agocwo. No atũrũgamagia na agatũhe hinya ũngĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Ti kĩndũ gĩa atĩ ti kũrwara tũtangĩrwara ithuĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Amen. Ti kũrwara tũtangĩrwara. No tũrware. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai citũkinyĩirie nĩkĩo ithuĩ tũtarwarĩte. Bwana apewe sifa. Ti gũkuona tũtangĩkua. Indo iria ciũranaga cirio gũkũ o thĩ ĩno tũrĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩu kĩrĩa mũndũ akehera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, bũrũri Mwathani agocwo, akehera mũhuro wa riũa. Kĩu kĩrĩa mũndũ, kĩu kĩeheragia mũndũ. Tũkũrĩa tũrĩ ona kĩo gũkũ. Bwana apewe sifa. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai ithuĩ tũgakorwo tũrĩ o muoyo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen. Amen. Ti atĩ nĩ ũrĩa tũĩ mũno. Bwana apewe sifa. Njĩra iria cigeragwo cikagerwo ũkaigua nĩ haraga na ngari ona nĩ anina andũ. No icio ithuĩ na ithuĩ tũgeraga. Bwana apewe sifa. Kana kũrĩ njĩra cithondeketwo gũkũ Kenya cia Theophilus atĩ ici nĩ Theophilus tu peke yake thigeraga. Amen. No cio tũgeraga. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Amen. No nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai tũgakorwo tũgĩkuo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Mũndũ mũnene amen nene. Amen. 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 Nĩ tha cia Ngai tũtũragia. Ti atĩ nĩ ũrĩa tũĩ mũno. Bwana apewe sifa. Amen. Nĩ tha cia Ngai. Amen. Mũini wa rwĩmbo aroiga atĩ niwe ũgiragia ngue. Bwana apewe sifa. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we nowe ũheaga. Bwana apewe sifa. Uguo gũkua no tũkue, kũrwara no tũrware. Bwana apewe sifa. Nĩũngĩrĩa njĩra atĩ ararirwo nĩ mũtwe. Athiĩ thibitarĩ arerwo akome gũkinya rũciũ nĩ akuire. Bwana apewe sifa. Ndaririkana ona ndĩrĩ ona mũtũ ũcio ona ni no ndĩ na ngue. Bwana apewe sifa. No ndĩkĩrĩ kuo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Nĩ ngaigua kũgatha Ngai, ngaigua kũgoca Jesu nĩ tondũ nĩ eka maũndũ manene. Nĩ ũgitĩri ũrĩa tũgitagĩra naguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Ti kuga tũtirĩ na ciana nginya thukuru nĩ cirahĩa. Bwana apewe sifa. Ngai ithuĩ twĩkaga atĩa citũ citangĩhĩra kũu. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ Ngai ũrĩa tũgocaga, Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũrĩa nyendete mũno. Agatũiga muoyo hamwe na ciana citũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Nĩkĩo niĩ nyendete Ngai ũyũ. Bwana apewe sifa. Nikenda Ngai ũyũ ũgocagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũcio nĩwe nyendete mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Ti Ngai wa gũtukania. Bwana apewe sifa. Ngai wa matu-inĩ. Ngai ũrĩa ũrathurĩire Jerusalemu. Bwana apewe sifa. Ngai ũrĩa ũraregire na Isiraeli. Haleluya. Ngai ũcio nĩwe njũĩ mũno. Rathimwo nĩ Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ hau twagĩkinya na hau Ngai atũkinyia. Ti hinya witũ kana kũmũhaka tũmũhakĩte nĩgetha atũkinyie hau. No nĩ tha ciake. Kei tũrogame tũkaribishe pastor witũ nake atũthiĩ na mbere hau hangĩ.
Kiama, okarehe woigo, na undu wa kurekia raika
witũ tũigawe Ngai, tũigawe Ngai wĩra-inĩ waku, we mũthamaki wa thayũ, tũigawe Ngai kinya wĩra-inĩ ũrĩa Baba werekeire kũruta, nĩ tondũ kĩgongona kĩama nĩ twaigua na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ ithe witũ nĩ ihoya tũrĩ na mũrĩo thĩinĩ wa ngoro citũ, tũkiuga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, tũgĩgũthaitha ũrurumũkie kĩrĩra gĩaku matukũ-inĩ matanathirĩrĩkĩra, tondũ matukũ marathiĩ mathirĩrĩkĩire, no wega waku nĩ mũingĩ na nĩ ũhotanaga Ngai. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twakũnenehia, twoiga we nĩwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, mũthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe, mũnene wa tene, twakwambararia ona twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti. Thengiũ kĩgongona nĩ tondũ wa hau watũkinyia twĩ moko-inĩ maku Baba. Jehova Ngai twĩ tha-inĩ ciaku, Jehova Ngai twĩ ũhoti-inĩ waku, Jehova Ngai twĩ ũtugi-inĩ waku, Jehova Ngai twĩ riri-inĩ waku, Jehova Ngai twĩ ũhotani-inĩ waku, Jehova Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, kĩo tũrambararia moko maitũ tũgĩkũgocaga, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkiugaga nĩ ũrĩ hinya, tũkiugaga nĩ ũrĩ ũhoti, tũkiugaga wĩ Ngai igũrũ. Mbele ya watu wote
tũgũthaithaire na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana tũgĩgũthaitha ithe witũ wĩtĩkĩre gwĩtana kona inya iria ciumaga huho. Ũguo nĩguo wĩkĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũgagũcokeria ngatho. Tũgagũtĩĩa na kwanĩra tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ kũhũthĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa Friday, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ndungata yaku Bishop Rachel igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa Friday, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ndungata ciaku arĩa magũthaithĩte na ũgathaithĩka Mwathani. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia kĩgongona kĩama. Nĩ tũĩ ithe witũ watha atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona-inĩ kwarutĩrwo magongona, ithe witũ tũkĩaga kwĩigua nĩ kũgĩaga na ũmũ, nĩ tondũ andũ moka makeitũrũra magatiga maũndũ mothe kĩgongona-inĩ, no tuoka mbere-inĩ ciaku Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa Friday, ona tũgĩkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega, tũgĩgũthaitha na ndungata ciaku ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai. Rutũrũra maũru mothe Mwathani, rutũrũra mĩrimũ yothe mũthamaki ĩrĩa ĩngĩkorwo yatigirwo gũkũ kĩgongona, rutũrũra maroho mothe moru ĩrĩa ĩngĩkorwo yatigirwo gũkũ Mwathani, rutũrũra ũmũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo watigirwo gũkũ, ũtũharũrũkĩrie hinya mũtheru, ũtũtongorie, ũtũtware mbere, ũtũme twathĩke, ũtũme twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku kĩgongona kĩama. Tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tumũra kanua ũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa Friday, igongona rĩa Friday, ũkĩraga Ngai maũru mothe amarutũrũre thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, thĩinĩ wa compound ĩno, thĩinĩ wa ndungata ciake, nĩgetha ũtungata mwerũ ũgĩe ũrĩa tũgũtungatwo naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai witũ, twatĩĩa rĩtwa rĩaku, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtahotagwo. Tũkũĩ ũgĩtũrũĩra mbara na tũgatoria Mwathani. Nĩ tũĩ mũthamaki wa thamaki mũthenya wa Friday gũkagwo nĩ andũ a mĩthemba yothe Mwathani, makeitũrũra na makarutũrũra maũru mothe Mwathani, magacoka makaumagara marĩ ohore Ngai, angĩ makaimagara igongona-inĩ ingĩ Mwathani. No ithuĩ tũgatigwo Jehova Ngai twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩ tondũ wa araika aku a kĩgongona arĩa ũrekagia Baba matũtungatĩre na njĩra ĩmwe na ĩngĩ, arĩa ũrekagia mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa Sunday, arĩa ũrekagia kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa mothe mũthamaki. Awa mũthingu maroaga kwagio hinya Baba nĩ maũru marĩa mangĩkorwo matigĩtwo gũkũ. Twĩna ndungata ciaku twĩ ngwatanĩro, tũgĩgũthaitha Baba wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ tu na ũndũ wa wega waku, tũthererie kĩgongona gĩkĩ tu na ũndũ wa tha ciaku, tũthererie kĩgongona gĩkĩ tu na ũndũ wa hinya waku, tũthererie kĩgongona gĩkĩ tu na ũndũ wa ũhoti waku. Nĩ tondũ nĩkĩo mũciari, nĩ tondũ nĩkĩo maitũ, nĩ tondũ nĩkĩo Baba witũ gĩkuĩte igongona iria ingĩ ciothe cia Theophilus Church, ithe witũ watha gĩtongoretio nĩ aciari aitũ Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari. Nĩ wega kĩgongona kĩama, nĩ tũĩ ũgĩtheria kĩgongona nĩ ũkũmatheria mũthamaki wa thayũ, no mongerere hinya Baba nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũmaumĩte magĩtungata ciana ciaku Ngai iria ciumĩte ng'ongo na ng'ongo cigoka Baba nyũmba-inĩ yaku nĩgetha meyonere ũguni waku. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wao, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte Ngai kũhũthĩra tũnua twao. Mũthamaki ũgekĩra ndũmĩrĩri yaku aingĩ makohorwo Baba. Nĩ tuonete ũkĩhonania, nĩ tuonete ũkĩohorana, nĩ tuonete ũgĩtuga na kũmahĩtũkĩra, nĩ tuonete ũgĩkĩra moko mao hinya Baba, ũgĩkĩra moko mao hinya mamatambũrũkia tũkona wega waku. Twagĩgũthaitha ũtũtherie na ũmatherie Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, na nĩgetha mũthĩnjĩri mũnene
Utungata wa umuthi wagirire maitho-ini maku, wagirire mbere-ini ciaku, uria urahoyo ni ndungata ciaku, urwagirira na urokinyanira muthamaki rucini ruru rweru. Twetikaniria muthamaki mwega tukiuga wewe Ngai na gutiri Ngai ungita, nitwakwambararia na nitwakugoca twagutia tondu gigokona ni gitumaga andu moime ukombo-ini. Tugithi na mbere na rwimbo ruru ndungata cia Ngai tugie na mati kigokona ni gitumaga andu moime ukombo-ini. Kigokona giathera, kigokona giacererwo na iguru, andu ni moimaga ukombo-ini, ona ithuĩ no tukuga ukombo-ini ni tondu Ngai arathia mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andũ arĩa nini na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia agĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũnyenyĩire. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũnyenyĩire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kigongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũnyenyĩire. Danieli akĩrĩra mũno kĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩĩrĩ ikũmi na ĩĩrĩ. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũnyenyĩire. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũnyenyĩire. Ũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na kĩwamũra. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na gĩitĩrĩria maguta. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũnyenyĩire. Danieli akĩrĩra mũno kĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩĩrĩ ikũmi na ĩĩrĩ. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩu-rĩ nĩkuo ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro akĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩira arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Mwathani nĩathiĩ gwamaka gwaka gĩino kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. kĩgongona gĩtũmaga andũ marĩkie kuma ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũtheru nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie kuma ũkombo-inĩ wa mĩthemba yothe ĩrĩa tũikĩtio harĩ we, ũkombo-inĩ wa mehia, ũkombo-inĩ wa ndũrĩrĩ, ũkombo-inĩ wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ tondũ nĩ tũkũng'etheire mũthamaki wa thamaki, gwatea rĩĩtwa rĩaku na twarĩambararia, twarĩgoca na twarĩnyieria, twarĩneneie na twaiganĩre theru, twaigarĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩ twĩrirĩirie Ngai gũkorwo nĩ kĩgongona, nĩ twĩrirĩirie Ngai gũkorwo nĩ kĩgongona, nĩ twĩrirĩirie Ngai kwarĩrĩria nĩ kĩgongona, tũkũng'etheire Mũrungu, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tumũra kanua gaku, we nĩwe ũyũ ũkombo-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, wĩ kĩgongona-inĩ kĩamba, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũtheru, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoro wa ma. Kaĩra Ngai nĩgetha kĩgongona gĩkũrute ũkombo-inĩ ũhote gũtungata Ngai awa mũthingu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩama, we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe hinya ũrĩa mũtheru na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, we nĩwe ũhoti ũrĩa mwega na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, kĩgongona nĩ gĩtũmaga wĩra waku ume ũkombo-inĩ, na kũrĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mbere-inĩ ya ndungata ciaku,
Ngĩgũthaitha wa mũthingu nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ witũ na ũraigire ndaweroka kũrĩkia ndakwĩnyĩria mũno nĩ kũmenya kĩgongona nĩ gũtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ũkombo wa mĩthemba yothe ũkombo ithe witũ wa kwaga kwĩmenya ũkombo wa kwĩrigwo ũkombo wa gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio nĩguo twakaĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ũrekererie hinya wa kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gĩtwarĩrĩrie na njĩra ĩmwe ndenge mũthamaki wa thamaki tũkĩambararagia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru na nĩ rĩ hinya tũkĩgocaga rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa gũkumia na nĩ rĩa gũtĩo tũgĩkũnenehagia nĩ tondũ ithe witũ wa mawĩra marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa magũkaĩra makũng'etheire no tũrigwo awa nĩ ũrĩa tũngĩkũng'ethera twĩ kĩgongona-inĩ no tũrigwo nĩ ũrĩa tũngĩkaya no we Ngai wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ mũtheru na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku we wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku nĩtwagũtĩĩa akwĩnyĩrĩria na twakwambararia twagũcokeria ngatho tũkĩmenya Ngai nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũthiĩ na mbere nginya mũthia wa rũgendo nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie kũrĩkĩrĩria rũgendo rũrũ tũkiumbũraga ũhonokio waku nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũtwarwo nĩwe mũthamaki wa thayũ o nginya twĩnyitĩre kĩrĩa Kristo atũnyitĩire ũgĩtũhotanagĩra mbara na magerio iria ciũkaga gũtugithũkania ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai twakwĩnyihĩria twagũthathaiya makĩria ma mũno Mũrungu mwene hinya wothe nĩ kũmenya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũthĩnjĩri nĩ kũrĩ ũrĩa ugaga nĩ kũrĩ ũrĩa waragia nĩ kũrĩ ũrĩa wathanaga ona nĩ kũrĩ ũrĩa wĩkaga kĩgongona kĩamba nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ũguo nĩguo twakwĩrirĩria rũcinĩ rũrũ ũguo nĩguo twagwĩta rũcinĩ rũrũ ũguo nĩguo twakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na hinya waku na wĩhokeku waku tũkiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tiga we mũthĩnjĩri mũnene gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku tiga ũyũ ithe witũ tũcamithagia tũkaũcama na tũkona nĩ mwega gũtirĩ ũrũi ũngĩ wa mbara ta waku kĩgongona kĩama ũrũaga mbara ũgatwarania na ũkahotana na thĩ ĩkamenya guothe guothe atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru mũno atĩ we nĩwe Ngai wĩkaga ũrĩa ũkwenda atĩ we nĩwe Ngai ũrorokagia wega waku atĩ we nĩwe Ngai ũrekagĩrĩria ũhoti waku atĩ we nĩwe Ngai ũrekagia ũthamaki waku atĩ we nĩwe Ngai wathanaga ũkaga ũkĩũria kĩũria we nĩwe Ngai wonanagia ũkaga ũkĩũria kĩũria we nĩwe Ngai wĩkaga magegania ũkaga ũkĩũria kĩũria wakwambarania wagũtĩĩa wagũthathaiya wakwĩnyihĩria wakũneneia orakuri irairi arauriaira orai ira
Kwa
we Ngai utheragia andũ aku tutherie no twamũre. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani na twetigithũkania na ũru wothe wa Akalidei. Twetigithũkanĩtie na mbara ciothe cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ na ũhonokio ũrĩa tũhonoketio naguo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Aya manyitĩrĩire wĩra waku na meciria matheru na ngoro theru. Aya mokĩraga tene no getha magũteithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Lucy. Na ndaneana na ndungata yaku Pastor Irũngũ moko-inĩ maku. Hamwe na arĩa angĩ othe manyitanĩire nao nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũthuranagia. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe woigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre. Ti itherũ no woĩ ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuoiga we wĩ mũtheru. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai witũ. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũigua-tha. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ twakena nĩ gũtherio nĩwe. Nĩ twakena nĩ kwamũrwo nĩwe. Nĩ twakena nĩ kũrekerwo mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũũgĩ na ũmenyo nĩwe ũheanaga. Ũtugi nĩwe ũrekagĩrĩria. Riri nĩwe ũhumbanaga. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga nĩ twamũkĩra riri waku. Nĩ twamũkĩra ũtugi waku. Nĩ twamũkĩra hinya waku. Nĩ twamũkĩra ũtorania waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtheretie kĩgongona gĩkĩ na tũgakĩamũra. Tũgatheria meciria maitũ na ngoro citũ na tũgaciamũra. Nĩgetha twĩhokerwo hinya wa matu-inĩ. Nĩgetha twĩhokerwo ũtorania wa matu-inĩ. Nĩgetha twĩhokerwo thamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ kũwĩrirĩria tũwĩriragĩria. Nĩ kũwĩhoka tũwĩhokaga. Nĩ kũwĩrirĩria kuona na gũtũrania naguo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona citũ ciothe. Na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Rachel Wangarĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmwĩhokera wĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Korwo nĩ ithuĩ tweragwo tũthure tũtingĩamũthurire. Korwo nĩ ithuĩ tweragwo twamũrane tũtingĩamwamũrire. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Tondũ we nĩwe wamũranaga. We nĩwe ũthuranaga. We nĩwe wĩkĩranaga hinya. Arĩa ũthurĩte no kamũrora marĩithia no matungata no mamenyerere. Arĩa othe maratungata igongona iria ciĩtanĩtio na ithuĩ. Marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Rekera ciana citũ. Rekera athuri aitũ. Rekera atumia aitũ. Rekera anake aitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona airĩtu na ciana nyinyi. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Eheria roho wa mwĩono thĩinĩ witũ. Eheria roho wa ũmũndũ thĩinĩ witũ.
Jehova turekereirie roho waku mutheru atamaraki thiini wa uturo-ini witu ona muikarire witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ambararia moko maku na iguru uge thutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, we niwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we niwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Thengia meciria mathuku thĩinĩ witũ, tũhe ngoro njega ithugunde o maũndũ ma wega mũtheri, nayo mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku Ngai, nĩ thengio nĩ ũmenyereri waku Ngai, nĩ thengio nĩ ũtorania waku Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩo, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩamũrĩirwo Ngai ũĩo. Ngai cia kwĩhithania ti citũ, Ngai cia mbari ti citũ, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, tũkwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Ngai ũcio mũriganĩtie mwĩre Jesu mũrũ wa Ngai arogũteithia na kũririkane. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, athina kiuta atĩ mũroconoka, rũrutithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩru weng'ania ona we ithano ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhĩoraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo tomahoya kakakaka njoka Woro wakinya umubi maithombe, Ngai nake arekereria tire magiri. Bwana asifiwe sana. Tararuta ithiri 18 nyimbo cia kiroho, tondu no nginya mũrũine mũkĩendaga na mũtekwe no kũrũmenya ũmũthĩ, ngũtigĩra nĩ warũmenya ũmũthĩ twĩ kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie menyerera kĩgongona kĩa Ngai, mwĩre na hinya menyerera kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona no nginya kĩmenyere. Bwana asifiwe sana. Na gĩkĩmenyererwo nĩ kĩrĩ ruo, gĩkĩrũngwo nĩ kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakinya hau Pastor Lucy, nĩho rũrĩ. Aya ndũgĩtongorie, we na watongoria kahora kahora tũtirĩ na thĩna. Aya nĩ ũkũmbakwo nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Irũngũ. Horera Pastor Irũngũ rũhĩ, onaga gũka man prayers githĩ ndarĩ gũkũ, tũkũmũhe ũhoro gĩta ũyũ. Athina kiuta atĩ mũroconoka, rũrũrũtithiagwo ũrĩa mũndũ eciria, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩiriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩathi, ania ona weitha no ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhĩoraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra thekererwo agagwĩthara, nyũmba ĩno nĩyo
Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano Ũhoro akinya hau mũmbi maithobe, Ngai aheo wĩra wake atige magigi. Akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Mũmũcirĩrĩria rĩo ndarĩ rarema, gũtirĩ ũngĩ mũtengera amwerekera. Aya mwatigia merĩ. Athii na kĩuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo ũrĩa ũreciria. Rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Weng'ania no ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe oraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo nĩgĩtugithia, gũkumbũra thekerero na gwĩthara. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia. Mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro. Tomahoya kakakaka njoka nĩ njuku, torwĩmbo kuku o kuku bugwĩro ikaga. Ũhoro akinya hau mũmbi maithobe, Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Mũmũcirĩrĩria rĩo ndarĩ ũrarema, gũtirĩ ũngĩ mũkĩtara mwerekere. Bwana asifiwe sana. Tanyita ũcio mũriganĩtie guoko, ũmwe ndĩrenda gũkũruta kĩbungo kĩmwe tu. Nĩkĩ andũ a Ngai mũmboekete? Mwĩre ndĩrenda gũkũruta kĩbungo kĩmwe tu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩa gũkũ tũrĩ. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia. Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro gwati. Cokera rĩngĩ. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ amĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia. Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro gwati. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Tarorai mũrango-inĩ ũrĩa. Rorai wega mũrorete biũ tarĩ kuma mũroima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũrawona wega? Athii na kĩuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo ũrĩa mũndũ eciria. Rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ngũingĩra mbere ndorete na mbere. Ndikũingĩra na kĩhuta atĩ, tondũ ndikwenda gũconorithio. Na watho ũrĩa ngũkora nyũmba-inĩ ya Ngai ndĩũrũmĩrĩre, tondũ ndaga kũũrũmĩrĩra ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ, Gĩthire wa Nding'ũri egũkũingata riũa rĩarĩte,
na ndamake. Bwana asifiwe sana. Na keuta te moroconoka ruru tithiago renda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ weng'ania ona wehitha no ngũkumbũra Nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe oraro ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia gũkumbũra ũthekererwo agagwĩthara. ta heherera ũcio gũtũ-inĩ kaba gũgĩthara handũ ha kumbũrwo ũthekererwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndũmwĩre ndona kaba gwĩthara Ndona kaba gwĩthara handũ ha kumbũrwo ũthekererwo. handũ ha kumbũrwo ũthekererwo. No ngakĩre niĩ ndungĩte rwĩmbo. Aca. Bwana asifiwe sana. Sorry. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega Maigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia aingĩ moigaga nĩ agima na ati agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte na aingĩ na aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ na riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega oya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega angĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo aingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai wetĩkirie nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega. Thank you. Kei tũikare thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church na twĩ mĩtambo-inĩ ya Bishop mwena-inĩ wa YouTube na Ngai witũ nĩ mũtugi na no tuma na inyuĩ mathaa ma rũcinĩ na Ngai no mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũkũrema Ngai. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai
thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 1 nĩ kiugo kĩhũthũ mũno na nĩ kiugo ũĩ mũno, no nĩkĩo tũgũthoma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtwakinya hau, tekai Biblia cianyu ũguo. Andũ arĩa mena Biblia oyai wega. Good. Ngai amũrathime. Nĩ ũriganĩtie na mũndũ ũtarĩ Bible hau? Mũndũ ũriganĩtie na mũndũ ũtarĩ Biblia? Unless mũndũ agĩkorwo ndoĩ gũgĩthoma, ndagakĩũrio mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 1 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 41, na raini ya 41 nĩyo tũgũthoma. Tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nake Adonija ona ageni othe arĩa marĩ hamwe nake makĩigua kayũ o hĩndĩ ĩrĩa makorirwo manina kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Adonija arĩ mũriũ wao. Andũ a Ngai, arĩ mũriũ wao? Kamũracokia na mĩhehu. Arĩ mũriũ wao? Atĩ wa Kĩmani? Atĩ wao? Tareke nĩ tũgũthoma nĩ tũkũigua. Adonija maciaranĩirwo na mũndũ wetagwo Suleiman. Suleiman aciarĩtwo nũ? Suleiman aciarĩtwo nũ? Ũguo Adonija arĩ mũriũ wao. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũrĩkũ Adonija? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ mũkwenda gũkoragwo na kĩrĩra kĩega ta kĩu, ũgakoragwo ũkĩmenya kũnyitithania na ũgatwarithania wega, tondũ ndũngĩhĩngwo kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũngĩhĩngĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Adonija thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Daudi arĩ wa opposition. Nĩwe watongoragia andũ a mũregano. Kwanyu family-inĩ githĩ ndũkĩũĩ nĩ brother ĩrĩkũ yanyu ĩkoragwo mwena wa kũregana? Githĩ ndũĩ nĩ your sister ũrĩkũ ũkoragwo mwena wa kũregana? Adonija agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ngarari na akĩmenya nĩ egũkararia uge wa ithe Daudi, ũrĩa eranĩire na kanua gake atĩ Suleimani mũriũ nĩwe ũkagaya ũthamaki. Nĩtwanyitanĩra. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩrugithia iruga rĩarĩ inene mũno na akĩharĩrĩria ita inene mũno, na iruga rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone maruga ona mũthĩ maharĩrĩirio nĩ metagwo athĩnjĩri Ngai a kũhoithia, a gũtwarithia kiugo kĩa Ngai na mbere, na nĩgetha makĩthome kamũraini karĩa gegũkĩbĩba ũndũ ũcio wĩkuo ndagĩka-inĩ ĩyo. Ũguo iruga rĩrĩ rĩa Adonija no rĩarĩ na ini, rĩarĩ na ahoithia, rĩarĩ na athĩnjĩri Ngai, na rĩarĩ na andũ a mĩthemba yothe. No rĩarĩ rĩa kunanga
watho ũrĩa Daudi arĩ oigĩte kana ũrĩa ekĩrĩte atĩ nĩ agatigĩra mũriũ Suleimani ũthamaki. Na ndĩrenda tũtwarane hamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩkoragwo yũĩywo wega, no nĩ gũkoragwo kwĩyũĩte andũ aingĩ. Noguo no taguo gũtariĩ kanitha-inĩ ona ũmũthĩ. Nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ a kwĩyũa kĩruru-inĩ gĩa kĩgongona, na nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno a gũkararia. Na ũngĩgatuĩria andũ aingĩ a gũkararia uge wa wĩra wa Ngai, ona kaingĩ na kaingĩ kana nĩ a kĩhumo kĩu, kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo mathũkĩtio meciria nĩ ageni. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Adonija agĩcokanĩrĩria andũ na makĩmwĩtĩka ta mwana wa mũthamaki. Ta rĩu John wakwa ngĩharĩrĩria iruga, nĩ njũĩ no mũke, no mũgũka na ũndũ ũyũ ũmwe, nĩ mwana wao. Nĩkĩ? Nĩ mwana wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũgũkwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu. Nĩ mwana wa Reverend, nĩ mwana wa Bishop. Ũguo iruga rĩa Adonija rĩtiarĩ iritũ kũharĩrĩria, ona rĩtiarĩ rĩũmũ kũharĩrĩria. Na andũ magĩtũngana makĩrĩa na makĩnyua. Nowe ngoro ya Adonija harĩ ũrĩa yoi. Meciria ma Adonija harĩ ũrĩa matuĩte. Wendi wa Adonija nĩguo endaga kwaria ihinda rĩrĩa agomanithĩtie andũ. Na andũ marĩkia kũrĩa na kũnyua, maandĩko maroiga makĩigua kayũ o hĩndĩ ĩrĩa makorirwo manina kũrĩa. Tũtirathoma rĩothe tondũ nĩ ũhoro tũgĩthomete mũno. Na rĩrĩ, Joabu aigua mũgambo wa coro ũcio, agĩkĩũria atĩrĩ, inegene rĩrĩ rĩratũma itũũra rĩrurume nĩ rĩakĩ? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, kwĩ hĩndĩ itũũra rĩrurumaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ng'ũki. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiriri bũrũri na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, nĩrĩo rĩarĩtie ũhoro wa ng'ũki. Kwĩ hĩndĩ Aisiraeli mangĩagomeirwo nĩ mũrimũ wa mangũ, mathiaga magĩthiũrũrũkaga itũũra-inĩ na macoro manene mũno na thani iria ng'ambi, nĩguo maandĩko moigaga, magathi makĩanagĩrĩra makiugaga kwĩna ng'ũki, kwĩna ng'ũki. Na mangĩakinyire mũthia wa kĩrĩma, mũrimũ ũcio nĩ waharũrũkaga. Ngai nĩ aiguaga mũrurumo wa andũ acio, Ngai nĩ aiguaga mũkayo wa andũ acio, na Ngai nĩ amathikagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Mũisiraeli handũ hothe arĩ angĩaiguire kayũ ga coro, aigue inegene, na aigue itũũra nĩ rĩaruruma inegene, na rĩagĩa na mũgambo mũnene, nĩ athikagĩrĩria amenye ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Joabu aigua mũgambo wa coro ũcio akĩũria atĩrĩ, inegene rĩrĩ rĩratũma itũũra rĩrurume nĩ rĩakĩ? Maandĩko ma Ngai makoiga atĩa? Na ihinda o rĩu aragia, Jonathan mũrũ wa Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai agĩũka. Nake Adonija akiuga atĩrĩ, tonya, nĩ ũndũ wĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩ ũhoro mwega warehe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jonathan mũrũ wa Abiatharu, na Jonathan arĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũmwe wa arĩa mahũthĩkaga ihinda rĩa mũthamaki Daudi. Ũguo rĩrĩa onekire, akĩnyitwo ũgeni wega, akĩrwo tonya, tondũ we nĩ tũĩ wĩ mũndũ mwĩhokeku. No arenda kwĩrwo atĩrĩrĩ, na mũgambo wa Adonija, wĩ mũndũ mwĩhokeku, ndeto citũ ndũngĩruta na kĩ? Bwana asifiwe sana. Wĩ mũndũ mwĩhokeku, tondũ gũtirĩ iruga ũtathiaga. Wĩ mũndũ mwĩhokeku, tondũ na wetwo nĩ mũrũ wa Daudi nĩ wonekana. Wĩ mũndũ mwĩhokeku, tondũ nĩ ũthikagĩrĩria hihi mũkayo wa andũ.
Mwathani arogocwo. Andũ nĩ maneciria kwĩhokeka nĩ gũthiĩ maruga-inĩ. Andũ nĩ maneciria kwĩhokeka nĩ maũndũ matiganĩte. O mũndũ arĩ ũrĩa oyaga kwĩhokeka gũtariĩ. Na akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ ũhoro mwega weka atĩa? Rekei tũthome hamwe. Nĩ tũĩ nĩ ũhoro mwega weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa Jonathan nake acokirie. Nake Jonathan agĩcokia akĩra Adonija atĩrĩ, ti therũ mũthamaki Daudi mwathi witũ nĩ atuĩte Suleimani mũthamaki. Bwana asifiwe sana. No ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa athamaki kuma athamaki wa mbere ĩmwe gũthiĩ na mbere nginya haha twambĩrĩria, nĩ ũkũigua andũ nĩ megũthũkĩtio meciria na makerwo Adonija niwe ũrenda gũtuĩka kĩ? Na niwe ũraneo gĩtĩ gĩake? Mũndũ ũrĩa warũgamire mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩake na akĩrũgama ũrĩa rĩagĩrĩire nĩ nyina wa Suleimani. Etagwo atĩa? Nyina wa Suleimani etagwo atĩa? Etagwo Bethi. Haya mũtigicokie na hinya. Bethisheba. Rĩrĩa aiguire mũndũ gwĩtwo Adonija nĩ athondekithĩtie iruga na rĩkagacĩra na rĩgathio nginya nĩ athĩnjĩri Ngai a Sadoku na andũ arĩa angĩ marĩ kuo athĩnjĩri Ngai arĩa anene, niwe wakorire mũthamaki Daudi. Agĩthiĩ akĩmwĩra mũthee, nĩ ũkũrire we na matukũ maku nĩ gũthirĩrĩkĩra marathirĩrĩkĩra. Na rĩrĩ nĩ ndaiguĩte ũkiuga ũhoro na mwĩhĩtwa na nĩ ndaiguĩte ũkĩranĩra ciĩranĩro atĩ Suleimani niwe ũkagaya ũthamaki waku. Ũmũthĩ ũyũ mũrũ wa ithe nĩ arugithĩtie iruga inene mũno na nĩ aharĩrithĩtie mũcemanio wa magegania mũno na agatangatha mũthenya barigisi akoiga niwe kĩ? Na tondũ ũira wa ma Daudi nĩ akũrĩte na ngwĩciria ihinda rĩake rĩa kũrĩkĩrĩria rĩarĩ hakuhĩ, akĩririkanio nĩ mũtumia wake ũhoro ũrĩa arĩtie na mwĩhĩtwa, akĩririkanio nĩ mũtumia wake ũhoro ũrĩa oigĩte, na akĩririkanio ciugo iria oigĩte ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ĩyo akiuga ndiũricũkĩtwo na ndiugũkĩtwo, ona kana iruga nĩ iharĩrĩrie, ona kana iruga nĩ iruge, ona kana andũ nĩ marĩte na makanyua, uge wakwa ndiugũkĩ na ndicenjetie meciria makwa na ndigarũrũkĩte ona hanini. Na agĩtangatha akiuga kuma ũmũthĩ, kuma rĩ? Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndacarenda ũthamaki harĩ moko ma Suleimani mũriũ wakwa. Na nĩgetha ũndũ ũcio ũiyũkio nĩ Mũisiraeli mawĩtĩkagia umĩte kanua-inĩ ka mũnabii kana umĩte kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai, niho Jonathan aingĩrĩire. No ndarĩ mwĩte iruga rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Adonija na ndangĩatĩĩkire mũno tondũ nake nĩ arũgamaga na agakinyia riboti o ũrĩa ciagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Haha nyitwo ũgeni, erwo nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩ njũĩ we wĩ mũndũ tagarũraga ciugo, nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mwega, nĩ njũĩ we wĩ mũndũ hingagia ciugo ciake. Bwana asifiwe sana. Iruga-inĩ igima kũndũ gwetĩtwo anene a makaunti mĩena yothe na yumaga rũhuho, rĩrĩa Jonathan aingĩrire iruga rĩothe rĩgĩcenjia, mĩario yothe ĩgĩcenjia, akĩaria na akiuga. Bwana asifiwe sana. Nake Jonathan agĩcokia akĩra Adonija atĩrĩ, ti therũ, tathikĩrĩria, mũthamaki Daudi mwathi witũ nĩ atuĩte Suleimani.
uga na hinya. Nĩ atuĩte Suleimani, nĩ atuĩte Suleimani. Bwana asifiwe sana. Nĩ atuĩte Suleimani kĩ? Daudi nĩ oigũkĩtwo, Daudi nĩ acenjetie, ugai na hinya. No ngagarũrũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ona korwo nĩ rĩrĩa twarĩ na kũrĩa tũngĩaina rwĩmbo rũrũ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, no nĩ aya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akiuga ciugo ciake kũgerera kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Jonathani. Ndĩrenda tũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake nĩareketie Sadoku mũthĩnjĩri Ngai na Nathani mũnabii na Benaia wa Jehoiada mena Akerethi na Aperethi, nao nĩmamũhaicithĩtie igũrũ rĩa nyũmba ya mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nyũmbũ, nĩ nyũmbũ. Nĩmamũhaicithĩtie igũrũ rĩa, ngwendaga ndigiri, he rĩngĩ riugaga ndigiri, igũrũ rĩa nyũmbũ yake ya mũthamaki. Mwathani arogocwo. Toina kĩara. Sadoku, Nathani, Benaia, Jehoiada na Akerethi na Perethi. Nĩ athĩnjĩri Ngai aigana? Nĩ athĩnjĩri Ngai aigana? Ta njĩra andũ acio mahetwo rwĩmbo kanitha. No mwehere harĩo. Rekei twarie, no mwehere harĩo. Andũ aya mahaicithĩtie mũndũ nyũmbũ ya mũthamaki ĩrĩa ĩkuaga mũthama. Magathiĩ makiugaga ũyũ nĩwe mũthamaki na makamũhoera na makamũhaka maguta-rĩ. Bwana asifiwe sana. No muge tiwe mũthamaki. Ndĩrenda tũtwarane. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? Kandĩramũmboa. Rĩu na ndamũmboa mũgũgĩthigũ. Na we are here to stay. Twĩ gũkũ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nyona wamboa ndirĩ kũndũ ngũ. Ngũikara nawe nginya mũico wa mahinda. Nginya Jesũ agĩre kanitha. Mwathani arogocwo. Andũ aya mahaicithĩtie Adonija, ndigiri ĩrĩa haicagwo nĩ mũthamaki, kana nyũmbũ ĩrĩa haicagwo nĩ mũthamaki, kana ndigiri ĩrĩa thiũrũrũkagia mũthamaki. Andũ othe matigwĩtĩkia. Andũ othe matigwĩtĩkia. Na marute ũira moige atĩrĩrĩ, niĩ na maitho maya makwa marĩraga ndĩoneire Sadoku. Na ũmenye Sadoku ona akĩambĩrĩria haha atĩagwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũne. Ndĩoneire Sadoku ũguo. Na reke ngwĩre ndĩtigĩrĩte magongona ma Sadoku. Niĩ njĩtĩkirie Adonija nĩ athana. Bwana asifiwe sana. Ndona Nathani. Na Sadi, Nathani nĩ arathĩte. Atĩ kwĩna ũndũ ũgũce? Ndenda ũhingũke meciria. Mwathani arogocwo. Arĩa angĩ nao makoiga atĩrĩrĩ, na tareke ngwĩre. Niĩ ndĩrarotete kĩroto. Ndĩrahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai Benaia. Haleluya. Wa Jehoiada. Na ũrĩa randaũrĩire. Kĩroto kĩu nĩkĩo. Nĩ igana makorereire timu yendagia mũgũnda yetagwo Sangiria Baba na Mama. Kĩroto gĩkiuma. Sangiria Baba na Mama yarĩ ya gwitũ Gĩthĩga. Nĩ mwakorereire. Mũtikĩrĩ akũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ a Ngai. Rũgendo rũrũ rwa arĩithi aya na athĩnjĩri Ngai aya rũgĩkorwo nĩ rũritũ. Tondũ ũrĩa wahaicithio nyũmbũ tiwe. Ũrĩa wambarario ndwĩre ũcio ũngĩ. Ũrĩa wambarario, ũrĩa wahaicio nyũmbũ, ũrĩa waikarĩrio mbarathi, no nĩ kanitha weka atĩa? Nĩkĩ hau mũrakira? Nĩ kanitha weka atĩa? Nĩ athĩnjĩri Ngai maikarithia kĩ? Maikarithia thĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Adonija. Haleluya. Tuthome raini ya 5. Ningĩ Sadoku mũthĩnjĩri Ngai na Nathani mũnabii nĩ mamũitĩrĩirie maguta atuĩke mũthamaki marĩ o kũu Gihoni. Nao nĩ mambatĩte makoima kũu magĩkenaga mũno o nginya itũũra
Bwana asifiwe sana. Leo nilio inegene riria muigue. Bwana asifiwe sana. Leo nilio inegene riria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tero cio muriganetie ona inegene ria iguika. Ona mururumo wa iguika. Gitigio thamaki ki moko-ini ma Suleimani. Gitigio thamaki ki moko-ini. Ona mururumo eka atia. Ona inegene rieka atia. Ona itura rieka atia. Andu othe meciria mao meku. Meku ya Adonija na thĩnjĩri Ngai yake na mari ama. By the way, ta mwito wa Sadoku wari muritu. Mwito wa Nathani wari muritu kuringana na uria thomete maandiko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Naya nĩ amwe aria manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai tene. No kĩrĩa mahaicia nyũmbũ ti maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 46. Ona ningĩ rĩu Suleimani nĩ aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Makĩria ningĩ ndungata cia mũthamaki nĩ ithire kũrathimithia mũthamaki Daudi mwathi witũ akiugaga atĩrĩ Ngai waku arũagĩrĩra rĩtwa arũagĩria rĩkĩre rĩtwa ona kĩo gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki arokĩnene gĩkĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩinamĩrĩra arĩ o hau ũrĩrĩ igũrũ tondũ arĩ mũkũrũ. Githĩ ndiakwĩra arĩ mũkũrũ. Ona ningĩ mũthamaki oiga ũũ, Jehova Ngai wa Isiraeli owe ũrĩa ũheanĩte ũmũthĩ mũndũ wa gũikarĩra kĩ. Ona agatũma maitho makwa meyonere. Bwana asifiwe sana. Tabohumuke hanini. Toiga no arathimwo. Tareke tuigue ũhoro wa ageni a Adonija megwĩka atĩa na mekũrora nakũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao ageni othe a Adonija tabai mutige tucokere rĩngĩ. Nao ageni othe a Adonija magĩgĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ona no wĩtue uma mũcemanio-inĩ ũcio. Ona no wĩtue uma iruga-inĩ rĩu. No wende gũtaranĩrio na andũ ahote. Mwathani arogocwo. No wende gũtaranĩrio na rũruka rũrathira. Ithuothe twendaga gwĩtanio na andũ maratũ. Hĩndĩ ĩmwe twekire ũguo we tũgĩthiĩ handũ na mũtumia ũyũ wakwa. Handũ tuoyaga kanyamu. Family ĩyo yarĩ ho. Ĩgĩgĩtũnengera tũindo tũrĩa yatũnengeraga. Magĩtwĩra atĩrĩrĩ, no ũyũ rĩ nĩ mwanake mwega mũno. Niwe ũrarĩ caretaker. Niwe ũrarĩmĩte igwa ici ciothe gũkũ. Niwe ũrarĩmĩte tũnyeni tũtũ gũkũ guothe. Rĩrĩa onire marũa nĩ maneanwo moka mwena witũ, arorire andũ acio othe akiuga nĩ niĩ ndĩraroraga na ndĩ mũndũ mwega ndirĩ ũ. Agĩtigana na ũthamaki ũrĩa tũrĩte naguo mĩaka 10. Tondũ nĩ ona ũthamaki nĩ wace. Nĩ tũranyitanĩra. Andũ aya nao makĩihũrwo nĩ guoya mũnene tondũ nĩ mamenyire ũrĩa mekwĩrĩtwo ti na ũrĩa mekũiguĩte. Ũguo mwĩrĩtwo nĩguo noguo mũiguĩte no nĩ kũrĩ noguo rũthiaga. Bwana asifiwe sana. We ũrĩa rũgĩthiaga. Hallelujah. Ageni othe a Adonija makĩgwatwo nĩ guoya
magigiukira makihurunjuka. Urenda guthondeka mahurunjukaga kahora tondu kwahota kugia na musako andu ari othe megutongoretie mugomo gutuike manyitwo maikio ki we no uthie kahora reke itwarie ma mwathani arogocwo. Tareke ngwire undu umwe ndona haha ndugamaga na authority ya Ngai. Ingihitia ndute ciugo njuge ni ndasarenda kana ni ndarisaini na ndaneana wathani handu hana kana ndarekereria our mom, onawe ni ukuigua ni mane anyiha. Na nikio gitumaga wone hindi ciothe ona ungitungana na ngari cia muthamaki uria wikuo kana aria manakorwo kuo uiguaga njuire yekatea tondu ni uthamaki ureka atea. Iyo ni presence ya uthamaki. Uguo niguo andu aya maiguire makiigua njuire yekatea. Nenge aingi a njuire ikiambiriria kwifira na makiambiriria gucenjia kana mundu ukurite akahuna ukwenda guthie kugira soda ria keri akigua reke soda sika reke ngahumukire mo news icio ingire ndicionagire ki TV ni ya Theophilus kana My Connect tondu horo ni wagaruruka. Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitie mwire utungata ni uri thogora no uri thogora wa iguru muno na wi hau uri ni undu wa utungata na nduhenetio. Mwire na hinya nduhenetio uri utungata-ini uria guo uguo ndukaguoyohio ni mundu. Ona Adonija agiuka ndukae kugarurwo meciria ni Adonija. Ona iruga ringiharirio ndukae kugarurwo ni tondu wa kuria na kunyua. Ndukae kugaruruka ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Bwana asifiwe sana. Mwire nie ndikugaruruka tondu ndikwenda kuinaina na ndikwenda kugwatwo ni guoya munene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uthamaki wa Adonija uninagwo ni uthinjiri uria wa ma. Uninagwo ni uthinjiri uria wiho ihinda-ini riu. Mundu gwitwo Adonija na ageni ake othe rugano rwathirire hau. Alafu umenye ni mwana wake wa muthamaki ni atete kimwana kia muthamaki wa bururi wako. Reke itwarie kana itimenyanaga no ri ikonyete he githe tigo njigua mukiuga gikuyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ni atete riri mababi mothe mone metagwo mababi jona maria maikaraga uguo. Bwana asifiwe sana. Ona ni atete riri nginya imundu cia gucagi ciuke cione uria ratuge mambatiririe mibuto makiendaga na matekwe tondu uthamaki uria wariho wari uthamaki fake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni atete andu Mwathani agocwo mari igweta niguo mandiko moigaga andu mari hinya na andu mari uhoti. Ni thoni ihana atia. Uthamaki wa Adonija uthatagio ni uthinjiri Ngai uria guo. Uthinjiri Ngai uria guo niwe winaguo na wi moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ndukagarurwo meciria ni Adonija. Ndukagarurwo meciria ni anathani tondu ni aingi. Mwathani arogocwo. Anathani ni ki? Tathikiriria tucokere ringi hau kamraini ka 19 tuthome hamwe. Bwana asifiwe sana. Nao ageni othe a Adonija uguo makigwatwo ni guoya magigiukira makihurunjuka. Uguo maikarite thi metereire Adonija kiatia ehitithio. Magikora mubira ni weka atia no niki kiarugama ni kiugo kia Ngai uria ni kiugo kia muthamaki tondu ndoigukirwo ciugo cia kanua gake.
ndukanae kuugwo kwa ciugo cia kanua gaku wi muthĩnjĩri Ngai kana wi muthamaki no ninithie andu mwathani erogocwo na ndukanae haleluya kwaria mĩario ĩtegũkinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue andũ mokĩrĩria itĩ yothe arĩa metĩtwo rĩ na mahurunjũka rĩ ta njĩra imũrũ ithe witũ Adonija. Rĩu Adonija ũyũ no ambĩirie gwetherwo gĩtĩ kĩa AU na tũtiũĩ kana nĩ egũthurwo. Tũtiũĩ kana nĩ egũkĩo. Ngai witũ no tũteithĩrie. Bwana asifiwe sana. Tũtiũĩ kana nĩ egũkĩona we Adonija wa Daudi. Ngai onake rĩ agĩka atĩa? Agĩgĩtige. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie na hinya onake Adonija ũrĩa ũgũtwĩtaga na mwĩtĩo rĩ nĩ etige. Katiguo maandĩko maroiga ta njĩra mũndũ mũnene ta ũyũ agĩtigĩra githĩrirwo na handũ hau ti hega. Nĩkĩ kĩretigĩrwo? Nĩ maguta ma Ngai na uge wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. No nginya onake etigĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tigai kuboeka amutige kurakara. No mũgũkena. Alafu mũgũkena na mũgũkena mũrĩ ahũnu mwĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩo na mwĩ maguta-inĩ marĩa mo. Bwana asifiwe sana. Ũguo irio cianyu itigũthũcwo nĩ ihenya. Mũkũrĩa na ciĩkindĩre wega. Mwathani erogocwo mũno. Atĩ nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ waũ? Nĩ ũndũ waũ? Ugai na hinya. Nĩ ũndũ waũ? Agĩgĩũkĩra agĩthiĩ agĩka atĩa? Akĩnyitĩrĩra hĩa. Ugai na hinya. Akĩnyitĩrĩra hĩa. Akĩnyitĩrĩra hĩa. Andũ makĩhurunjũka mwena wa itherero na mwena wa rũgũrũ. Ũririkane Adonija nĩ mbeũ ya Ngai. Oimĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ ũtĩaga kĩgongo na mũndũ ũĩ Ngai ekuo ona okorwo nĩ ekũingĩrĩtwo nĩ roho mũru wa kwenda kũgarũra kĩ? Thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya baba ekaga atĩa. Angĩaritũhĩirwo nĩ maũndũ rĩ kana angĩaritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ ateng'eraga kĩgongona-inĩ agathiĩ akenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Mbara ĩyo yothe ĩgeka atĩa? Andũ magĩcoka mabũrũri mao, andũ magĩcoka matũũra-inĩ mao, we agĩteng'era kĩgongona-inĩ, agĩteng'era kanitha-inĩ, agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Tera ũcio mũriganĩtie kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kwanagiria andũ aingĩ makue, kwanagiria andũ aingĩ matahwo, kwanagiria andũ aingĩ mathire. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ gũthatagia gĩkuũ, nĩ gũthatagia mĩrimũ, nĩ gũthatagia mbara njũru. Ona ĩngĩthugundwo hitho-inĩ kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona mbara nĩ ithataga, ũru nĩ ũthataga, mĩrimũ nĩ ĩthataga, gĩkuũ nĩ gĩthengaga na gĩtithengagio tukũ, gĩthengagio hĩndĩ ĩyo wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongo. Bwana asifiwe sana. Wanateng'erio nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgoka ũkanyitĩrĩra rũhĩa rwa kĩgongona, ũndũ ũcio ũkaigua nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũndũ ũcio nĩ weka atĩa? Ũndũ ũcio nĩ wahũtha. Mũndũ ũgwĩtwo Adonija arĩ na ũũgĩ wa kĩgongona ona gũkĩra athĩnjĩri Ngai. Arĩ na ũũgĩ wa kĩgongona ona gũkĩra Sadoku. Arĩ na ũũgĩ wa kĩgongona ona gũkĩra arĩa mamũhaicagia nyũmbũ kana ndigiri. Athiũrũrũkia kĩragwo
Uyu niwe muthamaki uria gwathana Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Ari na ugi wa mwanya. Na tondu Muisiraeli angiakararirie ithe, akararie muthamaki, mahuragwo na mahiga nyuguto. Akimenya nie ni ngutengera kigongona-ini, thie nganyitirire hĩa cia kigongona, na ni njui mũrũ wa maitũ muthamaki Sulaimani ndekunjũraga. Tero cio mũriganĩtie gĩkuũ nĩ gĩa thata. Tanyitĩra gĩtĩ kĩu ikarĩire ũguo. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩa thatĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ũru wa thatĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtino wa bara wa thatĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire. Wa thatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩnyitĩrĩire. Ũru wothe wa thatĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũru wa ciana ciakwa wa thatĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩnyitĩrĩire. Gũkũ nginya ngithĩtie na magũrũ makwa. Ũru wothe nĩ wa thata. Mĩrimũ yothe nĩ ya thata. Wonje wothe nĩ wa thata. Gũtahwo nĩ gwa thata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thugundo ciothe cia ũru nĩ cia thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtũmĩra mũnabii ũrĩa we. Jonathani ndarekire ciugo cia Daudi iconorwo, kiugo kĩa Ngai gĩconorwo. Jonathani ndarekire ũthamaki wa Ngai witũ ũconorwo. Ona andũ marĩte na makanyua, ona andũ mathikĩrĩirie na makaigua, ona andũ marĩtie na tũnua twao. Ũthĩnjĩri ũrĩa guo kĩrũgama no kĩgocithia rĩtwa rĩa Ngai witũ, ũgĩteithia rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ tũgũkwambararia we Ngai, twakwambararia na twaroria moko maitũ na igũrũ, tũrũgamĩte na magũrũ maitũ, tũiga twĩhĩa-inĩ cia kĩgongona, twĩhĩa-inĩ cia kĩgongona, na ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ wa thata. Ũru ũrĩa ũharĩrĩirio wa ciana citũ nĩ wa thata. Ũru ũrĩa ũharĩrĩirio wa kĩgongona gitũ nĩ wa thata. Tũnyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona, ona tũtuĩrĩirwo gũthira, tũtigũthira ithuĩ. Ona tũtuĩrĩirwo gĩkuũ, tũtigũkua ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki ũrĩa wĩho nĩ warũgama, ũthĩnjĩri ũrĩa wĩho nĩ warũgama, na nĩ warĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ warĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Gũtirĩ ũru ũngĩtũkora, gũtirĩ thĩna ũgũtũkora. Twaigĩrĩria ũru wothe, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, nĩ twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, twaigĩrĩria mĩtino ya barabara, tũtigũthira ithuĩ nĩ mĩtino ya barabara. Gũtiramakania maruga marĩa marugĩtwo nĩ Adonija na andũ ake na athĩnjĩri Ngai a Baali. Thakame ĩrĩa metĩtio ti yakwa, ti ya ciana ciakwa, ti ya mũthuri wakwa, ti ya andũ aitũ. Gĩkuũ kĩrĩa gĩtuĩtwo ti ithuĩ tũgũkua, nĩ twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũndũ gwĩtwo Adonija
ndathire kuhoya kirira kwi Ngai ng'eni, ona ndendire kuona Sadoku hindi ingi. Haleluya. Ona ndendire kuona Nathani hindi ingi. Aririkana oima nyũmbũ igũrũ, na rĩu nĩ acukithio nyũmbũ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ kiugo gĩa ithe Daudi atĩ ũthamaki ti wanyu, nĩ wa Suleimani. Agacukithio nyũmbũ na akanyiha. Ona ndaririkanire ngari ciake, ateng'erire na ihenya, andũ makĩũra gũcoka matũũra-inĩ, we agĩthiĩ agĩkinya kĩgongona-inĩ, akĩnyitĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ amenyaga kĩu nĩ gĩkuũ. Ugai ameni. No kũguthũka gwake na kwĩnyitĩra gwake hĩa cia kĩgongona, gĩkuũ gĩgĩthata, magũrũ macio makũrehire, maũndũ maingĩ marĩa maharĩrĩirio igũrũ rĩaku marothata, marothata, marothata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ a Ngai ĩrothata, tondũ nĩ tũteng'eri. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana maranyita ũrĩa tũroiga? Ambarariai moko na igũrũ. Haleluya. Ugai ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ithuĩ twateng'era kĩgongona-inĩ gĩaku, ona twakorwo twĩna guoya, nĩ maũndũ marĩa tũrona, nĩ maũndũ marĩa twĩrĩtwo, nĩ maũndũ marĩa tũiguĩte, ithuĩ tũnyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona na tũgetĩkia ithuĩ tũtiĩkua, ithuĩ tũtiĩthira, ithuĩ tũtiĩharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩa kũruta igongona nĩ ikinyu, na wĩnyitĩrĩre rũhĩa rwa kĩgongona, uge nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, magongona mothe marutĩtwo, wĩra wothe ũrutĩtwo, nĩ ndaũkanja, nĩ ndaũnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩa kũruta igongona, no kanja maũru mothe marĩa maharĩrĩirio na marĩa mathugundĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kĩgongona-inĩ, na mwĩke haraka anointing ĩyo ĩtanathira, tondũ nĩ ũgũtap that anointing thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũgitĩri wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo, nĩ ihinda ikunderu mũno tũhetwo, na nĩ wega ũigue na ũtaũkwo. Maruga-inĩ marĩa ũrathiĩ mothe matiragocithia Ngai, mothe nĩ makũng'aũranio thamaki wa mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte. No nĩ tondũ wa hinya na ũtheru wa Ngai, mũthĩnjĩri ũrĩa we nĩ ekũrũgama na nĩ ekuga ũguo tiguo. Mũthamaki Suleimani nĩwe mũthamaki, mũthamaki Suleimani nĩwe ũrathimĩirwo thamaki, mũthamaki Suleimani nĩwe wamũrĩtwo, acio angĩ othe matiamũrĩtwo. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũgama na gũtua matua mega na marũmu, uge niĩ nĩ ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona na rũciaro rwakwa rũtiĩthira, ciana ciakwa itiĩthira, ũtonga wakwa nĩ ũgũcoka moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania ũrĩa kwĩrĩtwo, gũtiramakania ũrĩa kugĩtwo, gũtiramakania ũrĩa kwarĩtio, no kwĩna Ngai ũkwarĩrĩrio nĩ Jonathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna ũthĩnjĩri ũrĩa guo, kwĩna ũtungata ũrĩa guo, kwĩna mĩario ĩrĩa yarĩtio na ndĩngĩkanjwo na ndĩngĩcenjio, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, kwĩna ũtugi wa Ngai na kwĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Suleimani,
agigiukira agithie akenyitirira hĩa cia kĩgongona wenyitirira rũhĩa rwa kĩgongona na uge nĩ ihinda rĩa gũkararia ũrĩa wothe Adonija abangĩte ũrĩa wothe ageni Adonija mabangĩte nĩ ihinda rĩa gũkararia uge wa mũndũ o wothe ũrakũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa gũkararia mũndũ o wothe ũrathugunda thugundo njũru nĩgetha wĩra wa Ngai ũhotome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ ũroretie kĩgongona-inĩ na ũroretie harĩa waruta mbahaca yaku uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona na nĩ ndetĩkia gĩkuũ kĩrĩa gĩgũthagathagĩtwo nĩ gĩathata mũthiro ũrĩa ũkũharĩrĩirio nĩ ahoi mĩhianano bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri nĩ wathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjarahũra na ngateng'era nganyitĩra hĩa cia kĩgongona ngathatia ũru wothe nĩthatĩtie ũru wothe nĩthatĩtie mĩrimũ yothe nĩthatĩtie ikuũ ciothe ikuũ iria iharĩrĩirio bũrũri-inĩ nĩ ahoi mĩhianano makĩenda thakame ya ciana citũ ya athuri aitũ ya atumia aitũ ya ciana cia ngenge magongona marĩa marutĩte nĩ ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona na nĩ ndathatia magongona ma ahoi mĩhianano ndoigĩrĩria ũhoi wa ndaimono ndakararia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩtũratwarana mwathani arogocwo mĩtino nĩ yonekete mĩingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na no ndamwĩrire twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno na ngĩmwĩra mwaka ũyũ tũrĩage kiugo kĩa o mũthenya tũrĩage mũgate witũ wa o mũthenya na ngĩmwĩra mũgate witũ wa o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩgũtũikaria mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũikaria na akũmenyerere, Ngai arogũikaria na agũtũrie. Wewe wetĩkĩra kũnyitĩra rũhĩa-inĩ rwa kĩgongona, Ngai ũyũ nĩ egũkũgitĩra. Ndagũtigithũkania na mĩtino ya mĩaki, ndatigithũkania rũciaro rwaku rũrĩa rũrĩ mathukuru na mĩtino yothe ya mĩaki na ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ, mĩtino ĩtaramenyeka ũrĩa ĩhana, ikuũ barabara-inĩ citũ. Ngai tondũ nĩ ũiguaga twanyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona twaragana na gĩkuũ gĩothe kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Adonija na ageni ake arĩa marugĩte makarĩa na makanyua mehonie thakame itũ mehonie mĩĩrĩ itũ. Nĩtwakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkuga na hinya mũndũ arakararia nĩ tondũ hake handũ hake. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndakararia hakwa na nyũmba yakwa, niĩ ndigũthira maruga-inĩ ma Adonija, ndigwĩtĩkĩrĩka maruga-inĩ ma Adonija. Nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra mũciĩ waku na kũrega naguo, nĩ ihinda rĩa kũrega na mũthuri waku, kũrega na mwana waku na mũtumia waku, nĩ ihinda rĩa kũrega na andũ anyu. Arahokai andũ a Ngai tondũ bũrũri-inĩ mwĩhu, mbara nĩ njĩhu, ikuũ nĩ ciũkĩrĩte na nĩ thakame ĩretio. No reganai na maruga mothe ma Adonija thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kũrega na ciana ciaku, nĩ ihinda rĩa kũrega. Onawe ndũgetĩkĩre kwĩhotha magongona-inĩ ma ahoi mĩhianano,
magutunyana ũthamaki-inĩ wa Suleimani, magutunyana ũthamaki wa Suleimani, magutunyana ciugo tũnua-inĩ cia twa Daudi, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kũrega gweta ciana ciaku na marĩtwa, uge ndenyitĩrĩra kĩgongona nĩ tondũ wa rũciaro rwakwa, ndenyitĩrĩra kĩgongona nĩ tondũ wa rũciaro rwakwa, ndenyitĩrĩra kĩgongona nĩ tondũ wa mũthuri, nĩ tondũ wa mũtumia, ndenyitĩrĩra kĩgongona na ndarega na ikuũ iria ithugundĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũrataũkwo nĩ arataũkwo, na mũndũ tũrataũkwo arĩ o thĩna-inĩ na arĩ o kĩoho-inĩ kĩa meciria na kũũria kakũrathi atĩa. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona na gũkararia ũrĩa kwĩrĩtwo tuge tiguo, ũrĩa kũbangĩtwo tũbangũre, tondũ maruga nĩ maruge, maruga nĩ maharĩrĩrie. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, andũ nĩ maikarĩte thĩ makarĩa na makahũna, magĩcirĩra muoyo waku, magĩcirĩra gũtunya ũthamaki wa Ngai ũrĩa wĩtĩtwo nĩ tondũ waguo. Nĩ twarega ithuĩ, tũtiĩheneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tũtiĩheneka ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũnyita nyita, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo. Athĩnjĩri Ngai nĩ magarũrũkĩte na makaneana mĩoyo ya ng'ondu me iruga-inĩ rĩrĩ rĩa Adonija, no nĩ ndĩretĩkia Ngai kwĩna mũthĩnjĩri ũkũrũgama ithenya-inĩ na oige ũguo tiguo, oige ũguo tiguo, ũguo tiguo ũthamaki-inĩ wa Suleimani. Roho wa wonje ũrĩa ũrekereirio, wonje wa meciria, wonje wa mwĩrĩ, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Arahũkai ahoi Ngai nĩ tondũ nĩ kwĩhu. Wathiĩ Maĩ Mahiũ no mĩtino, wathiĩ Mĩrũ no mĩtino, wathiĩ barabara ya Mombatha no mĩtino, ikuũ no irongerereka, ona ingĩ itiratangathĩka, itiratangathĩka wega nĩ tondũ wa ũrĩa cingĩhire. No arahũkai, tũrege na ciana citũ, tũrege na andũ aitũ, tũrege na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkũhithũria maũndũ marĩa Adonija abangĩte. Ũthĩnjĩri nĩ ũkũrũgama ũrĩa guo. Ahoi Ngai othe bũrũri wa Kenya mwarahũke, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩbataranĩtie ũthamaki-inĩ wa nduma. Tũrege na mĩoyo itũ ithuĩ, tũrege na ciana citũ ithuĩ, tũrege na atumia aitũ na athuri aitũ, tũregane na ikuũ ici, na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra rũhĩa-inĩ rwa kĩgongona, nĩgetha Ngai egocithie na eke ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Kwĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ andũ a Ngai, tũhere mawĩhia ma ciana citũ, tũhere mawĩhia ma athuri aitũ, ma atumia aitũ,
Twenyitirire ruhia rwa kigongona twire Ngai ni twahera. Adonija ni kuhera herire. Ni gutaukwo ataukirwo. Akimenya haha ni hogomana. Reke ndengerethi nganyitire hĩa cia kigongona ni tondu wa wĩhia ũrĩa njĩhĩtie. Thank you, Lord. Narikorwo mwataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa Ngai wa igũrũ atũhete. Narikorwo twari hũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ariũ na arĩ ithe witũ. Maruga ma Adonija tũtiĩ mathiĩ ithuĩ. Tũtirũmĩrĩra ũthĩnjĩri ũrĩa ũtarĩ guo. Na Ngai atũtigithũkanie na ũthĩnjĩri ũrĩa ũtarĩ guo. Ngai atũhande ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku ũgwete ciana ciaku na marĩtwa. Ũrege na thakame ya rũciaro rwaku. Na ndũkamanengerane maruga-inĩ ma Adonija. Tondũ maruga ma Adonija marĩ ona athĩnjĩri Ngai na nĩ maharĩrĩirio. Thank you, Lord. Taũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ona andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Arĩa marĩ ma TV-inĩ maitũ mũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona. Twaranagai na mahinda na mathaa. Thank you, Lord. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩrio rĩ igũrũ, no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo.
na tondu ri munene na ningi uri muigua tha tutige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondu ri munene na ningi uri muigua tha ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ roa gĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondu ri munene na ningi uri muigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburaimu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu ri munene na ningi uri muigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburaimu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu ri munene na ningi uri muigua tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondu ri munene na ningi uri muigua tha ndũgatũtige arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereithio kĩrumi-inĩ Ngai tondu nĩo ciana cia ũhonokio thakame theru ya gatũrũ acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa gatũrũ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya ihĩndĩ ciothe cia thĩna tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya ũtongoria Jesũ nĩ akamera oke arĩwe magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ wagũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩna
nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwatu. Akagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru. Magakenagĩra makĩrorera watho wa matu-inĩ, meriragĩria mahumbĩtwo na nguo njerũ, makũgoca Jesũ mena gĩkeno. Twiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie tũthere nĩ kũrĩa iruga rĩa Adonija, nĩ gũikara thĩ na Adonija, twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Twanaikara thĩ tũkĩarĩrĩra ndungata ciaku, tũrekere Ngai. Twanaikara thĩ tũkĩarĩrĩra wĩra waku, tũkarĩa na tũkanyua maruga-inĩ maya na tũgatheka, no tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtikũingĩrana na ũthĩnjĩri ũrĩa ũtarĩ guo wa kũhaicia Adonija nyũmbũ igũrũ. Tũtikũruta wĩra wa tũhũ ithuĩ, tũkwambararia moko maitũ na igũrũ tuge we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrehaga ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ guo. We nĩwe Ngai ũtũmaga kiugo gĩaku gĩkinyanĩre. We nĩwe Ngai ũtũmaga ũnene waku wonekane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Twambararia mũtũrĩre witũ na kũrĩ we Jehova. Mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ twamĩneana na kũrĩ we Ngai. Tũrĩ ũgwati-inĩ, tũrĩ mĩtino-inĩ Jehova, tũrĩ ruo-inĩ, tũrĩ ikuũ-inĩ, no tondũ nĩ twanyitirĩra hĩa cia kĩgongona mũrĩithi ũrĩ tha, gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũtũkora, gũtirĩ mbara ona imwe igũtũkora, gũtirĩ gĩkuũ gĩgũtũkinyĩra, kĩrĩ kĩa mĩtino ya barabara, kĩrĩ kĩa mĩrimũ, ũru wothe ũkuma kusimu, tũũcoketie kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe marugĩtwo nĩ Adonija, arĩa marĩ ahoi mĩhianano, makĩruga magĩikara thĩ makĩrĩa na makĩnyua, o rĩrĩ marĩkia kũrĩa na kũnyua, nĩguo hinya waku wonekanire, nĩguo torania waku wonekanire, nĩguo thĩnjĩri ũrĩa wa ma wonekanire. Nĩtwoiga we wĩ Ngai, nĩtwoiga we wĩ Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Ti itherũ we nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ti itherũ we nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. O rĩrĩ marĩkia kũrĩa na kũnyua, ũnabii wa Sadoku ũkĩagithio kĩene, ũnabii wa Nathani ũkĩagithio kĩene. Jonathani mũthĩnjĩri Ngai mũnene agĩkinya, akĩnyitwo ũgeni na akĩrwo nĩtũĩ we wĩ mũndũ mwĩhokeku, akĩnyitwo ũgeni na akĩrwo we nĩwe mũndũ wa Ngai, no makiuga we nĩwe mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru kũna, wĩ mũndũ wa gũtĩĩo, wĩ mũndũ wa gũtĩithio. Nĩ ngũkenera ũthĩnjĩri waku Ngai, tondũ wa riri ũrĩa kũrĩ, atĩ Adonija tiwe mũthamaki,
Uthamaki Daudi oigĩte wĩ moko-inĩ ma Suleimani. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtĩĩa mũno we woimire ciugo cia ndungata yaku thutha Daudi. No uthamaki ũkĩgacĩra moko-inĩ ma Suleimani. Twakwambararia na twoiga we nĩwe Ngai. Ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Gũtiramakania tũkũnyũrũria atĩa. Gũtiramakania tũkwarĩrĩrwo atĩa. Gũtiramakania gũkwĩrwo atĩa. Tũtigwĩtigĩra mĩario ya andũ. Ona ageni a Adonija tũtigwĩtigĩra mĩario yao. Maruga mao tũtigwĩtigĩra. Nĩ tondũ nĩtwetereire ũthĩnjĩri ũrĩa guo wa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũyũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũyũ nĩ Jesu mũthamaki wa thamaki. Ũyũ ũranyararwo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ithuĩ tũtiĩkũnyarara. Tũroiga we nĩwe Ngai. Tũroiga we wĩ mũrũ wa Ngai. Na ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Aya metĩkĩra kũnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya manyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Ũru wothe ũgũthugundĩtwo nĩ twaũtharia. Mbara ciothe ikũharĩrĩirio nĩ twacinina. Ikuũ ikũharĩrĩirio cia mĩtino ya barabara na cia mĩrimũ ona cia kũnyitwo mĩgwate nĩ twacithatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twanĩrĩra twoiga we wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. We wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na we wĩ Ngai hinya witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Ndũkiuge amen na hinya ũtarakĩũrio. Uga amen na hinya. Uga amen, amen, amen. Na uga nĩ thengio Ngai. Nĩ gũtheria moko makwa. Na ndenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Wathatia ũru wothe wa ndamathia. Wathatia ũru wothe wa hoi mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ kwamũkĩra magongona makwa. Tũũra ũndirikanĩte Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Good. Geithio cio high five ũmwĩre no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Rĩu twĩ raini-inĩ ya kĩ? Twĩ raini-inĩ ya kaigana? Ya mĩrongo kĩ? Twĩ raini ya 51. Kana tũkinyie hau? Mũtige ikare thĩ na mũtige movement. Bwana asifiwe sana. Laini ya 51 thĩinĩ wa athamaki wa mbere ĩmwe. Laini ya kaigana? Nĩ igana tũranyitanĩra wega? Nĩ igana maranyita? Tũtigakorwo no maĩ tũrakĩhũra na ndĩrĩ. Aya no andũ anyinyi. Toyai guoko wega. Uga Ngai ndeithia gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru. He roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũndongoria rĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũcio ũkĩheo. Waheo nĩ mũĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ? Wa atĩ Adonija nĩ ateng'erete na akenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩ?
na riu haha nihe kugia nginya no horo wa mwihitwa na maundu matiganite mwathani arogocwo ati naguo uhoro ucio ukiheo Suleimani akirwo atiri he Adonija ni aragwitigira no menye andu aya akinyia riboti ri ni amagegania. Bwana asifiwe sana. Ureciria nigetha muthamaki Suleimani atwarirwo uhoro Adonija ni aragwitigira atwaragirwo uguo ndakwira aramakio niwe ndathiite kioro thiko icio ona kuria ndararia ndarite mithenya igana mundu uyu wi njamba no menye na utoko no marite iruga ririko tero cio muri ti andu tiega. Bwana asifiwe sana. Aya akinyia riboti no nginya hakorwo ni hari marite iruga ria Adonija makiona ni kweha makiruga mwena uriku. Bwana asifiwe sana. Ona guko ni guthiaga uguo ugeciria timu ino ni were kuhota ugakora ndina hota ugacoka timu iria intondu muri andu ogi mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio murigane tivi tutikaraga orimu-ini tuikaraga turuthiriirie ni ta Adonija na andu ake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akirwo atiri he Adonija ni areka atia ugai na hinya. Adonija ni areka atia we Suleimani muthamaki koro ni Danieli ri na kuguriria ngirwo we muthamaki turotura tene na te na mabuku ma Sefania mabuku ma mahingagio rathi nimo mabararagia athamaki uguo muthamaki witu urotura tene na tene. Muthamaki witu nituonete undu mwega wate andu makuhoe thiku 100 niguo eragwo wona makuhoya thiku 30 uri utegukuhoya ithuĩ nĩ twandĩkĩte marũa na tũkoiga ikĩirima rĩake na mũthamaki witũ tũre tene. Bwana asifiwe sana. Atĩ Adonija nĩ aragwĩtigĩra we Suleimani mũthamaki witũ nĩ gũkorwo enyitĩrĩire atakururira hau ni ndungata yake mbere yoima ki ekurugama giti kiriko. Bwana asifiwe sana. Ambe igende njuraga ni ndungata mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ati naguo uhoro ucio ukiheo Suleimani akirwo atiri Adonija toigana hinya mutikiuge na hinya Bwana asifiwe sana. Ego kutajiragia atiri no waragia na aru atekũiguĩka ũrĩa aroiga. Nĩ harĩ andũ marĩa mahetwo iheo cia kwaria na aru na andũ naigua ũrĩa eka atĩa. Reke tũtue nĩ Samueli, ũkahaha Samueli. We nĩwe ũgũtwara riboti gwa Suleimani. Ũkahaha David. Ũkahaha irũngũ rĩu we irũngũ we ũmũthĩ nĩwe mũthamaki. Ũkorogame haha. Riu nyu ni nyumwa twara riboti kwa no nginya hakorwo atumia. Pastor Lucy tondu nĩ kwa mĩcemanio ya atumia ri. Nĩ uri kwaragia ciugo na arua. No igaga wega, ndoigaga ũru. Ati matiri kuo. Bwana asifiwe sana. No nginya hagie wapendwa agukinyia rifo. Mathie mbere muthamaki we Adonija nĩ aragwĩtigĩra hihi ndũrĩ mũrũrũ muthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Oginya hagia atumia eri hatikĩgĩre makĩrutĩre. Na ndagwĩta ũterũgamĩtie no thenge tondũ atumia nĩ njũĩ mwĩkuo. Bwana asifiwe sana.
atumia nĩ inyuĩ njetereire ndirenda o erĩ tu ndirenda atatũ agũkinyia ribũ athuri nĩ niĩ ndathura atumia rũgamai na mũririkane twĩ kĩgongona-inĩ rũgamai umai mũinũke Bwana asifiwe sana ukaha Benedicta na mwarĩ wa ithe witũ ukaha ni we one ukahaha inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkinyia riboti kwĩ irũngũ no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ ukahaha Benedicta twarora wega kwanja Samueli na David nĩ moima iruga-inĩ rĩ aya nĩ marĩte na maka o iruga rĩrĩkũ Bwana asifiwe sana no tondũ nĩ kweha wamefuka na watu werefu huwa wanafuka Bwana asifiwe sana ukaha Benedicta rũgama haha andũ a mũthi mũhiũhĩte tondũ rekei ndĩmwĩre andũ arĩa makinyagia ũhoro wĩkĩrĩtwo tũnua-inĩ twao nĩ Ngai ona matihũgũraga no andũ a Njuku mathia makĩhũgũra na inyuĩ tondũ ũhoro wĩkĩrĩtwo tũnua-inĩ twanyu nĩ Ngai mũtikehũgũ tathiĩ kwĩ mũthamaki ũmwe tũigue nĩ ũkwaria mbere ndinoiga ndakoragwo mwĩre ũrotũra tene na tene Adonija nĩ aragwĩtigĩra na ndakwĩra wĩ njamba we Adonija amakĩte athiginĩte njegeke akarĩkia anĩrĩrai athiginĩte njegeke akarĩkia na roiga nĩ ndungata yaku haha mũmũrie na meheho Sulaimani nĩrona to kũmuohera tondũ icio rĩu nacio rĩu nĩ njuko ingĩ tondũ marenda kũmenya kana nĩ ekũra ikarai thĩ na Ngai amũrathime Bwana asifiwe sana hĩndĩ ciothe kanua ka Ngai gatiĩhũgũraga okorwo ndũrĩ wamenya na gatitigithagĩria kuga ũrĩa gathĩtwo nĩ Ngai koige tara mũndũ ũrĩa watũmĩtwo nĩ Ahabu athiĩ agethe Elijah mũndũ ũcio nĩ atondoirire nĩ atondoirire tara mũndũ ũgwĩtwo Obadia nyũmba-inĩ ya mũthamaki nĩ atondoirire ũguo ti kanua gothe gakinyagia ndeto njũru mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Adonija nĩ aragwĩtige we mũthamaki mwathani arogocwo nĩ andũ igana mokaga fellowship ya Thursday ta rũgamai andũ arĩa mokaga fellowship ya Thursday rũgamai kagũkaga andũ anyinyi atĩa mwathani arogocwo ũkai haha andũ aya mokaga fellowship ya Thursday kandũ matigire gũkaga fellowship nĩ matigire gũka kuma ndaria ũhoro wa nguo nguhĩ na ndigũtigithĩria na ndigũcenjia Bwana asifiwe sana aya nĩo matindaga kanitha-inĩ mwathani arogocwo mũthamaki Suleimani tathiĩ rũgame harĩa aya tondũ matindaga kanitha-inĩ mena riboti ciothe cia andũ arĩa mathia tathiĩ mwĩre mũthamaki atĩ ndakwĩra atĩ tuma kanitha na maitho maya maitũ nĩ mona Adonija ta guthũkai harĩa rĩu kwanja ta ũyũ mũkuhĩ riboti nĩ wakinyie raithi mere nĩ tuonete Adonija tuma kanitha na tutĩraga na nĩ twamuona ikarai thĩ Bwana asifiwe sana ũguo riboti ya kanitha yakinyirio nĩ andũ akani riboti ya nakũu ĩnjekinagio nĩ andũ akĩ Bwana asifiwe sana makĩmwĩra ithuĩ nĩ tuonire Adonija agĩteng'era agathiĩ akenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona mũthamaki witũ nĩ aragwĩtigĩra Bwana asifiwe sana na nĩ ũrona to kũmuohera atĩ arauga atĩrĩrĩ
atĩ ũmũtue ndungata. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Sulaimani? No nĩ njũĩ we ndũkĩrĩ mũkĩgu. Nĩ andũ aingĩ makoragwo na roho wa kwenda kũnina. Era ũcio mũriganĩtie thenga hau. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matendaga andũ moherwo. Mendaga mũndũ atũre athinĩkane. Na nĩkĩo kuona na mũrũ wa ithe witũ Jona akĩgĩa mbara na Ngai. Akĩgĩa mbara na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ atũmirwo akahunjie, no ndarenda andũ mahono. Roho ũcio Ngai arotũtigithũkania naguo. Bwana asifiwe sana. Agĩtũma na akiuga, thiĩi mwĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Sulaimani ambe oige ũhoro na mwĩhĩtwa atĩ ndenjũraga, atĩ ndenina. Nake Mũthamaki Sulaimani akĩrekania. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Nake Sulaimani agĩkiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩarĩonanagia atĩ nĩ mũndũ mwagĩrĩru rĩ, haleluya, hatirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwake rũngĩgwa thĩ. No rĩrĩ, angĩonwo hayai, nĩkĩ hau mũtarathoma na hinya. No rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Twana tũu nĩ tũrorwo. Mũthamaki Sulaimani agĩtũmana kũrĩ Adonija, angĩkorwo nĩ egũgĩtuĩka mũndũ mũgima rĩ, niĩ ngũkĩmũria kĩ? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ egũtiga gũthiĩ kanitha mũrĩu rĩ, niĩ ngũkĩmũria kĩ? Angĩkorwo nĩ egũtiga gwĩka maũndũ ma waganu rĩ, niĩ ngũkĩmũria kĩ? Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwake rwa mũtwe rũngĩgwa thĩ. Nonanagie mũndũ kĩ? Mũndũ mwagĩrĩru. Nĩ arĩonanagia atĩ nĩ mũndũ mwagĩrĩru. Hatirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwake rũngĩgwa thĩ. Angĩtiga ũhoro wa kũiya rĩ, ekũrio kĩ? Mũtiuge hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩtiga ũhoro wa njuku rĩ, ekũrio kĩ? Angĩtiga ũhoro wa rũthũro na kũgayũkania andũ rĩ, ekũrio kĩ? Tondũ Sulaimani nĩ ataũkirwo na akĩmenya, ndahota kũragĩra mũrũ wa baba kĩgongona-inĩ tondũ watho wa Isiraeli nĩ wetĩkĩrĩtie moko makwa mathate ta ma baba witũ. Ngirio kũrĩkia hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya haha rĩu kũhũthĩra ũũgĩ, nyunange watho wa Mũisiraeli na gwĩka wega. Ndikũraga Adonija na ndĩmũragĩre kĩgongona-inĩ ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai oragĩirwo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndĩrirĩirie gwakĩra Jehova Ngai hekarũ na moko makwa nĩ megũthaha. Akiuga angĩkorwo nĩ arĩonanagia mũndũ mwega, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa? Ũngĩmũria. Angĩkorwo nĩ egũtigana na waganu rĩ, ndegũkua. No akirĩrĩria waganu-inĩ ũcio, nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkĩrĩrie nake mam oke athiĩ na mbere na hau hangĩ arĩa Ngai ekũmũteithia. Tareke tũthome hamwe laini ya 53. Tondũ ũcio Mũthamaki Sulaimani agĩkĩrekania. Tamaka mũndũ ndangiuga nĩ mũĩ Gĩthũngũ. Mũndũ ndangiuga nĩ mũĩ Kĩbaranja. Mũndũ ndangiuga nĩ mũĩ Kĩnjeremani. Tondũ icio ndaigua tarĩ thiomi. No nĩ thiomi njega cia gũtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo. Toigai thutha wakwa. Tondũ ũcio Mũthamaki Sulaimani agĩkĩrekania nao andũ makĩmũikũrũkia makĩmũruta kĩgongona-inĩ kĩu. Nake agĩthiĩ akĩinamĩrĩra Mũthamaki Sulaimani. Agĩthiĩ akĩinamĩrĩra Mũthamaki Sulaimani.
uga na hinya akimwenyihiria tara mundu ucio muriganitie thu yaku no nginya irikwinyihiria thu ciaku no nginya irikwinyihiria tareke ngwire andu aria maguthekagirira no nginya marikwinyihiria andu aria makuorotaga no nginya marikwinyihiria andu aria makunyararaga no nginya marikwinyihe. Bwana asifiwe sana. Andu aria monaga ta utari kiene no nginya mariona wikiene. Andu aria monaga ta utari hinya no nginya mariona ni uri ki. Ni turanyitanira andu a Ngai tuiga atiriri Ngai ndahoya undu ucio kinyanire naruo thu ciakwa cinjinyihirie narua mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake Suleimani akimwira atiri weinuke ni woherwo mehia weinuke ni weka atia no ririkane ni hari na mwihitwa ati hatiri rucwirio na rumwe rwaku rugwika atia rukugwa thi. Mwathani arogocwo. Mutikirugame na iguru tobe tugoce nyimbo igiri nigetha tu welcome our mom no nducio ngiukorwo wi muthaka na wi mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta wi nogore uge he Adonija ni ahotwo narua na ni ndoyo thamaki narua na no nginya wigwatire no nginya ndiwigwatire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wona wegwatira uthamaki Adonija no nginya arikwa nie ndungata yaku ya muhiriga wa Sara muhiriga wa Efraimu. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana no nginya thu ciaku ikwenyihe. Kandu Ngai muhutire tene atia umuthi no nginya thu ciaku ciike atia cikwenyihirie. Mwathani arogocwo. Kei tuheo kigoco. Hallelujah.
Niĩ nyũmba ĩno yaku akire na thĩna ũgitĩrio nĩ onani nawe wakire ũgate kĩhoto aragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire barĩ hinya athamaki a thĩ marĩ gwĩtigĩra ona ngoma ũgĩtigĩrwo. Yeni wedeke ambono kurayama udo adore amania yebona ikano dekyo siole teko yeso ya tumayo dekyo wedeke ambono kurayama udo adore amania yebona ikano dekyo siole teko yeso ya tumayo dekyo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu kanisa. Negua kai wito. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu.
utie kana muima o amania maro kana mugwe agurere kamunya agane ekara tinde kyambo egikara tegunye kyore ore ina kamuka era baka koja karia ande ko ande ira ora apata no kamuka egikara tegunye kyore ore ina Wapisa ngora biara kwa Bwana Yesu. Haya, haya. Sasa Yesu kanisa. Wapisa ngora biara kwa Bwana Yesu. Go kamaigo ora ya go makina mau aleluya taine matumenya amayo mogate matumenya baba nete mogate kaigo kamaigo ora go makina mau ni mayo taine matumenya amayo mogate matumenya. Tuaria kai banana yo ane banana ane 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 kwa umana o si o soke ina kumana o si o soke ina dugata se kusei marara yo tambo te se mo kai o umana o si o soke Wapisangwa na bigeregere kwa Bwana Yesu. Haya. Iteze Yesu. Tora gai monane gai ora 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 tora e anuri tore agai gai tora kanana dunia tore agai gai tora kanana kanana. Como
nĩkĩo tũkũmũinĩra Ngai mũnene Ngai ũtũũraga tene na tene. Nĩguo Ngai witũ mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriraĩria ewe yaku ũkina gĩtotoke ũrĩa nĩwĩarĩria ngoro-inĩ yaku ũcoka kũmũthani mũremio ĩtatũire ndĩmwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩkuwĩrĩria tondũ wa wendi wanyu thĩndimũĩ mĩaka ya igũrũ nĩmĩike. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Hurira Jesu ituruhirwo wega. Bwana asifiwe sana. Acio ndona mangĩrekererio no mathiĩ mũno. Mwathani arogocwo. Toka irũngo haha wĩkĩra ndukanitha ũũ. Taka ndũ wĩ hau. O hau ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Karĩko karĩa twarĩte na irũngo. Kena mĩaka igana rĩu? Uga. Tukĩona mĩaka igana. Ithe wa mũtumia wa irũngo ĩka ũguo. Nĩ twarĩte karĩko nawe na mũthuri waku. Ndicenjetie. Ũguo rĩu mwambĩrĩrie gwĩthagathaga gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ no nginya moimagare makahunjie. No aya to nĩ ciana ciakwa kwĩrerera. Haleluya. Nginya gaciko gũtigĩrĩra nĩ magĩa. Mwathani arogocwo. Tondũ ndiethirikania kana tigwa andũ a Ngai. Ũguo twĩna kĩamũro kĩa Pastor Mwai na twarĩkia kwamũra Pastor Mwai tũgũcoka kĩamũro kĩa Pastor Irũngo. Nĩgetha ahote kũmũtũma wega athiĩ agatungate kũrĩa ndĩrenda athiĩ ageke atĩa. Ithe ndiramwĩra ciana cia ngimara nĩ cingatagwo. Ngũmũingata mũkĩendaga na mũtekwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũguo nĩ ihinda rĩa mahoya mũthaithanĩrĩre ngoro ĩno hamwe na family yake tondũ ndĩratangatha ũguo nĩgetha mĩguĩ ĩikio ĩthire. Ihinda rĩa kĩamũro rĩgĩkinya mĩguĩ korwo nĩ yathirire. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime. Karibu sana our mom nĩgetha ũkĩgeithie kanitha witũ wa Njatha-inĩ no twĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ roho wa Ngai agũteithĩtie. Mwathani agocwo. Ngeithĩrio ũcio mũriganĩtie nake mwĩre Mwathani agocwo. Ndũgeithio ũcio wĩ thutha waku mwĩre Mwathani arogocwo. Mwĩre ndigagũtuĩkĩra andũ nĩ nja. Ndũmwĩre ũguo ndigagũtuĩkĩra andũ nĩ nja. Nĩ ngwĩhokeka ũrata-inĩ witũ.
Amen. Rekei tuikare thĩ na Ngai witũ arogocwo ona mbarario na tũgĩre na nenehio nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩ ndarathimwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kĩanduta maũndũ maingĩ, na ndera Ngai anjiguĩre tha na andirikane, tondũ Adonija ndona rĩrĩa amenyire nĩ agana na nĩ ehia, atenyerire kĩgongona-inĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, na njĩra ĩngĩ nĩ gũthaithathaithaga Ngai. Na korwo ndekire ũguo, Suleiman mũthamaki ithe ndangĩamũragire. Ngai witũ arotũririkana. No menye Adonija maandĩko marauga nĩ athagathagĩte ita rĩake, arĩ na makĩria ma andũ 50 atĩ matenyeraga me mbere yake, makiugaga matenyeraga mbere yake we thutha kana ngari-inĩ. Koguo ngũgeragia gwĩciria macoke ita rĩrĩa rĩothe arĩ narĩo akĩriganĩrwo. Ũndũ ũmwe wangenia wa Adonija nĩ atĩ nĩ etĩkĩrire kũnyiha, tondũ korwo Adonija aikarire na spirit ya pride kana mwĩtĩo nĩ angĩakuire ĩrĩa tũmĩtaga premature death, gĩkuũ gĩtarĩ gĩake. Nĩkĩ? Tondũ angĩaroririo nĩ ndĩna ita, ndĩna andũ 50 matenyeraga mbere yakwa, ndĩna athĩnjĩri Ngai 6 na nĩ niĩ ndĩna hinya. Baba Daudi, hĩndĩ ĩyo maandĩko mau ũngĩthoma kuma harĩa chapter 1 hau verse 1 yugaga Daudi arĩ mũkũrũ, ndohotaga ũndũ wothe. Hau nĩ harĩa ethĩirwo kairĩtu karĩa getagwo Abishagi. Koguo Adonija arĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa kuga nĩ tũkũng'ethanĩra na mũrũ wa baba, no ndetĩkĩrire, agĩtĩkĩra kũnyiha, akĩrekia ita rĩake. Ndendire kũmenya andũ 50 nĩ matenyeraga mbere yake. Ndendire kũmenya athĩnjĩri aya othe marĩ mwena wake, no we rĩrĩa amenyire maũndũ ũrĩa matariĩ, akĩnyiha akĩingĩra kĩgongona-inĩ. Koguo ngwĩraga Ngai rĩrĩa kiugo gĩgũthiaga na mbere, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkũrana na wa kũmenya, tũtikae gũkinya handũ twambie kuga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ hĩtĩirie Pastor Lucy atĩ ihe nĩwe ũrekire. Tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kwĩnyihĩria Ngai na kũũrĩra kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo, nĩgetha tũtuĩke a gũthara mĩoyo itũ na kũhonokia ciana citũ. Tondũ korwo Adonija aikarire oro ũguo, nĩ ngeragia gwĩciria, ngeciria ũhoro wa bamĩrĩ yake, ngeciria ũhoro wa bamĩrĩ yao, ngeciria ũhoro wa mũrũ wa nyina Absalom, ngeciria ũhoro wa mwarĩ wa nyina Tamar. Ngona andũ acio othe marĩ ũgwati-inĩ, mangĩaninirwo nĩ mũthamaki, tondũ angĩaugire ĩno no thakame ĩmwe. No nĩ tondũ wa Ngai akĩmũhe ũgĩ nake agĩtĩkĩra kũnyiha, akĩũrĩra kĩgongona-inĩ. Koguo Ngai akũrathime our Archbishop John Gĩthĩrĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa kũũrĩra kĩgongona-inĩ. Koguo nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa kĩgongona, na ndũkanetĩkĩre gũka kĩgongona-inĩ wĩinũke wĩna karĩhia kana kĩwaganu kana kawaganu kana kaũndũ kana ũtetheretie. Kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo, na nĩkĩo Ngai erire Musa, thondekera hema, nyambĩra hema ti iria Isiraeli marĩikaraga, akĩmwĩra harĩa ndĩrĩũkaga njemanagie na andũ akwa. Na Jesu no kwa thĩinĩ wa New Testament ndaninire kĩgongona, agĩkĩrire hinya makĩria, agĩkĩrire hinya ona agĩtonya kuo kĩgongona-inĩ, na nĩho arĩirie ũhoro ũrĩa tũthomaga, akiuga Roho wa Ngai arĩ kĩ? Arĩ igũrũ rĩakwa. Koguo Ngai witũ atũteithie na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndĩraragia na Bishop rĩu hĩndĩ ĩyo kiugo gĩgũthiaga na mbere, ngwaragia na Bishop rũcinĩ, ndĩmwĩra mũkandĩkĩra nĩ tondũ wa kũmenyera gũkĩra gatene njaragia ũguo. Rĩu
ngwaragia nake rucini ndamwira kuria Ngai atwara na ndatwarwo kundu na riu horo cio watwarana no uyu tondi gukiu niguo bishop egukiaria na Ngai ekunjaragirie uhoro wa kuhera tondu nyonire ndi kundu tuma na ciana tuma nacio na gatagati-ini ka andu aria tuma nao ri ni hatonyire kairitu kamwe koima na thina wa ngothi kauma na thina wa ngothi ndikoige keru muno riu gatonyire kena thina wa ngothi na ni kairitu njui ndakoria niki riu ndinamba kurora yangi ndinamba kwariria yangi riria gatonyire ni kuhiuhire kuria ndakoria ng'ania niki wikire uthio niki gwathire na mbere mwiri-ini waku ndamwita maita matatu ndamuria ng'ania niki wekire riu atanjariirie mugambo wauma munene muno waria mwena wakwa wa right ndirwo atiriri ni muthenya uria ni ndamwikirie uguo muthenya uria atonyire kigongona-ini ngucie bishop dinarikia gukorwo ndagutariria atonyire kigongona-ini akinjagira gitio nie ndi Jehova ni ndimuhurite uguo tondu auma haha muiru riu haha hothe ni gwe gucunukite kuma haha egucunukite uguo wothe nginya riu ni nyonirio guku na moko na uthio ndirwo ni ndamwikirie uguo atiriria atonyire kigongona-ini akinjagira kiene akiagira maguta makwa kiene muthenya oro ucio tu noguo ndamuharurukiirie ihura na ni ta miaka igana to ni ngwirire no ta miaka igana mithiru Sunday yo niguo yari ya keri kuma twahingura kanitha wa Naikuru tondu wahuriire thimu ndina ngiuma Naikuru ithe tiguo yari arumeire bishop wa ficino riu ni imagine kaba pastor Lucio ngiari hoto ni ungiatwira date ngwendeire ina mathana muthenya Ngai akurathime ni kiheo kiu hindi twarikani ona kanitha wa Kawangware tutiahingurite twaumaga yari Sunday ya keri tondu Sunday ya mbere twathie twahingura Sunday ya keri bishop ndathi tutiathire nake bishop athomire guku na ni ngithoma Naikuru koguo tukite uguo niguo ahuragira thimo ngimuria niki wahurira ngoro inamite uguo ngimwira nani nĩ hiu akuruta wĩra ngimwira twathoma wega tumega ngaieka ngigua ndarakena riu ngwire guhoro wa kairitu kau ndataririo kuguri ni riria njukirire ndinona kairitu kau nyonire ndona tondu ni kairitu ndiamenya ndona tutonyaga kigongona-ini ni tuingiraga kigongona-ini ndinacoka gukoma ringi ni tutonyaga kigongona-ini ni tukaga kigongona-ini riu ni nyambiriirie kuhera aria ndiraririkana maritwo ngumagwetaga ngahera ona ngwiraga bishop ni ndinaguthikiriria mathaa macio mothe wakorwo githaithana kana mathaa macio mothe wakorwo kihunjia ni ndinaguthikiriria ndagika ona imwe ona ni ndamucerithiria tondu angorire o ngithaithana mwathani arogocwo ku ngwiraga Ngai turekere tondu rigi twanaingira rigi Njuguna anaingira akaigo rigi pastor Irungu anaingira akaigo rigi Samueli anaingira kana Chege uyu witu anaingira akaigo koguo ndikorire ngihera riu ria kiugo gigi guthia na mbere ndera Ngai atiriri koguo nikio kunjaragiria na ni nderitwo kiumia giki oro guthondeka mathabahu ndamwira ndera Ngai koguo nikio kunjaragiria uhoro wa kuhera mwathani arogocwo na ndoka tugioka uguo ndera bishop tugie na igongona ria kuherera Ngai tondu wa ciana citu taru Irungu wikarite haha ndui kimwana giaku kireka atia na hau na no kanitha ona ni ndiui akworia mareka kuria mari cukuru ciu ndiui kafes uria reke 44 ndiui tutiui pastor Lucy ndoi ciana ciake ciothe uria cireka nikio Ayubu igiria atiriri arokaga kuruta igongona tondu wa ciana ciake itikae gukorwo ni irumire Ngai na ngoro mwathani arogocwo koguo ndaiga
tugie na kanya gakwira Ngai aturekere tutigakorwo ni ithui Adonija ringi ni tuite uthamaki to Adonija oyaga kindu gitari giake tondu uthamaki ndwari wake wari wa Suleiman na no ni uthamaki utari wa mundu uria mugiaga uria wagire Solomon no Sauli ama King Saul uri uthamaki wa mugire tondu ire uthamaki utari wake koguo ri na Adonija oire kindu gitari giake kwanza alikichukua tunawita wizi wa mabavu alitaka kuchukua kia nguvu kia hinya wishi wa hinya Ngai akirega koguo Ngai witu atuteithie ni tondu ni mwega die ngwiraga bishop umuthe ndina maundu maingi muno ma kuhera njiriga kwariria uhoro wa Nyeri kindu ta ngucia ni wiki 2 kana 3 thiru ngirwa rahuka maita matatu ngiona tuiku Nyeri twarinie na bishop na cafes na mundu ungi itamenyaga ngiaririo maita matatu koguo ri ndoiga atiriri ndikwenda gukira tocio wa Nyeri ndakirire ngirugama ithenya-ini rigikwa gukorwo ndiarugamire uria Ngai endaga nigetha mahura macio matigatukinyirire ta Adonija thindo igwire ndiririkana mundu ucio twacokire kwinyitira kigongona-ini etagwo atia Joabu nake ne amenyerire gitengera kigongona-ini muthamaki oigire atia Joabu ni oragirwo hau kigongona-ini andu aya matikamenyere kigongona koguo reke iturugame na iguru tondu ringi kwa gukorwo ona thuruguka ona nie thuruguka ndire mwega ringi ndanahitiria Ngai ndaneka kaundu gatari kega gakorana gashama wega gahutia utia uguo niguo twagwita wi Ngai na wi muthemba uria mwega urogoco ni gutucokereria kigongona-ini kia Njatha-ini Theophilus Church Njatha-ini twi thiini wa our mother church twi Shilo itu kuria wathanire wambirwo kigongona no kiambirwo twi ndungata cia thuri turi ndungata cia tumia turi ndungata cia nake na ndungata cia iritu
ndungata cia twana twa tũhĩĩ na ndungata cia twana twa tũirĩtu. Tuoka nginya na ciana citũ iria cinda-inĩ cia manyina. Twina kanitha wa online, Theophilus online members, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ũnjarĩirie na ũndehirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na yakorwo ĩrĩ acha ya maũndũ maingĩ ngũragia, na wacoka watwarĩria tondũ nĩwe ũbangaga. Watwarĩria thĩinĩ wa Thamaki wa mbere chapter 1 kuma verse 41, ũhoro wa Adonija ũrĩa aganire akienda kũhang'ũrania mũrũ wa ithe Suleiman, kienda gũconorithia ithe Daudi. No nĩ ngũgũtĩe na ngũtũgĩrie na ngwambararie nĩ tondũ wĩ tha. Ngai wĩ tha, ũiguaga, ũkona na ũkahikia, ũrogocwo. Na tondũ nĩwareka tũigue ndũmĩrĩri, ũkaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nake mũrangĩri ũngĩkamũguũrĩria ũndũ wĩgiĩ rũhiũ rwaku ũrwerekeirie kũninana, Ngai mũtũũra muoyo age kwanĩrĩra rũhiũ rwaku rũngĩkaharũrũkio rwĩke ũũru, nĩakorio nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa enaitĩka. Na tondũ wareka tũigue kiugo na wacoka atĩ nowe ũnjarĩirie ũtukũ, we Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tuoka tũkĩhera kuma rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirio. Nĩ kũhera tũrahera, twanyita nginya arĩa othe manathoma gũkũ, arĩa manakorwo cirika itwa Theophilus Church na magathiĩ, twanyitanĩra hamwe nao. Athuri manathoma gũkũ, atumia manathoma gũkũ, anake manathoma gũkũ, airĩtu manathoma gũkũ, ciana cia tũhĩĩ cianathoma gũkũ, ciana cia tũirĩtu ciana tũnyo gũkũ cigathoma gũkũ. Tuoka kũhera nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩ wonaga, nĩ ũthuthuragia, nĩ ũkũranaga harĩa thĩna umaga, atĩ kĩrathimo no kĩage kũrekererio kĩrĩa twagũthaithire mũthenya wa Friday, no kĩage kũrekererio nĩ tondũ wa ũndũ kana kaũndũ ũrona wĩ tha Ngai. Twanyita nginya cirika othe a Theophilus Television, twanyita cirika itu othe a My Connect Television, twanyita Theophilus Churches ciothe branch citu ciothe, twanyita Theophilus servants othe, tũkĩruta igongona rĩa ũheri nĩ tondũ ũrĩ tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gatũrũme karĩ, mũrimũ wa ngothi wĩ gĩconoko, wĩ gĩconoko. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, gũtitika mawaganu na mawĩhia na mahĩtia. Waganu wothe wanekĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kuma rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kanitha gĩti-inĩ o nginya haha mathabahu-inĩ, waganu wanekĩkĩra gũkũ, twarũgama ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha, ndagũthaitha tu ndũgatũrekererie ũũru, ndũgatũrekererie mahũra, nĩ tondũ ugire na mũgambo atĩ nĩ niĩ ndamwĩkire ũguo, atĩ rĩrĩa mũirĩtu ũcio atonyire kĩgongona-inĩ agĩkwagĩra kĩene, akĩagĩra kĩgongona kĩene, mũthenya ũcio noguo amwerekeirie mahũra. Nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtũgi, twarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mĩario yarĩtio gũkũ mĩũru ĩgagũkinyĩrĩra wĩ kĩgongona-inĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ kuma mĩario ũrĩa mũnini nginya mĩario ũrĩa mũnene, yothe nĩ twahera. Twahera mehia ma thuri, twahera mĩario ya thuri,
twahera mĩario ya atumia, twahera mĩario ya anake, twahera mĩario ya airĩtu, twahera mĩario ya tũhĩ ona ya tũirĩtu. Mĩario yothe yarĩtio ĩtagũkenetie, ndundu yothe ikarĩtwo thĩ, atĩ kĩgongona gĩaku gĩgĩcirĩrwo ũru. Githĩ Ngai nduonire Adonija ũkĩmenya arorĩra kĩgongona-inĩ, ũngĩamũninĩire barabara, no ũkĩmũhe kanya ga gũkinya kĩgongona-inĩ akĩhera. Na ithuĩ nĩguo twahera. Tũrekere, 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 tũrekere tu Ngai. Tũrĩ aganu, tũrĩ ehia, waganu witũ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mawĩhia maitũ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ciĩko citũ njũru ikinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mĩario itũ mĩũru ĩkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, tũrekere. Ũthuthuragia ngoro, ũthuthuragia meciria, tũrekere Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrekere Ngai. Irumi ciana rumanĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, njino ciana cinũranĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũru wanario kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha, Ngai wonagĩra, Ngai ũthengagia, Ngai weheragia. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, twagũthaitha Ngai wa igũrũ ũtũrekere. Kwĩ gũkorwo mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo twaumire gũkũ nĩ tondũ wa waganu witũ, tũtũre na ndawa iveti-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twenyitĩrĩra harĩ we kĩgongona gĩa ũthingu, twenyitĩrĩra harĩ we kĩgongona gĩa ũtheru, twenyitĩrĩra harĩ we kĩgongona kĩa ma. Ndagũthaitha tu, twehererie mĩrimũ ya gĩconoko, twehererie mĩrimũ ya gĩconoko, ũtũrekere tu, tũrekere Mwathani, tũrekere, tũrekere Ngai, tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai. tũrekere Mĩrimũ ĩrĩa ũrekereirie twetĩkĩra nĩ waganu witũ, mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo twetĩkĩra nĩ waganu witũ, mĩrimũ ĩna athuri aitũ, mĩrimũ ĩna atumia aitũ, mĩrimũ ĩna anake aitũ, mĩrimũ ĩna airĩtu aitũ, tũrekere Ngai. Thank you Lord, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tha ciaku Ngai, tũtherie na thakame yaku, tũtherie Ngai, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ hinya mũingĩ, tũthambie nĩguo Ngai, onĩrĩ ũbangĩte kũrekereria, twehererie. twehererie, Wahũrire Misiri na mahũra ma mĩrimũ, matiahotire gwĩtiria, mahinya mao na ndawa ciao itigana gwĩtiria hinya waku. Ndagũthaitha tu, eria ũru igũrũ ritũ, eria ũru igũrũ ritũ, eria ũru igũrũ ritũ, nĩgetha ũtũrekere. Twagũthaitha, twagũthaitha, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha. twagũthaitha tu Jehova, Tuona tũmanake aitũ kĩgongona-inĩ, tuona tũmairĩtu aitũ kĩgongona-inĩ, nĩguo Ngai, tũtiũĩ ũrĩa mekire, manoka kesha gũkũ, manoka practice gũkũ, tũtiũĩ ũrĩa mekire. Tuona tũmatinsa aitũ gũkũ, anake acio na airĩtu acio, tũtiũĩ ũrĩa mekire. Tuona tũmatwana tuitũ twa tũhĩ, ona twana tuitũ twa tũirĩtu, twarũgama ithenya-inĩ, gĩko kĩanekwo nĩ ciana citũ, nĩ twahera ciĩko cia waganu, nĩ twahera ciĩko cia ũrathoni, nĩ twahera mĩario mĩũru. Twagũthaitha twagũthaitha tu, ũtũrekere, tũrekere tu. Ona arĩa manauma gũkũ, arĩa mahurunjĩire barabara, me kũndũ kũũru mareka ciĩko njũru, twarũgama ithenya-inĩ ona ũrĩa kũhera, nĩ twahera,
nituahera nigetha tuiguire tha tuthambie tu na thakame yaku Jesu witu tuthambie tucokie kigongona-inĩ gĩaku tucokie njĩra-inĩ ya ma ithe tiwe waharũrũkĩire ngoro ya Suleiman ũgĩtũma ndakoragĩre andũ ninja mathabahu-inĩ ndũgatũrage ta Joabu ndũgatũnine ta Joabu ndũgatwaraganie ta Joabu twagũthaitha twĩna njiarwa citũ twagũthaitha twĩna atumia aitũ twagũthaitha twĩna athuri aitũ tũrekere tu turekere Ngai witũ turekere Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai twahera nĩ kwĩhumba ũru twanehumba mĩhumbĩre ĩtarĩ mĩega ũgakinya ũkarakara ũkoria kĩgongona kai twagĩtuire kĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩa kwera tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku twanarĩra indo itagĩrĩire kĩgongona-inĩ nĩ twahera tũiguĩre tha we wĩ Ngai mwaki wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi tuiguĩre tha twehererie gakuo kĩmagigi twehererie gakuo gothe kĩmagigi twehererie gakuo gothe ga gĩconoko tũhumbe ithenya-inĩ nguo horo ĩna gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ Ngai nĩkĩo ndũngĩrathima wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ moko maitũ mahana waganu nakĩo kĩrĩa kĩrĩ moko-inĩ maitũ kĩragirio rathime wĩra wa moko maitũ tũrekere Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai o mũndũ atumũre kanua gake ĩra Ngai agũthuthurie ĩra Ngai akũrore tumũra kanua gaku hera igũrũ rĩaku hera igũrũ rĩa famĩlĩ yaku igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku igũrũ rĩgiĩ mũthuri waku igũrũ rĩgiĩ mũtumia waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ ũrĩ tha ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangarĩ ndarĩ gũkũ kĩgongona gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ ngoretwo ndĩrĩ gũkũ nĩ ndahera ndarũgama ithenya-inĩ hakwa kũhera mawĩhia na mawaganu makwa waganu wothe ndĩwĩkĩte wĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki we nowe ngwĩraga ndĩtigĩrĩte na ingĩconokera mũndũ kana andũ ũndũ ũcio ngiumbũra mawaganu na mawĩhia makwa mothe ndamerekeria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki njehereria mawĩhia njehereria mawaganu ndahera meciria ndaneciria moru ndahera mĩario ndanaria mĩũru ndahera mĩthiĩre ndanathiĩ nayo mĩũru ndahera mĩthugunda ndanakorwo nacio njũru waganu wothe ndĩwĩkĩire kĩgongona-inĩ ona ndĩna kũu nja nĩ ndahera nĩ tondũ wa tha ciaku ndekera na ũthambie na thakame yaku Jesũ Kristo nĩ tondũ ũrĩ tha ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri wakwa arĩ we Archbishop John Gĩthire ndahera waganu wothe ekĩte ndahoya thakame ya Jesũ Kristo ĩmũtherie ndarũgama ithenya-inĩ rĩake ndũkahũre bamĩrĩ yakwa na mĩrimũ ndũkahũre bamĩrĩ yakwa mũtũra muoyo na marakara maku ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawaganu na mawĩhia mothe mekĩtwo nĩ mũthuri wakwa mĩario yarĩtio ciugo arĩtie njĩra thiĩte nacio itagũkenetie waganu ĩkĩte ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera ngathaitha thakame ya Jesũ Kristo ĩmũtherie na ĩmwamũre ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera tondũ wa ciana ciakwa ndahera igũrũ rĩgiĩ John Kuria ndahera igũrũ rĩgiĩ Gladys Wairimu ndahera igũrũ rĩgiĩ Benson Kuria ndahera igũrũ rĩgiĩ njiarwa ciakwa ndahera even my grandson Kapsi ndahera mawĩhia na mawaganu ma ciana ciakwa mawaganu mekĩte mĩthiĩre mathiĩte nayo ĩtarĩ mĩega mĩario marĩtie
cikaro maikarĩte ciĩko cia waganu, ndatitika waganu wothe wa bamĩrĩ yakwa, ndahera na ndagũthaitha ndũkae kũhũra bamĩrĩ yakwa, ndagũthaitha ndũkamĩhũre na mĩrimũ, ndagũthaitha ndũkamahũre na mĩrimũ, ndagũthaitha ndũkamahũre na mathĩna, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. We Ngai nithe tiwe waria, ndarũgama na 1 Kings chapter 1 from verse 41, watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ũndũ wĩgiĩ andũ nĩ njorĩire kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahera igũrũ rĩgiĩ mũndũ wothe ona acio kũnjaragĩria igũrũ rĩa waganu ũrĩa mekire, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Nĩ ndahera tu, ndaria thakame yaku na hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ ũrĩ tha. Ũnene ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ ũtagĩrĩire kana kwĩnenehia kana gwĩtũgĩria, tũrekere tu nĩ tondũ ũrĩ tha. Twagũtũgĩria na twakwambararia, ndaita thakame yaku kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndatherithia kĩgongona gĩkĩ kuma thome-inĩ na thakame ya Jesu Kristo. Compound ĩrĩ yothe ndaita thakame ya Jesu Kristo, wabici cirĩ ciothe ndaita thakame ya Jesu Kristo, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya tha ciaku no tugi waku, ona rĩhia na ihĩtia na waganu wothe tũtanoimbũra, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Ũndũ wothe mũcukanitho itũ ũrũgamĩtie tũrathitangĩrwo naguo, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Tũrekere tu mũthuthuria ũthuthuragia, theria maroho maitũ, ithe wa maroho maitũ, ithe wa mĩĩrĩ itũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ, theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke igongona rĩothe rĩrĩ rĩrutagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩgatuĩkaga rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Rũĩrĩra wĩra waku na warĩrĩrie wĩra waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia, ndagũthathaiya, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, harũrũkĩra ngoro ciitũ. We nĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Hallelujah. Hallelujah. Twakena nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũtungata waku Ngai. Twahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen.
Rekei tuikare thĩ arĩa tũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa mahinda macio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa Saturday nĩ kũrĩ na program tũgũcenjia hanini, no nĩ tũgakorwo na ciana citũ cia Sunday school gũkũ, na 44 no magoka gũkũ tondũ nĩ kũrĩ na program tũkwenda kũ-introduce arimũ aitũ, na ndĩroigĩte 44 makorwo me gũkũ na makanitha marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũkagĩa na mũcemanio na ciana citũ gũkũ nĩgetha twambĩrĩrie gũthomithia ciana program ciothe iria Ngai aharĩrĩirie, na nĩgetha makũre mamenyete Ngai na mamenyete, tondũ ithuĩ nĩ tũcereirwo nĩ kũingĩria culture ya Theophilus thĩinĩ wanyu. Nĩ tũkũingĩria culture ya Theophilus rũciaro-inĩ rwitũ, tũmarute ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na tũmarute ũhoro wa kwenda Ngai mũno, na Ngai akorwo agĩtwarana hamwe nao maũndũ-inĩ mothe. Ũguo program ya Street Children nĩ kwamba kũrũgama, twambe tũgĩe na ciana citũ wiki cigana ũna, nĩgetha arimũ nao makorwo me well prepared kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa ciana. Nĩ tũgũkorwo na andũ a honge itiganĩte, ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ wega. Na nĩ tũgwĩtũrĩinĩra ciana citũ, twĩtũrĩinĩre ciana citũ, tũmathomithie na tũmere ihiko cia arũme kwa arũme ti njega, ihiko cia atumia gwa atumia ti njega. Ngai witũ ndendete waganu, na ũndũ ũcio ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ na mbere Saturdays iria cigũcagũrwo, na nĩ ndĩretĩkia tũrĩkoragwo gũkũ arĩa twĩ hakuhĩ, na tũkuoya ciana cia kanitha witũ. Ũguo nĩ tũrĩ na ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũmenye ciana citũ cigana atĩa, na ũrĩa itariĩ, na iroima kũ na kũ nginya mĩciĩ-inĩ yao. Ũguo nĩ tũkũgĩa na mũcemanio ndagĩka nyinyi na arimũ a gũkũ, na arĩa mokĩte a Gĩthurai 44 nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makinya, na arĩa mokĩte a makanitha maitũ marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha tũmenderie idea ĩyo. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũigua wĩna kĩheo gĩa gũthomithia mwana, ndũkaigue thĩna na ndũgatũrĩkie mwana. Mwana ndagatũrĩkio na hanini, mwana ndakananio, nĩ arutwo mĩtugo ĩrĩa ĩikĩte atĩa. Kamũira tũrĩkinya ta Rũraya, Rũraya ndũngĩhutia mwana nĩ ekũhũra 911. Mbere ya tũkinyĩte hau tũgũkorwo tũmakunyangĩte na makagĩa mĩtu, tondũ no tũrĩkinya no ũrĩthitangwo. Bwana asifiwe sana. Rũraya ndũngĩarĩria mwana, no aciari a Gĩkũyũ na atumia a Gĩkũyũ mamarumagia makarorana hamwe na makamaikĩria hũra ĩyo, nao makagĩa na mĩtugo mĩega. So ũguo nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkwagĩra, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na maũndũ mothe nĩ mabange na nĩ mabacĩrĩre, na ndĩramenya Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo ũhoro wa Street Children kana Street Families nĩ tũkwamba kũrũgamia hanini. Saturday no tũkorwo na ciana citũ, na no makarĩa na no makanyua, tondũ ũngĩruta mwana 44 kuma rũcinĩ nginya thaa 8 kana nginya thaa 10 iria arimũ makarĩkia nao, ũcoke ũmere moimagare ũguo kana magĩthiĩ ũguo, tondũ nĩ njũĩ kanitha ũyũ mũrĩ atana, tũtingĩaga na tũtingĩremwo nĩ kũrugĩra ciana citũ kamũcere. Na ũngĩkorwo no ũhote kũrũgamĩrĩra mũcere, cukari, iria, mbeca icio ndũkanengere mũndũ, ũke ũikie ithandũkũ-inĩ rĩrĩ na ũkire. Nĩ twaiguanĩra? Ndikwenda kwambĩrĩria gũthondekwo tũkurubu atĩ twa ciana, tĩ WhatsApp group. Niĩ ndĩmwĩraga wĩra wakwa wothe ndĩwĩhokagĩra ithandũkũ rĩrĩ,
tondũ ndikwenda kũrumithia arĩa ndĩ nao ihinda rĩrĩ, ngwenda marathimo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ngitagĩra, na nĩkĩo itendaga tũkurubu tũu twa gwĩtia tũbeca ũguo, ndiendaga, tondũ gũtirĩ ũndũ tũremetwo nĩ gwĩka, na gũtirĩ ũndũ Ngai atatũhotithĩtie. Ũngĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, ũrute mũhothi waku ũrĩa wagĩrĩire, mbeca ici ndĩcimanĩnji ũrĩa ciagĩrĩire, maũndũ mothe megũikara wega, mĩcara ĩrĩhwo, na ndĩe gwakwa, na njĩkĩre ngari maguta, na ũhoro ũkorwo wĩ mwega, na itikorwo ciĩ nyingĩ ũrĩa ũngĩciria, no nĩ wĩtĩkio kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma ndũgamaga na kiugo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo ndũkanoige nĩ wahingĩrĩirio kũnyitĩrĩra ministry ya ciana, ũkauikia mbeca icio haha. Ũngĩhũthĩra paybill number nĩ ũkwandĩka nĩ cia ciana. Ona hĩndĩ ĩyo street kids marokaga, nĩ kwarũgamire na andũ erĩ, nĩ ndaheirwo ngiri, ĩmwe kuma 44 na ĩmwe kuma gũkũ, na icio nĩ mbeca nyingĩ ndiciraga, na wĩra ũcio wothe ũgacoka thutha witũ. Ũguo nawe wĩna ngiri yaku, wĩna magana maku 5, ũke ũikie ithandũkũ, na ndũkandehere ũnjĩre nĩ cia ciana, ndirenda gũkũmenya. Ithuothe, mũnyinyi, mũnene, gĩtonga, mũthĩni, tũrĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo arimũ othe a Sunday school nĩ tũkũgĩa na mũcemanio mũnyinyi, na mũndũ ũngĩenda kũjoin timu ĩyo akorwo na ũndũ angĩra ciana, ndũgirĩrĩirio ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũgirĩrĩirio ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ twaiguanĩra. Mwathani arogocwo. Ciana cia Gĩthĩrai 44, Ngai nĩ atũrathimĩte na ngari cianyu, no tũcihũthĩre, tũmagĩre na tũmarehe kũ? Kana tiguo? No tũhũthĩre, nĩkĩ mũrainamia mothiũ mwaigua ngari cianyu? Ndũngĩmũgĩra? Mũtingĩmagĩra? No tũmagĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ tũhunjagia wendo na ngwatanĩro, na macokio, na tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ maikara wega. Ũguo ciana cia gũkũ, aciari a gũkũ, rekereria ciana cianyu kuma Saturday, kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Moka nĩ magakora mathondekeirwo gacai, nĩ magakora metereirwo, na ndoiga nĩ ciana cia kanitha. Ndĩramwĩrire anointing nĩ hithagwo. Kana tiguo? Nĩ tũranyitanĩra. Na ona kana gako kaigana atĩa geka mĩaka 2, mĩaka 3, bata ti ũtũnengere mwana atarĩ na diaper. Nĩ ũtũnengere mwana na diaper na ũkorwo hau mũcenjie. Ndũngĩkwambĩrĩria gũtua nĩ kĩrĩa twahingũra. Atĩ ĩtagwo ndũ, baby care. Atĩ Saturday nĩ wagwĩra. Nĩ ũgoka na mwana waku, wa kũrutwo kĩoro ũgaikara ha? Ũgaikara hau, ndũgecirie atĩ nĩ gũtũtigĩra mwana. Wĩra ũngĩ tũtikwenda kũrutithio. Rũgamai na igũrũ mũrute sadaka, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, na ũnyite mũhothi waku wa kwĩyendera, ti wa kũringĩrĩrio, na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Rũgamai na igũrũ. He mũndũ wĩna kĩũria hau ha ciana? Na nĩndĩretĩkia nĩ program ĩgũthianga, ũguo tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrenda kũingĩria thĩinĩ wa ciana ici citũ cia tũhĩĩ, cia tũirĩtu, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Na tũtagũthurĩte, ona ũngĩkorwo nĩ ũrathomithagia ciana teenager, tondũ nĩ kũrĩ tũirĩtu twĩ mĩtugo mĩega, twĩ mĩtugo mĩũru, tuothe nĩ twitũ. Ũtahetwo wĩra ndũkae kũruta wĩra. Ũtorotetwo ndũkae kwĩyorota. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa maruta maitũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũtugi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino ya andũ aya Mwathani. Andũ aya nĩ marutaga indo ciao na ngoro theru na meciria matheru.
na indo ici nĩ tũcihũthagĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku, tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie ta athĩnjĩri Ngai kũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa 10, kũhũthĩra mĩhothi ya andũ aku, reke na ithuĩ tũmĩhũthĩre ũrĩa yagĩrĩire. Na tondũ wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ ici ciambararĩtio iroretio na igũrũ, ndatheria moko maya mambararĩtie indo ici Mwathani na kũrĩ we, magĩciruta reke macirute makenete. Ngai wakwa Mwathani wakwa no rathime wĩra wa moko mao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩkĩ mũroiga amen ihũtu? Nĩkĩ mũhũtu? Nĩkĩ mũraikara ta mũmakĩte? Bwana asifiwe sana. Kana kũrikĩra o nĩ ũrugarĩ? Ngai arogĩteithia, to tũramenyerete heho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrehe indo cianyu nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩoto, niĩ mũgacokia guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao, mũthenya ũcio gakorwo rĩ wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina nake akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao, gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao, mũthenya ũcio gakorwo ũrĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao, the mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekĩũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao. Amen. Amen. Hey, rwĩmbo rũu rwĩna presence ya Ngai, onawe wĩna presence ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa hangenagia no haha,
gutire gitonga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya gite kia uthamaki ni akogania riothe mamwihokete amaige guoko-ini kwa urio eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao mwe mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũina nĩ akongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao mwe nĩ akongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Amen. Rekei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwalimu toka haha. Weke andũ ũguo. Bwana asifiwe na hinya. Bwana asifiwe. God is good. Kwa majina ni Teacher Danson na nimeokoka. Amen. Ndenda gũgũtũma ũngĩre mũthuri ũrĩa wĩnyitĩte kana no gĩtĩ kĩa 2 3 4 5 6 ũrĩa wĩna cati mwena ũyũ ũmũrehe haha ũmwĩre onake egwete no hiũhe mwarimũ ũmũthĩ nĩ niĩ teacher one ũcio aca ũcio ũngĩ one ũcio mũrehe o haha mwĩre ageithie kanitha. Mwathani agocwo kanitha amarĩtwa tagwo George Mbũgua kana ithe wa Jacinta na makĩria ya mũno ndĩmũhonokete mathana ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ kũigua ndaiguire mũgambo wa Ngai na niĩ ngĩaga kũmia ngoro na ngĩmwĩra harĩa arĩ na harĩa atungatagĩrwo nĩho ngwenda. Mwathani agocwo. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩ njugĩte mahinda marĩa ndigĩtie mũhuro wa riũa. Mwathani agocwo. Nĩ ngũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai ũyũ. Mwathani agocwo. Nĩ kuma mahinda marĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ndigĩte kwĩrira. Mwathani agocwo. Ndikoretwo na hathara ta iria ndanakorwo nacio. Mwathani agocwo. Ndungata ya Ngai ĩkĩaria mũthenya ũmwe haha. Mwathani agocwo. Nĩ kiuga gũtingĩaga ũndũ ũmwe tũngĩrũgamia twĩraheire nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Na ta niĩ nĩ nyonete. Mwathani agocwo. Ingĩtua gũtara ona gũtingĩtukithia. Mwathani agocwo. Nĩ maũndũ kũingĩha na marĩa nyonete ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu nĩguo ũndũ ũcio nĩ ngũtungatĩra Ngai na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũgoca. Mwathani agocwo. Kũrĩ kana gũtarĩ. Ndungata cia Ngai Danieli maroigire atĩrĩrĩ atĩ kũngĩkinya atĩ Ngai ũyũ ndegũtũhonokia rĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Mwathani agocwo. Nĩ itua nduĩte rĩiganu atĩ gũkũ ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ ona ingĩigua ta gũtarahoteka rĩ ngũthiĩ na mbere kũmũtũmĩkĩra. Mwathani agocwo. Nĩ gũkorwo ndĩ kũingĩ ndanageria na ndigana kuona ũhotani ũrĩa nyonanĩte. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndamũthaitha kanitha mũthiĩ na mbere gũtũhoera. Maũndũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makagĩta hinya no nĩ ũndũ wa mahoya manyu marĩa mũhoyaga nĩmo mandutire kũrĩa ndatũire. Mwathani agocwo. Ũgatiga kũiraga mahoya marĩa mũhoyaga gũkũ. Mwathani agocwo. Ona ũmũthĩ ũthiĩ na mbere tondũ wĩra nĩ mũingĩ nyũmba-inĩ ya baba na kũrĩ andũ aingĩ me kũu
me mutondo-ini mwathani agocwo na no ihoya riaku no guikara wega gwaku no guthinga gwaku gugutuma andu acio matuike aguka nyumba-ini ya Ngai mwathani agocwo. Amen. Ni ngenete bishop. Amen. Ni kuhe kahinda gaka. Amen. Na ni ngwaria tondu awa mamu eguku. Aria eguku maitugu. Ni mahinda mathia. Maitu eku andu ni metiaga muno. No ni mugane ndimukumaga andu a Ngai. Githe ndaigua na rugama ni kugeire no horeru wa muthemba. Muthe ni kustua tu kila saa kustua. Ni ngenete. Ni ngwenda kuhe kanitha ka history kanini kanjegie na gwiciria kuma nyingire nyumba-ini ino ya Ngai njuke Theophilus Church Njatha-ini andorete miaka iri mwathani agocwo. Ni ndakoretwo kahinda kari na hau thutha ndindikitwo ni maundu na kuria uthamaki uria ndari hatire hangi wandoretie kaburi mwathani agocwo. Ni kuigua ringi angi maiguaga ati hari uthamaki uroragia andu kaburi no matire mataukwo nie ni ndikanywereire mwathani agocwo. Ndanagera na ngona mwathani agocwo ni Ngai waiguire tha akinduta ukombo-ini ucio mwathani agocwo. Nie ndingiahetukire handu hacore taska mwathani agocwo. Amen. Ndingiahetukire handu harainwo ndasi hituke mwathani agocwo. No maundu macio mothe mari matuhu mwathani agocwo. Yari thithino yakwa ya kunuhu ona ya ciana ciakwa mwathani agocwo. Ni gukorwo ni ndarikitie kuhuthira ona kwananga indo iria ciothe ndari nacio ciakwa mwathani agocwo. Ona ngo marorete huthire na nyanange cia ciana ciakwa mwathani agocwo. No Ngai ni aiguire tha na riria ndokire uthamaki-ini wake ni ahotithitie guthie na mbere gukorwo ngeneire uhonokio wakwa mwathani agocwo. Ona ngona kiria ndinakio kina uhoreru na uthii wa na mbere mwathani agocwo. Ni ndakirire muthenya umwe ndoretio kwi muthenya ni ndirikanaga wari Novemba-ini mwathani agocwo. Kurorete uguo ni hingo mukioi ni kugiaga appetite ya mathiguku mwathani agocwo. Ona ni kugiaga maruga ugutuika wa gwitirwo matatiraga mwathani agocwo. Na mahinda maria ndari ho ni ndaikarite ngoiga na ndigucoka kunywa mwathani agocwo. No ni kwira ndeiraga tondu ndiari no hoti ukiahotithirie na aria oi manyuaga moigaga umuthi ngunywa muico mwathani agocwo. Niona ndanyitaga ngiri ngekira muhuko nganyita matano ngekira uyu ungi na meri ngekira haha ngoiga maya meri ni mo ndiranywa mwathani agocwo. Ici ngiri na matano ndikanywa ringi mwathani agocwo. No reke ndimwire andu a Ngai macio meri nginina ndoragio na buriza iha mwathani agocwo. Nyanangite indo iria ciothe igathira no riu Ngai ni mwega tondu nyota ucio ni aninire ona agituika wa kungurana ni nyonete umithio thiini wa nyumba ya Ngai mwathani agocwo. Amen. Amen. Ndahurire awa mamu thimu gwiciria reke nyumburire haha tokorwo hihi ndakimenyire no na ngimwira riu ni haria nginyite ni ngwenda kuhe muturire wakwa mwathani witu Jesu Kristo mwathani agocwo. Na akinjuria kana ndi handu tungihoya mwathani agocwo. O thimu-ini ici muonaga utire handu Ngai atangigocerwo utire handu Ngai atangihunjirio. Amen. Ni twahoire na wa mam na kuma hingo Ngai agiuka na njira nene na ngihota gukorwo ngiuka nyumba ya Ngai o Sunday kana ona mathiko iria ingi nguhota ni undu wa kugoca ritwa riake itheru na kurikumia. Ngai witu amwike wega awa mamu uthie na mbere Ngai aturi akuririkanite na ndungata ici ciothe cia Ngai. Ngai aromuririkana aromwika wega aromutongoragia aromumurikagira na utheri wake. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndirona Naomi wa Kamau haha nagirire gukorwo ngurubu-ini ino na ndona ndari kuo nderwo ni Pastor Lucy ndari kuo. Andu acio mari atatu na mutumia umwe nguongerera nio megukorwo makiingira kirathi-ini kia leadership nigetha tugie na chairman muthomithie, tugie na secretary muthomithie wa kanitha, tugie na treasurer muthomithie, andu aria mangiteithania wira na Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Meguthurwo officially na niturikoragwo na record ciao, niturikoragwo na document ciao na maundu mothe maria mamegie. Uguo wona ndaikara na ataramu na andu aria mathomithanagia ma lecturer ningwenda maingire kirathi kia leadership, na wona maingira kirathi kia leadership
nĩ ngũmenya nũ gũkorwo chairman wa kanitha, nũ gũkorwo treasurer wa kanitha, nũwe gũkorwo secretary wa kanitha, na nĩ secretary wa branch kana wa mother church, tondũ organizing secretary wa kanitha ũrĩa ũĩkaine nĩ thirikari nĩ our mom Reverend Rachel, ũrĩa registered secretary nĩ our mom. Atĩ ona ingĩhĩtia hinge ritho ta ũmũthĩ angĩoya ucukani immediately nĩ ta speaker wa bunge, nĩ mũndũ mũnene ona wa mũira, nĩ thĩna, nĩwe ũĩkaine gwa thirikari nginya ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩwe ũĩkaine kũndũ guothe kwĩna tũindo twakwa. Ona ingĩgwata ũmũthĩ arĩa a Njũgũna magerie kũinia mũcari cati cia buratha mũngĩtwarithio ta cia mĩra, tondũ na ndimwĩgaĩire, ndirĩ kĩndũ ndĩmũnengerete niĩ. Indo ciothe nĩ ciake. Ũtungata level ĩrĩa akinyĩte nĩ level ya secretary, na secretary andũ arĩa manathoma nĩ akoragwo na roro nene mũno thĩinĩ wa kambuni. Ũguo nĩ tũgũteithania na athuri aya erĩ na arĩa angĩ othe marĩ ho, na aya nĩo athuri arĩa mekwamba kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa leadership. Loti ĩyo ya kerĩ gũka, hegũka o athuri erĩ na atumia erĩ, athuri erĩ na atumia erĩ, no arĩa mekwamba kũingĩra kĩrathi for now nĩ aya. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩragia mĩaka 3 tũthiĩte mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũtongoria inyuothe. No kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ kũhĩtũkio na thutha wa mĩaka 3 gũtirĩ na thĩna, kĩngĩgũkindĩra hatirĩ na kĩ. Na ũngĩrutwo ndũkore kanitha, ta ũrĩa butaga andũ amwe wĩra makora kanitha, na ndibutaga andũ wĩra nĩ tondũ ũrĩa mahonokete kana ta ũrĩa marikĩrĩte, onawe nĩ wandĩkanaga gwaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ to wandĩkanaga? Githĩ ndwandĩkanaga? Kana ona githĩ ndwandĩkagwo? Wĩra ũbutanagwo nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Kambuni no ĩkorwo ĩ thĩ kana ĩkorwo ĩ igũrũ, no ũkorwo na mĩtugo mĩũru kana ũkorwo na mĩtugo mĩega. Ũguo maũndũ macio me mana nĩ mathingatanaga, na nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo retrenchment. So ũguo ndũkaigue thĩna na ndũkaigue ruo, tondũ hihi ndũnakĩhutio mũthĩ. Loti ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũingĩrio na wĩrwo kĩrĩa ũratwarwo ũgathomere. Tũtigũthomithia andũ matarĩ na wĩra mangĩruta, tũgũthomithia andũ marĩ na wĩra mangĩruta, nĩgetha ona angĩũrio kĩũria akoiga niĩ nĩ ndaingĩrire kĩrathi kĩa leadership, ngĩthoma mĩeri 3 na ngĩheo certificate. Ngĩturĩinwo kũnyita andũ ũgeni, ngĩturĩinwo kwarĩria andũ wega, na kwaga kũgĩa na mũthutũkanio wa iruka kanitha-inĩ. Andũ kwaga kũgĩa na kũhũthia arĩa matarĩ makambararia arĩa menacio. Mũndũ wothe waingĩra na mũrango ũrĩa nyũmba-inĩ ya ithe, ndũbatiĩ kũirwo, ndũbatiĩ kũnyararwo, ndũbatiĩ kũhũthio, tondũ woka gwa thoguo. Na mũndũ ũrakĩinũka mũciĩ nĩ akĩũragio, mũndũ ũrainũka mũciĩ nĩ oragio. So ũguo nĩ niĩ ndĩronire arĩ wega twĩna mũtumia ũyũ wakwa kũhĩtũkia ũndũ ũcio. 44 nĩ megũthura andũ ao, na nĩ ndamerire nĩ kũrĩ mũgũthura njokithie, tondũ ndikwenda kĩgio, na nĩ kũrĩ mũgũthura tũhĩtũkie, na Ngai witũ amũrathime. Ũguo maigua njamba ĩno ĩkĩgũtũka, ũguo nĩguo ĩkũgũtũka. Na andũ tayo wona mathiĩte ũkona nĩ makinya ningĩ level-inĩ ya bishop, ũkarigwo ĩnathurĩtwo chairman kagwathire atĩa, ĩnathurĩtwo secretary kagwathire atĩa, ĩnathurĩtwo treasurer kagwathire atĩa. Ti ithuĩ tũthuranaga, nĩ roho wa Ngai ũthuranaga, na nĩ roho wa Ngai appointaga mũndũ. Ĩka ũndũ mũna na mũna na mũna. Atumia acio erĩ matirĩ kuo, na no ndĩramenyaga, githĩ ndĩrakwĩrĩte matigũka ũmũthĩ, nĩ ndĩramenyaga matigũka. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩguo ũrathekia mũno, no ona wĩhithe already wĩ muorote. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo Pastor Lucy nĩ ũbatiĩ nĩ kũpokea andũ aya na wĩra wa Kamau, onake Sunday agoka na mbũri ya horohio, tondũ wa gũkorwo atarĩ kuo, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũteithĩtie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ na mũmere karibu. Mahũrĩre irũhĩ rwega na mũmere karibu sana.
katika ofisi ya utumishi. Uguo ungimona marugamite haha manyitĩire mũthĩgi ndũkae kũmaingata. Mwathani arogocwo. Ungiona mwarimu wetu nĩ mamua mũtume handũ ndũkae kũraka. Ungiona George yetu atũmwo nĩ Pastor Lucy handũ ndũkae kũraka, ndũkae kũrakara. No mbere ya manengeretwo wabici ĩrĩa ĩmagĩrĩire tũkwamba kũingĩra kĩrathi kĩa leadership nĩgetha mambe mamenye nĩ atĩa marerwo, nĩ atĩa mareka, matikaingĩre o ũguo blindly. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ ihinda nĩ ikinyu, bange wĩra na ndute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ndathaithaga Ngai ngaruta wĩra na kĩrĩa kĩho, no rĩu ndĩraruta wĩra na kĩrĩa kĩho, ndĩraruta na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na watũmwo ta irũngũ, ta rũgama irũngũ, rũgama wĩke andũ ũguo rĩngĩ. Watũmwo kũrĩa watũmwo, ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ gũkombora nyũmba, ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ gũkombora mũgũnda, mũgũnda wa kanitha wĩho, no gwaka tũgwa. We ona moina kũu mũrĩ inyuiki na Iwasani na Iwaibu ndũkama, as long as nĩwonio mũgũnda harĩa kĩ, mũtikumagara mũthiĩ mũkenja itira, ndigwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthiĩ kũndũ, tondũ itira ciothe nĩ tũgĩcimbĩte, na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ gũkombora mũgũnda, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kwenja gĩtira. Gĩtira kĩrĩa ũgũthiĩ kwenja kĩnyinyi no kĩa mahoya, no kĩa mwako na maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Na makũria nĩ kũ ũrathiĩ ndũkamere, tondũ kamakora kuo Sunday. Rĩu reke maikarange gũkũ, mere ĩyo nĩ thiri itũ na dadi na mamu. Bwana asifiwe sana. No ihinda no rĩgũgĩki, ihinda no rĩgũkinya. Ngai witũ amũrathime. Na to nyũmba yanyu nĩ yothe njĩri, ũthiĩ ũkinyie riboti ĩyo kwĩ mũkũrũ ũmwĩre njĩrirwo na njĩrirwo hoe. No ti ahinge, nĩ ahingũ, nĩ ahingũre. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtigĩtie ihinda inyinyi mũno, na wĩra ũyũ no nginya ũgacĩre ũrĩa Ngai athanĩte. Na ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ndĩ nyiki, Reverend ndangĩhota kũruta wĩra ũyũ we wiki, no nginya ũtũrĩinie andũ. Atĩ ona tũngĩhĩtia tumagare ũguo tũthiĩ na mĩeri 2 kana 3, ndũramaka. Nyũmba in order. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Na ndiregerekania na mũndũ, na ndirĩ mũhunjia ndĩracindana nake. Ndĩraruta wĩra ũrĩa wathanĩtwo nĩ Ngai, na wĩra wambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũtũũraga. No ũndũ wa kwambĩrĩrio nĩ mũndũ nĩ ũthiraga. No wĩra wa Ngai nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũtũũraga. Nĩ tũhothire. Ndũingĩhania tarĩ kĩhunjio ngwenda kũmwĩtia rĩngĩ. Nani kĩrũgamei na igũrũ. He mũgeni ũtũcereire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa. Abai mũikare thĩ hanini, ndona kwĩna ageni na nĩ ũru kũhingĩrĩria ageni. Karibuni sana wageni wetu, na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũigue mũiganĩire mũgĩũka haha mbere nĩgetha mwĩke kanitha ũguo mũgeithie kanitha. Nĩ tũrĩgĩa na mũndũ wa kũgĩra ageni makĩinagĩrwo. Mũke haha mbere nĩgetha mũgeithie kanitha. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni na ndũrĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, ũigue ũiganĩire gũka haha mbere nĩgetha ũgeithie kanitha wa Ngai. Karibuni sana wageni wetu. Amen. Bwana asifiwe. Reke mũtumia wakwa mbere geithanie. Njoe kana hao ndagĩka ĩmwe. Bishop, thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Lilian Nyambura nene kana nyina wa Gathuri. Ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, tondũ onakorwo ndirĩ ndoka na magũrũ rĩ, he hĩndĩ mũthuri wakwa na kana gakwa twarĩ na mathĩna marĩho marĩ attacks njũru. Nĩ twahoete na atungatĩri aingĩ, nĩ twahoete andũ aingĩ mũno, twatũraga mahoya gwitũ, no nĩ kwagĩte njĩra. Maiki nĩ rorwo karanja, ndĩraiguĩka. Ndiĩ no wĩ macini-inĩ.
Uhoro ũcio warĩ na ũritũ mũingĩ, nĩ twahoete, ambĩrĩria rĩngĩ nĩgetha andũ acio maigue. Mwarĩ wa ithe witũ. Okay. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũrata wa Ngai. Ndĩ mũgeni gũkũ gũka na magũrũ makwa, no ha ũhoro wa wĩtĩkio na spiritually ndirĩ mũgeni, tondũ mahinda mana hau hanini na thutha, mũthuri wakwa na kana gaka gakwa na kangĩ itoĩ ke harĩa nĩ macerete nyũmba ĩno ya baba twĩna thĩna. Kana gaka nĩ karĩ na attacks na ciarĩ attacks njũru. Nĩ twahoete, nĩ twehingĩte, nĩ twahoete na tungatĩria ingĩ nyũmba gwitũ na kũndũ kũingĩ, na nĩ twekĩte maũndũ maingĩ na sacrifices nyingĩ. Nĩ twathiĩte mathibitarĩ tũgatũmĩra 100,000, no ũndũ ũcio ndwatuĩkĩte wa kwagĩrĩra until hĩndĩ mũthuri wakwa na ciana ici igĩrĩ ciakwa ciokire nyũmba ĩno ya ihoero na magĩũka kwĩ ndungata ya Ngai, na ndungata ya Ngai ĩgĩkorwo ĩna hinya wa igũrũ mũno ũrĩa wendekanaga gũkũma ũndũ ũcio. Mwathani agocwo, na nĩkĩo njũkire gũkũ. Hakwa ndĩ sensitive mũno na wĩtĩkio, ndithiaga oro ũguo na ndiĩkaga oro ũguo, nĩ tondũ kwĩna nabii aingĩ akũrũ marahĩtithia andũ na kwĩna maũndũ maingĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge. No ngĩigua nderirĩria na ngĩra mũthuri wakwa nĩngenda tũthi tũcokie ngatho, na ndahoya nĩ mũĩ nĩ kũgũkũ, na ngwĩhoka nĩ mũĩ nĩ ihoero rĩrĩkũ mũkaga, tondũ rĩngĩ mwaga kũmenya, no mwĩna ndungata ya bata. Nĩ ndacokia ngatho. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ũnene wa Gathuri na Jesũ nĩ Mwathani. No kuongerera ũguo mũtumia iga. Bishop, thank you very much. Karibu. Tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwana ũyũ wakwa rĩ, ũtarĩ wakorwo nĩ ũndũ thĩinĩ wa nyũmba, kana ũkonaga maũndũ TV-inĩ ũkonaga ta matangĩgũkora. Nĩma nĩ kũrĩ maũndũ mau muonaga TV-inĩ magĩkwo. It is real. Mwana ũyũ arĩ mũrwaru mũno, noguo mwerwo twageragia gũthiĩ thibitarĩ tukahoya, mũtumia njĩrage hoya, ngamwĩra nĩ hoire ũrenda hoya atĩa ũngĩ, tukahoya tugakinya mũico. No nĩ nderirwo nĩ mũtumia ũngĩ, my aunt athomaga kanitha ũyũ, akĩnjĩrĩra ũhoro wa bishop, akĩnjĩra thiĩ na mwana ũcio. Niĩ ndarehe mwana, ngĩkĩmũrehe na ngĩra bishop ũrĩa mwana areka na ũrĩa atariĩ, na ndarĩ na mũrimũ enaguo ona ũmwe, na ndĩrarĩ ũguo ndĩ mbere ya kĩgongona. Niĩ ona ndagĩciragia atĩ bishop egwĩka maũndũ maingĩ, atũhoire kahora, akĩũria mwana nĩkĩ, akĩhoya kahora. Amen, amen. Ngũmũnoga ũcicokerere Jehova Ngai wa Isiraeli, tondũ nĩma maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ mũndũ, Jehova nĩ ahotaga. Ũrĩa kiugo kiugĩte, maũndũ marĩa mothe matahotekekaga nĩ mũndũ, Jehova nĩ ahotaga. Tondũ ithuĩ nĩ twageretie na nĩ twaremirwo, no twarehera ndungata ya Ngai, ũhoro ũcio tũtirĩ twahona rĩngĩ. Amen. Twagĩte thayũ, tũkaga gĩkeno, ciana ciakwa ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, irio ikarugagwo itirahota kũrĩka. Ndahoya Ngai mũtikanakorwo nĩ maũndũ ta macio, tondũ ti maũndũ mega, nĩ maũndũ moru. Na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkuaga atĩ tũkĩte tunyite hĩa cia kĩgongona. Nĩ nderĩte bishop nĩ gũka, na mũtumia ũcio nĩ amwĩte nĩ egũka, nĩ tũgũka na nĩ tũcoketie ngatho, tondũ twĩnyitĩrĩrie hĩa icio cia kĩgongona, gũtirĩ ũgwati kana ũru ona ũmwe ũngĩtũkora andũ a Ngai. Jehova amũrathime na amwĩke wega. Amen. Bishop gaka nĩko kana. Ndona nĩ gathaka. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu tũtikwĩgũmĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kuohora mwana ũyũ. Ngũmũnoga ũcigũcokerere. Hinya wa gũtwarania nĩ waku Ngai, na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ũrutaga wĩra waku nĩgetha wĩgocithie, ũrutaga wĩra waku nĩgetha wĩonanie. Hinya wothe wa ndaimono nĩ mũtorie, cioho ciothe cia Saitani nĩ ndorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aciari aya, ona igũrũ rĩa ciana iria ingĩ marĩ nacio. Rũciaro rwa mũtumia ũyũ rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia. Rũciaro rwa nda yake
rũtikũnũhwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ ndaririkana twahoeire wabici, ona tiga ndaigua bĩci wega nĩ ingĩoiga Ngai Mwathani, kaya tarĩ rehi moka kũhenania nĩ maringĩirwo ciama. No ndona kana kanjĩka ũguo ndakĩririkana, Ngai amũrathime na mwĩke wega. No mũgũthiĩ kũraihu na nginya indo cianyu iria ciũrĩte igũrũ rĩa mwana ũyũ nĩ ndamwĩtĩria na mũciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Ngai amũrathime. Ĩneana kĩndũ gĩa gũcokia ngatho akorwo wĩna kĩo rĩ. Na onirehire thengio nĩ ngũrora bahasha ya ndungu. Ngai arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mohoragwo arĩa maoyaga, nĩ mohoragwo arĩa maoyaga, nĩ mohoragwo arĩa maoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire mambararagio arĩa maoyaga, mambararagio arĩa maoyaga, mambararagio arĩa maoyaga, no Jesũ mwene niwe woigire. Hallelujah. Abarariai moko manyu na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre, mũrata wa Ngai, wĩ mũrathime nĩ Ngai, wĩ mũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe, wĩ muohore maũndũ-inĩ mothe, wĩ muohore cioho-inĩ ciothe. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka na njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndungataga Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa wateteire ũthamaki wa Suleimani, tondũ weranĩirwo nĩ ndungata ya Ngai Daudi ũrĩa waciarĩte Suleimani. Mũthĩnjĩri Ngai akĩrũgama ũrĩa wetagwo Jonathani, tondũ arĩ mũrata wa Ngai, akiuga ũrĩa Daudi oigĩte na ũrĩa Ngai arĩtie atĩ ũthamaki nĩ wa Suleimani. Ona wakorwo nĩ ũrĩte na nĩ ũnyuĩte njukũ-inĩ na rũmena-inĩ, irio icio nĩ cia thata, tondũ nĩ wenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona na nĩ ũgũtũũria Ngai. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũmũrie rĩtwa rĩake na ũmũrutĩre ũira, ũmwĩre gũkũ gwĩtagwo Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ, na tũtungataga Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ twendete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndona nĩ wohorwo, ndona wĩ mũrathime, ndona wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Ndoka gũkwĩra Jehova arokũrathima. Amen. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmũrie ũrĩa etagwo na wĩtĩkĩre gũthiĩ kũraihu tiga gũthiĩ o hau hakuhĩ na mũrĩ na ũgũta andũ aya. Ta nyina wa Rogers wĩ haha rĩ, athiaga o hau opposite. Bwana asifiwe sana. Mwĩre mũrata wa Ngai, Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ akũririkanĩte, na tũũrĩra Ngai, tũũria ũthingu na ũtheru, na ũtũũre wendete Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndakũrehera kĩrathimo kĩa Ngai, nguĩte thayũ. Jehova arokũrathima. Amen. Tero cio mũriganĩtie atĩ ithuĩ ũratuona haha rĩ, tũthiaga mabũrũri ma nanja ta kũbucia. Rĩu twĩ Amerika, rĩu twĩ UK, rĩu twĩ Germany, twĩ kũrĩa Doha Qatar, twĩ Saudia, twĩ Ireland. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ kũndũ Ngai atatwĩhokeire, na gũtirĩ kũndũ kanitha wa Theophilus ũtarĩ thĩ ĩno yothe. Na ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona tarĩ niĩ ndĩrathiĩ kũhunjia bũrũri ũcio. Ndĩ senior pastor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arata a Ngai a kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ tũmwendete na twamwambararĩria moko maitũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, kĩhumo gĩa kĩrathimo, kĩhumo kĩa rĩohorero ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova aromũrathima. Merei rĩngĩ, arata a Ngai, inyuĩ mũrĩ mabũrũri matiganĩte, nĩ tũmwendete mũno na nĩ ngatho nĩ kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Ngai amũrathime. Jehova aromũrathima. Amen, amen, amen. Ndĩrenda rĩu twerekerie moko maitũ kũrĩ our mom, Bishop Rachel. Bwana asifiwe sana. Mwĩrei maitũ witũ wa kĩgongona, nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra mũrigo wa mami. Nĩ tũkwendete. Jehova Ngai arogũtũũria na nĩ tũtĩĩte maguta maku, nĩ tũtĩĩte mwĩto waku, na nĩ tũkenaga ũtũririkanĩte. Tũngĩkorwo twanakũhĩtĩria tũrekere. Kuua mũrigo wa mami nginya mũico wa mahinda. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ. Mũciari wa mũtumia ndairagio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twakwĩra nĩ tũtĩĩte mwĩto waku, na nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra mũrigo wa mehia wĩ mami na wĩ mũthĩnjĩri Ngai na wĩ mũrĩithi
na wĩ mũnabii wa Ngai na wĩ mũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Honge icio ciothe nĩ ciaku, nĩcio Ngai akwĩhokeire. Na ithuĩ twĩ kĩgongona kĩa njatha-inĩ twoiga atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima. Ugai amen. Ugai rĩngĩ. Our mom Bishop Lecho Wangari kana Lecho wa Kuria kana Lecho wa Gĩthirĩ, athamaki me marĩtwa maingĩ, no ithuĩ tũgũtuĩte ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Jehova arokũrathima. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩra twambararĩrie ndungata ya Ngai pastor witũ, tondũ nĩwe ũkoragwo anyitĩrĩire mwaro rĩrĩa tũtarĩ hakuhĩ. Moko tũmwĩre ndungata ya Ngai pastor Lucy, nĩ tũkwendete na nĩ ũtũtwarithĩtie wega. Ndũkae kũnyihanyihĩrwo na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ na ndũkae kũnoga nĩ ithuĩ. Nĩ twakũrathima tondũ nĩ tũkwendete. Ngai arokũririkana hamwe na rũciaro rwa nda yaku. Jehova arokũrathima. Mwĩre iganwo nĩ wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũgeithie na moko merĩ, ũmwĩre nĩ hau, nĩ hau. No mwĩre ũkiumaga nĩ hau. Na harĩa nja tondũ hena cai, mũtigatige cai, rekei ihoere cai, tondũ nĩ ithuĩ tũkũgũrĩte iria na mũgate. Ithuĩ tũhoyagĩra anga nĩ ndĩrathimaga. Kĩndathima Ngai na mũtikandathime moko matheri. Mũmenye niĩ nĩ niĩ mũrĩithi. Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Amen. Na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Wega wa Ngai ũikare na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũikare na inyuĩ. Nĩ tũthondekagĩrwo gacai mũciĩ-inĩ ũyũ na kamũgate o kanini ga gũgũtirithia ũhote gũkinya mũciĩ, tondũ haha ũguo no haraihu. Na nĩ niĩ hoyagĩra cai ta mũthuri wa mũciĩ. Gũkũ nĩ tũgarũranagia maũndũ, ti ũrĩa ũrugire ũhoyage, na ti kuga nĩ ekĩte ũru, no ithuĩ, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ mũgate tũtuaga mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ. Ũguo kĩũrĩa ona wĩna thĩna wa mwĩrĩ ũhone, ũkĩnyua cai ũyũ ũhone, ũkarũgama thakame-inĩ theru ya gatũrũ ya gatũrũme, na ndũgatigage cai, na waninĩrwo ndũkanegenage, tondũ mwĩrĩ wa mwathani ndũnegenage. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũrĩa tũkũrĩa ona cai ũrĩa tũkũnyua, ndaũgarũra na ndaũtua mwĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme. Reke cai ũyũ wagĩrĩre ndungata ici ciaku, reke mũgate ũyũ wagĩrĩre ndungata ici ciaku, reke magĩe na hinya na arĩa arwaru mahone, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩrĩa na mũkĩnyua. God bless you.